mwega muno rwa John Demedio kadeno inaga wega muno uhoro igimainie na wendo na ngwiciria amwe twina o studio matiakiria ciare hindi iria John yakeinaga no ti uhoro muthenya umuthi turenda kwari uhoro igi devolution siasa cia tumia maundu maria megukoro makigera no to post the biche ndona andu makiuga ihi were girls icio itwire hari turenda kurugama maundu megukoro mahana atia ati tondu maita maingi ni muhenagia airitu na atumia ukaga kumera maundu maria mugeragira. Liz Bugua, karibu sana. Asante sana Derito. Urioho? Ndio kuo wega. Tokiamba kugeithia muthikiriria. Angimwire njitagwo Liz Muthoni wa Bugua. Ani ngithuritwo ndire etagwo Kinyona kuria Kigumo constituency Murang'a county. Ndakiheo ngeithi ni andu a Kinyona na andu a Murang'a at large. Na majira no magugwetereira ni makumisite. Haya. Ya ndwe aria matunganaga na decision ni gondo ni akamenya ni ni akamenyaga ni umisagwo ni andu a Murang'a na ni makwendete na he mwana kwa maembe ni meru maembe meruite muno by the way tu hakui kuheo kwanza na guku kabiti niki utano no kana muno ndo kwina andu mena ciana nini kale ka university kale ka graduate re kawata kale gako kotaramenya ko ni kwa maragirwo koiyo kona tigo koiyo ru uraheo ngijoka njirega kuoi ndahirwo ngodia igire no ru maembe ungitwara ku maembe tigo yekuonia tutirutetwo ni horo nikangata uria turi mamiraga tugakiga no ru tagu ngindehe goko ngomirira ku na ne njira ni marehaga njuki ni undu wa ngogoyo tarigo gothe bwarake murata kwena birthday witagwo giose kwa haria Karinga ko ni ngubangite wega no ngire kimaembe ndimutwarire kiembe ari aigue wega tondu ni maitagiriria tondu he bwarata wako turathigirira ke handu ni athikirie muno twaheo maembe ri ni ro maraina mwako nginya ndirigira gia ngogoyo ni ndirarite tumwe mara ndiramera atire ona ndatuika maito wa county ngari ya gota tutu itwa twi ndigi tu ni tu tu chama tugege ucio ni Liz Bugua tu ojetikirie heane macakaya makwa kuri family ya muthuri murata wakwa na aciari akwa wetagwo itha wa mugwe wa Thweri utigitwa ni mwanake wake arakomire na ndanokira witagwo Mwaura na ti mwanake munini ni muthuri andu thiku ici o hau ni bakwa gicagi ningi ni nderwo mwanake wa Mwambi nake arakomire na ndanokira riu ndina kimenya roho uri ugiukite kuria gwitu andu makoma matirokira no njire family icio poleni sana ngai witu aromuhe thayo na ni tumwendete na turamuhoera nyina wa mugwe muthumi ucio na muthuri ucio ni mandugamirire gibatithio koguo mwana wa wahurukite ona ni part of that family na no gukimera pole ubethe waka ni dorko ni de Mwangirikana okay no tukinyitane andu a PCA no tunyitane fio no ithu twenda ngai witu ri ndanegenagirwo ngai witu kwawe muthuri ngai wanyu muthuri ngai twenda kurukagirwo hanini negene kuramba saika kugurukia rukungu ngai wabithia kwa we muthuri na no gucio no wa Anglikana na Catholic ni arari mukari muno kuria Kirinyaga ndramenya uhoro ucio ngawe uria ucio ni riri no mathina manyu ndwire muone yuru mukiraga ri bwenda gwiciria igwa ucio nda represented andu a siasa andu a kanitha acha ona ndaria na ni tukwenda tugathia council akio turarikaneirie atiriri riu ri atumia ri ni mekwenda mongerwo gakiro kangi marikia kuguthuma mathina tuingite economy no ene matirikite muno koguo ona hunjia no matirikitwo rimwe magekora rigiteire nguo hatirire. Thank you. Anita Thombe karibu sana Derito thank you wako uri Arware Assembly nominated karibu sana. Yes thank you muno muthikiriria njitagwo mheshimiwa Anita Muthoni wa Thombe njukite guku nigetha twaranirie nyambiririe na kumugeithia inywe aikari arata kwa mathira kundu gwitagwo Kieni andu a Tetu gwitu Uthaya Mukorwa-ini na Nyeri town ndimwire ni ndimwendete muno muthenya wao uyu wa umuthi Derito muthenya wa umuthi
ndiwe kani uwe ni mweri 4 cia 2 mwaka wa 2026 na mweri wa 4 mweri wa February ni muthenya uria tukoragwo twikungurira murimo kana ti gukungurira ni muthenya wa kuririkana kana gusensitize andu uhoro wa cancer na bururi witu Ndiritu ni ugumeirwo muno ni murimo wa cancer koguo muthenya wa mothe ni World Cancer Day na nitugumeirwo kuratuika hari andu 44,000 muthenya wa umothe niguo nio mari na ruo rwa murimo wa cancer koguo ndi Anita Thombe ngamaririkana muno na ngaririkana family iria ciri na arwaru muno a murimo ucio wa cancer tondu ni njui ni ui ni murimo uria udrainite andu emotionally na financially ni murimo urakua kila kindu ugakua mbeca ugakua kinya hakiri cia andu makorwo matari andu wega koguo muthenya umothe ndinawe murwaru wa cancer ndinawe urarigita murwaru wa cancer na ndinawe wina umwe wa family yaku wina murimo wa cancer koguo ni muthenya wa cancer uria tugukoretwo tugikungurira twi bururi wa Kenya na tukoria thirikari na kunyiha kunene muno ati declare cancer a national disaster tondu ingituika ya ku declare a national disaster Ndiritu resources ni ciingihaga na sensitization igatuika kana awareness igatuika guthie na mbere na stigma ya murwaru ucio wa cancer igatuika ya guthie na thi koguo ni ikaya rikoretwo rigikorwo hario riri muthenya wa umothe hari arigitani hari arwaru na hari na family ciothe ciri na arwaru aria mari na mirimo ya cancer no ndikire na uru Ndiritu no ndirahonia nguraro cia kuria witima ungindora maguru makwa mahana irema cia kuria ACK witima thaya kuria twakigurarire kuria twakihurirwo ni thigari muthenya ucio wa last Sunday tigeno eyo engi no Ngai wa muoyo akirio kuo tondu tukirio muoyo ona makihura ngari citu ciothe twakigurara tukera Ngai witu no mwega to no turakihihia. Okay. Ni na ni tondu idia kwira tuli andu akugoca muthenya wa umuthi gospel music legend witagwo Don witagwo Dagitari Ron Kennery ni umwe kanyo moya Ken Rogers na patron ni ahituki ni akuire umuthi acha muthuri ainite miaka mingi muno 81 years na ni akihurukire muthenya wa umuthi nyimbo nyingi muno koguo hari andu aria idia kwira ni ithuĩ turi nyimbo iria tuiguaga kuri aria makiendete nyimbo ta ici lift him up ndio ni ahurukire ena miaka 81 he rest in peace. Yes deure we MCA ni MCA muthure na ndukaruga ma MCA ringi aca ndikuruga ma MCA ringi tondu ni turutite wira thini wa ward ya Kinyona na Ndiritu before nduikite MCA ni ndarutire Murang'a county miaka 10 tau DPA wa Sabina ofisi ya women rep nini ndamenya wenda kugaru wari kino guko miaka 15 niguo ndirakwira riu Murang'a ikoragwo haha tajiratire ndamurora ri tugetuna conversation as Liz Muthoni na ndaigua nginya ona ndiramenyete Anita nake etagwo Muthoni Muthoni na Muthoni ni njega ni tungataga wega koguo ndina mwita muno ni tondu wa kiama kiria mwina kio aca no tondu wa muiritu tari nona umuthi guku State House uria gwatinda ocia mandaigwa ni kwambia gwita aspirants kundu gutiganite na twenda kwira andu matikamenane andu metane taithu twina njenga tura ni tugwita aspirant aito kimuri party no kimuri party aspirants no ithuĩ me ukatuo ko graduate ya haya na ite cia siasa riria Liz ukuigwa mundu ni arenda kurugama na muno ndaria horo igi muiritu kana mutimia ni maundu mariku hihi ugereire atoi na ni maundu mariku hihi mumeraga man tugukwira mama ngoma ni ukamenyera mbere wa mbere njuge
muiretu kana mutumia riria uga ni kurugama giti gia siasa akoragwo na ihinda irito muno na ihinda riu rirituhagirio kuma mucie and especially tanie ndina family ndina muthuri ndina mwana na ndina ciana ingi citwikite ciana ciakwa and so hindi iria ukuga ni ukurugama mambaga gu panic makarigwo wauga atia tautareke nguri tutwarikane na twari mwe harire twari Elizire nwatinda na Sabina ugauga miaka 10 uguo ucoka wira muthete ati ni ndenda kurugama wa mbere tondu uri urakire wira ni nyambiriria njugi atiriri ndambiririe siasa na Mheshimiwa Jamlick Day College na ngiheo bursary ya guthoma Day College na Ndathi University ndari na Mheshimiwa Jamlick hindi warutithanagia wira na my brother umwe wa itura riakwa wari chairman wa Kanju kana niwe wari councillor wa itura ritu wetagwo Cego wa Mwangi and so by then ni twatwikire very close na ithwe twi youth ni ithwe twathia kumobilize Mheshimiwa Jamlick o tore rona kwina agency thaici maraumira uguo niguo twambiririe ri ndarikia ngithie ngiandikwo wona ndandikwo ri niguo devolution yokire 2013 Mheshimiwa wa mbere guthurwo gwakwa etagwo Kirigwe Mheshimiwa Kirigwe riri ugire ni kurugama ri ni ndirikanaga ni ambiririe mibira hau ni hoja ni yakwa yambiriria nigo ndi muiretu munini hindi ona ndiri na family ni hindi ndirebanga and so by then ndaumiraga wira weekend ndi ndona kawira nguruta ngathie mibira na kugicagi ndatura ndi mutwaraga mibira ona ni ngwira arata akwa ngurithia mubira umwe ndwarira muthuri wa gwitu urarugama ona tutiamenyaga giti kia MC ni kuga atia by then tondu tene cia kirika njura ndi kuu niguo ndambiriirie kwandika Facebook ni hau niho Sabina anyoneire Facebook-ini na hindi ya twatuonganire Facebook-ini oneragwo ni andu kwina muiretu muhanaine ambire kwira kwina muiretu muhanaine akienda kumenya nu uyu riu kuria ndarutaga wira ri mwanake umwe akinjira atiriri wa gwitu tagwo Mitofio na akoragwo South Africa na muthuri wetagwo Mucoki wa Equity ucio ni angorete kuria ndarutaga wira kanjuria niki mwahana na ngania na niona maybe the class 1 Sabina no kurari ta class 8 kogo ni hatire handu twakorwo tuonanite ono korwo athomeire thukuru ya no mumete Kinyona aumite Kinyona ya Rugongo nawe ona no na ni numite Kinyona ya Kianda no ni okire guthomera gwa cucu wao kugwitu kogo ni ndaiguaga ritwa ria muiretu rugama cairi muno muiretu very active na muiretu athomete muno but now to cut the story short riria ndathire ku ndambire kwandika Facebook ru wanjethari ni wanjuririe kana no ndimuteithie ithuĩ ni ithuĩ twatrainirwo tugithi guthomithanio uhoro wa devolution the process ni gukigia mundu koguo na ndana kugia ati tondu nduma nanja mwacemaniria of course ni twamenyanirwo siasa ucio akire mwaga no we ndari ona gatata ga siasa ndari no mwacemaniria niguo ndirauga haria ti ona kirabu-ini tuga kirabu-ini gia siasa is like onake tugutungana through the family members me siasa-ini na ndi siasa-ini no anyita riu nona hau niho uroria atiriri muiretu agioka kurugama nona nie hindi ni kurutira ndarutagira mundu wira then riu ndoka ni gwenda kurugama so kiuria kiari atiriri are you going to make it number 1 intimidation ya even ya kuma kuri atumia kwi mutumia atwa kurugama mundu uria wabaga kumu challenge na kumucambia makiria ni mutumia mwenzake kamwira muthuri oereire athuri matikoragwo gucambia athuri moka na kibui mugicinda na gukuguthuria akurikirie tondu already atumia ni merutire wira wao mutumia ni ndaa kumenya kuma we class 8 ginya hau akinya wina boyfriend aigana ni atia waneka wanarugama handu yani tu maundu very petty nitwo tutunganaga icio nicio irio iria cikaribishaga mutumia siasa-ini ungikihitia kana uri muthuri kana nduri na no wega kwira andu aitu ni ndaiguaga ngeitwo muno na ngaigua uru muno mundu akinjuria uhoro wa muthuri tondu wa mbere ni ndoka kurugama giti muthuri ona ndari handu and by the way ndiritu andu aingi manginyona mone muthuri wakwa kana ciana
ni no gukorwo ni kanitha-inĩ na ndiuma na any other option ni ndikorio twathi nao ndwendaga kumũrũgamia kamera atĩrĩrĩ nĩ ciũria ici niĩ tigana inacio rĩngĩ ona ndũkũmoria ũrĩa njĩkaga nĩ kweheria family yakwa siasa-inĩ no ĩrĩ gucio no ĩrĩkora ta rĩu nĩ ngũkorwo ndĩna function kanitha-inĩ gwitũ rĩngĩ ona nĩ ngũcokagia ngatho na tondũ wĩ mwana siasa nginya igongona genuine ũgwĩkaga rĩtanaga gũkorwo rĩrĩa tuĩka rĩa siasa ta rĩu tũreke twaciuga atĩrĩrĩ ndagũtwara Kenyona yes kũngĩtuĩka rĩu niĩ gĩcamba ngĩka siasa rĩ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ andwarire ũyũ ũmwe nĩtwarũrire nake kũingĩrĩra ithatũ na no kũigua andũ makĩũria atĩrĩrĩ ucio nake wa Inoro maroka nake rĩ no you see andũ rĩ kĩrĩa mona nĩguo mendaga gũcirithia no mũthuri ona angĩũka na atumia ona Nairobi manyuĩte nawe aretha gĩtĩ gĩcagi gũtirĩ mũndũ ũtindanagĩra ona kwĩrwo akumĩtwo thutha nĩ andũ aingĩ no gũtirĩ mũndũ ũngĩ no mũtumia and so it is your responsibility okorwo nĩ ũrarũgama wa mbere ũmenyerere rĩtwa rĩaku it is very important kũrĩa ũrathiĩ rĩtwa mĩtugo ũrĩaga kũ ũnyuaga kũ ũceraga nao tondũ andũ no kwĩna witnesses kwĩna yani CV yaku wĩ mũtumia ihanaga ta ngũkũ ĩrathĩnjwo ĩkarutanio ĩkahihinywo mara ĩkoneka and so I learned because nĩ ndandĩkĩtwo koguo nĩ ndathomire tondũ rĩmwe nĩ kwaiganagĩrĩrwo igenyo muma na mũndũ waigua kĩũndũ na mwĩnake hau no kũrandĩkwo kĩũndũ kũrĩa arĩ we ũkarigwo atĩ karĩ ghost tondũ mũkĩrĩ nake haha rĩ ndangĩkorwo ũguo nĩ gware itiraithi gũkĩrehe uge atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũndũ wakwa ndeto icio igĩthirĩra hau eke ngwĩre atĩrĩrĩ kana no arehetie ũhoro kũrehe mũndũ wakwa na ti thĩna tondũ ona ta rĩu no makĩũĩ mũndũ wakwa kana wa ũrĩa ũngĩ but the fact is andũ arĩa rĩngĩ niĩ ndikĩrĩ wa gũthiĩ kũnyua kĩndũ kana atĩ nĩ ngũkĩngaingĩra ndũkagataga aca andũ arĩa rĩu makoragwo na thĩna nĩ okorwo nĩ unyua kĩndũ okorwo wendete kũrĩa tũirio twa mũkawa mũno nĩ mũrĩhĩngĩcana na andũ tondũ ta rĩu my sister Anita rĩ angĩrũgama harĩa Serengeti arũgame hau auge atĩ athiĩ kũrĩa kanyama hoke mũndũ nĩ kanyama mekũrĩaga na ndanyuaga no mũndũ ũrĩa nĩ aranyua kũgĩe mũndũ ahũre gabica gũkwĩrwo nĩ muona mheshimiwa ũcio no kũnyua aranyua that is the thing ya tumia mutumia ahũragĩrĩrio na maũndũ matarĩ kũrĩa marĩ okay thank you very much Anita the same onawe experience tondũ nĩ njugire tukĩarĩrie atumia na airĩtu arĩa maramwĩrirĩria arĩa marenda nĩ rita rĩao rĩa mbere maũndũ marĩa megũcemania namo harĩ experiences iria inyuĩ mũkĩgerete nĩ warũgamĩte mbunge kũrĩa ngwĩciria Teto I think warĩ MCA gũkũ taũni Nairobi rĩu wĩ MCA nĩ maũndũ marĩkũ maya mũtumia kana mũirĩtu kana hihi mũciari aigua mwarĩrĩ arũgama eharĩrie tondũ we come from families yes thank you mũno Ndĩtũ nĩ kĩũria gĩaku na njuge mũtumia nĩ ageragĩra mathĩna maingĩ mũno especially in a political space na njuge ũndũ ũrĩa wa mbere na nĩkĩo ngwĩciria ona katiba Ndĩritũ yaikarire ũguo kana andũ magĩikara ũguo makĩmenya makĩona mũtumia ti therũ nĩ aragera mathĩna maingĩ na nĩkĩo makamire up na article ĩrĩa tugaga 177 ĩrĩa yugaga no kinya ndundu yothe ĩkorwo na 2/3 gender rule akorwo nĩ assembly akorwo nĩ kanitha akorwo nĩ ũtongoria-inĩ wothe nĩ gũkorwo nĩ monete atumia ti therũ nĩ maratuĩka kũhinyĩrĩrio mũno na nĩ maratuĩka akwaga kũheo chance ya ũtongoria Ndĩtũ ta rĩu kũrĩ kĩndũ tugaga na gĩthũngũ tukauga ũhoro wa male chauvinism thĩinĩ wa politics tukauga agĩkorwo nĩ tũrarũgama na mũndũrũme nĩ kuonekaga ta mũndũrũme aretĩkĩrĩka mũno thĩinĩ wa society na tukauga we are in a patriarchal society atĩ society itũ ndĩrĩrakinya handũ ha kũiyũkia mũtumia thĩinĩ wa ũtongoria na tukauga atĩrĩrĩ harĩ mathĩna maya rĩ no kinya ithuĩ tũrĩ atumia twĩtĩkĩre gũka metha-inĩ kũgĩe na awareness ka kwĩra mũingĩ atĩrĩrĩ mũtumia no atongorie ta mũndũrũme kana kinya atongorie wega gũkĩra mũndũrũme ta ndirikanaga rĩrĩa ndarũgamaga Ndĩritũ ona ĩkorwo nĩ ũrauga nĩ tũgũcafa ona tukiuga nĩ tũracafa ĩyo twĩtaga male chauvinism kana mũndũrũme gũkorwo nĩ aratĩka gũkĩra mũtumia kwĩna kĩndũ gĩtagwo
social media bullying na ntura atimia ni marasafa muno wakora thini wa social media aikorwo muiretu ni mararugama giti kimwe na arume ni mararuma mutumia muno kana makona mutumia uyu ndagireire gukorwo akikorwo thini wa leadership no horo yo ni ndona ugithie na mbere kinya onako ti thini wa siasa tariu ndireraga andu angi aiko kinya kanitha-ini ni turona atimia magisafa muno wathi akoni ta ikundi-ini iria iri na athuri mwaheana for example mukauga mutimia ni atuike chairman kana chairperson kana ni atuike SG ukona andu maira maraina niki tondu kuri na kaundu kau kana culture kuri kaundu kau ka gwiciria mutumia ndangiatha na wega gukira mundurume no gwiciria uhoro ucio ni muhituke ni mahinda na njugaga no wega twirute na bururi wa Rwanda tondu ungiona bururi wa Rwanda ndiritu atumia ni matongoretie percentage ya 50% na magatongoria wega gutwikite haria bururi wa Rwanda ukinyetie ni atumia kugo na thini wa bururi wa Kenya tuli kuraihu muno ni undu wa maundu mau ma culture ni undu wa kwa gwitikia utongoria wa atumia bururi itu gathie nathi na gutukega hari institution ciothe itongoragio ni atumia ni thia na mbere gukira iria citongoretio ni athuri tariu ngirora thini wa bururi uyu witu gutwikaga corruption niyo challenge iria tuli nayo no hari kundu guothe gutongoretio ni atumia anini ndiritu marahutithanio na uhoro wa corruption no tariu tungirora analysis ya corruption thini wa bururi witu aria matongoretie ni athuri koguo riu tukauga atiriri atumia ni maheo kanya ka utongoria na atumia ni maremagwo na ningwenda weke research ino wone ikundi ciothe iria ciri na atumia na athuri atumia nayo matuikaga treasurer na matuika treasurer gutire ona ciringi imwe yuraga ni kumaanisha atia ni kuga mutumia aina ugiririki wa kwehokerwo ciringi ya muingi na noguo turauga atiriri aiko ni macukuru kuria kwina headmistresses cukuru icio ni ireka wega muno na tutirauga athuri ni oru aiko ni CEOs aria mari thini wa bururi wa Kenya turona atumia organization ciao kana kambuni ciao cigotongoria gukira icingi tukauga atiriri atumia nao ni maheo chance ya utongoria na tutige kumairira gukorwo ni atumia miaka ni mihituku iria tugaga ati mutumia agirwo guikara nyumba agirwo kuruga na kurora ciana na guikara na muthuri tu ni aheo chance athie na hau mbere arute wira na tungate kinya muingi na nituonete example tukona uria mutumia angika thini wa utongoria na challenges ingetuonaga atumia mafacaga thina wa political space ni uhoro wa finances tariu kuri atumia aingi muno marenda kurugama ite ciri cia MCA ire cia MP ire cia governors no kona nayo society ri ni tugiritie muhuko wa muthuri muno gukira wa muiretu gauga ni wega ningi muingi ungikora ukirora tondu society itu ndirahe chance ni koretwo miaka iyo rathirite na hau mbere-ini ndirahete chance nene muno mutumia uhoro wa guthondeka mbeca koguo aria meyumiritie makeyumiria thini wa itiri no makoma matai na mbeca nyingi ta athuri koguo no wega ona makiheo chance ona matari na kindu muhuko what am I saying ndirauga atiriri chance iria ciraumira cia utongoria ri athuri kuri na possibility mako muhuko wao uibaibikite gukira wa mutumia koguo ino no challenge giturona thini wa utongoria wa atumia uhoro wa finances ukorwo magitharaurwo na direciria ona kirima thini wa Mount Kenya ni tuthiete wega hari utongoria wa atumia tungi compare na the other region tell for example in Kisii region kundu kuria gwa Githii wona gutire ona mutumia ona umwe MC wa guthurwo koguo ri tutingiuga tutithiete wega tungiuga ni tukinyukitie Kenya no twende gukinyukia ikinya riu ringi hau mbere ya utongoria wa atumia na ni mekite wega muno asante tajirate riri Liz mubalance gate ya mahinda manyu tariu okay dana when you ka we na mundu by the way ndina mundu ndiritu okuga ndire ndina family nitukugwetaga hau nitukugwetaga niguo riri tutrabase riri na ni balance aga wega muno how do you balance ito dwa ikoro ndamurorari
yo muri andu anini muno koguo muri ona icamba nini how do you balance riu muthuri uyu ciana na muno tondu family yore aciari mutakate ku balance kweheria maisha manyu ma muingi niguo undu wa mbere no kinya ureke family ya understand ati uri thiini wa politics hari thiku mugwanja ri tani for example ngoragwo ngiira ngauga thiku cigana ona ri ni ciakwa na family yakwa throughout tawa kurathio weri riu uguthio rware no coke ndiragicoka ku ngiikaraga rware ndiracoka ku njikaraga Nyeri ndina muingi wa Nyeri muthuri aikaraga Nyeri mwana ari Nyeri ndiraki balance ki ndino gukara Asha ni ku balance uhoro wa biashara uhoro wa wira uhoro wa maundu makwa uhoro wa family uhoro wa ciana maundu mothe magikara mari balance niki gutwikaga riria Ngai ombaga mutumia ri amumbire ta mundu ngihota ku multitask na ni wona mutumia ri mwake ongithia kana agikimaga kinya ngima tondu niguo tumbitwo uka balance family ukamane na ni arakomania nguguo niguo tumbitwo gutwikaga thuri matingihota ku multitask no ithu ni tuhota kuruta mawira maingi na ku balance everything atiriri Liz gukurio kiu how do itondo tukiarithia tumia uko balance ate wambere mwa na Gordon Dona tamaka ndiwe kaka gucirigia ka mutire na no riu yakigwa mwena andu riu uko balance ate itondo uguo muiga kina muthuri kina mwana kina maundu mangi ukuiganania ate maundu ma niguo riri ndugatuke naguo muingi urarugama nao ni makiira mathaa maku mothe wambere nie hari nie my family come first. Correct. Family yakwa niyo yukaga priority ya mbere tondu uria ni wira Wanjikũ nyandikite o to uria Ndiritu andikitwo ni Inooro FM kana Inooro kana media na nie ndikuaga ati ta ndathire ngorire muingi-ini ndimatungataga mahinda maria mari mao mahinda maya mangi ni ngoragwo na mahinda ma family o tole mundu aingiraga rona ndokira ni mwana wakwa ndangithie thukuru itamenyete ni ndamuhariria ni twahoya hamwe ni ndona ni aria breakfast ona twatigana nawe ha ona tungitigana thaa 8 ni rucini ndingiukiririo mwana ni mundu ati niwe wahaririria andu arire thukuru I make sure muheshimiwa ni ndi nyina wa Cikũ hau ni ndi nyina wa Cikũ na kwoguo maundu maria mami witu atwikagira ta mami ni monjikagira mwana wakwa no na aria mokite magaikara hau hakuhi nani ciana iria ingi ni adoptete ni ciuwe ndi nyina wao. Number 2 muthuri wakwa taruo muthi ndatinda ngiurura ngikaga maundu makwa ndingioka ati ndatinda na ku ati njaterere nginya thaa 4 kinye njuke nyingire haha nyambire gucoka da make sure onokorwo ndina muiritu wa wira ni turugeirwo okorwo ndakora ndarikitie okorwo he kindu ngwenda kuruga ngaruga tukaria hamwe twahoya na mwana akome muthuri riu ni utuku uhoro wa ndereba urikagira hau it is a job na no ngoro ndi wira thiaga night shift na kiathiaga day kwoguo tuoka andehe winake hanja ndi nake ndwaherithia muthuri ti kumuherithia tondu ni wira icano kinya andu masupportane na wira witu ri kana mari yake arangera wira ni witu ni atiriri umuthi ndoka guku Inooro umuthi ri rucio ndigakorwo kuo niguo kwoguo ri ni sacrifice. Number 1 he kaundu tukwaraniria tuteithie Wanjikũ kana muikia wa kura kana munyandiki aigue kaundu kau ni ka affectaga mundu wi Nyeri ni ka affectaga mundu wi Kenya yothe na kwoguo riria aranjira kaigwa ta itaraigwa kana ni ndahota kona tari sometimes on a favor ni akwagiririo gukorwo agitungatwo guo kwoguo ni ndiritu ni I balance. Number 2 maundu ma Wanjikũ ma office ya muheshimiwa ni ndurutaga wira ucio wi wiki governor ni ahete kana constitution ni tuhete kwandikirwo wina secretary wina ndereba na PA na wina PA na PA no weta manager kwoguo ti ati ngituraga ati ni ndirandika ibuku ni ndiraho ni ndireka ni ngayanitie mawira makahota kuhuthira ngahota gutungata family yakwa. Number 2 muikia kura wa Kinyona ni ndathomithirio ni community en kwoguo ni moi ndathoma ndokire guku Nairobi ngietha wira
na ngietha biacara musara uria heagwo ndiritu wa 80,000 ni moy abora urugamire hau 80,000 no itura ritu no marugame mauge ni thomithitie ciana cigukirwo ciana 30 ni ndirathomithia ciana university na makagraduate kotangiombiotika hani tondu riri abotika ni uguka no metenda kuriete ni tukabeciragia MC akoragwo na mbeca cigana age expect ati ndina MC akoragwo na ngiri 70 kuma thaa igiri ni ndungata ya Ngai no anyita tungikana nake kuma thaa igiri munyandiki nginya thinacara njoke ni njagirwo gukorwo ndi bunge ngimuthondekera mawatho muthenya wa Tuesday na muthenya wa Thursday ni kuonania atiriri ndikoragwo tu o guthie ngamageithia no ndiri undu ungi extra ingihota kumekira kwoguo nie uria wathurire ni oi ndari na tu biacara ndiroragira wanyita ndina programu ndia kumuhangira kwoguo ndangi expect ati oruci ni okira akagora ndokira hau gikoetwo kirania nake asa ni wakwa ni ndamwitumire understand na ona ciania iria ingi nocio ukombo ukoragwo na andu a gicagi ni gwitu ni twendire kuunina ati andu maugaga tutikumathura tondu ndaikaraga haha na ithu by the way no ngikare kinyona ni ndiana ngaikara actually kuruta wira ri no nginya ko no ikara nao to nginya no kugia na taru nieri manyonaga riri like wiki imwe no kono tuonanaga nao maita ta matano thiko ithano hindi ri tarethaga giti gia woman rep ni ndira concentrate ru mathaa makwa mothe marari hau kinyona no ndamahoire rutha ngimera atiriri ndiukaga na mukahe rutha ndoka rucini hwaini ngatengera hau hangi kwoguo ri ni njui atiriri mundu uri wathurire titho yakwa ni ndugu twatumire as long as ni ndamutungatira ona ciana iria ikurugama na ni horauga muiretu ukurugama mwanake ukurugama ndukaigue guoya kuga urutaga wira Nairobi ndukaigue guoya kuga wina kabiacara wigite haria Maragwa kana haria Thika gutire mundu ungikumena hindi ria wihotete tondu ndona ndukunda ucokia kurekia gicokio ni Anita muthani muhewa ngiri 80 reke njuge kwaria ma muhewa mbeca mushara wa MCA ni mushara munini na mushara wa MCA ti mushara ona ungikira ngari maguta ke njuge MC akoragwo ari ndungata ya muingi na ko kuri mundu wa bata eheri horo wa ndungata tekitobe tukiri ni horo wa ndungata tondu ngiri tungigikatia nacio ndiri tu so basic pay ne bia cigana 10,000 ate it is not a shame ona ndikire na guoya wa kuga tondu riri niguo mundu akirugama gitiri akora niguo ni gikira ko muheagwo ngiri magana mana mathote ni tuguka hau umuthi riria njiguire president auga ati andu aria mena 30,000 and below ni kumatiniria igoti na nowe urongereire actually it's a lie you murathi kuraihu ndurenda twarie cia president tu you cia president auga atiriri ndurenda twarie cia muthamaki ndenda kumuonia ukiuga 80,000 ri icio nicio ndenda kumenya 80,000 ri tamboruti atiriri mundu uyu urarihagwo 30,000 ri arutirwo igoti ringi arariha igoti ria ngiri cigana ringi ararihaga igoti ria maybe 2,900 niguo NSSF ri arihaga 3,000 o ngiri ni isi atiga gutara uguo ne kumwira ona murathi riri ni ndenda mundu ndenda twarie cia thirikari eke twarie riu discussion ya maundu maria mari matura ndoe mutige ngubuvania eke twarie riu cia matura cia Wanjiku uria Wanjiku arauga ekuragia 80,000 ona tiga na mushara MCA taboruga rimwe Anita nituranagwo waga guthikiriria na ti wega tondu ona ni ngorwo ndina basis ya riri the discussion ndoria atiriri hari mundu urenda kurugama gitiri MCA arihagwo mbeca cigana itugo magiuka moke moe tondu ukoraga andu makiuga atiriri andu makarega so andu benda kuwate this is the amount of money iria taua kota mubunge imatitu iraga ngane is it 600k aga 75 na guko chama ugari mauga ni 1 million na icio itere ni guthirira mathiko-ini ithirire so ni gucoka heo ngari what are the parts wathurwo no ngari is loan there is no grant by the way nikyo ndakwira atiriri mundu MCA ri MC akora ri mutungata wa muingi
na mundu othe urarugama gite kia MCA ndimwire ndurathie kuu gutonga wathie kuu ni ta muhunjia uria ukoragwo atumitwo gutungatire andu a Ngai ate erigereire gucokia kindu muhuko koguo icio ni mbeca cia kurihwo tu ti cia gwika uria ti cia gwiteithia sitting allowance no ni athirire abunge no marihagwo na nikio njuragia atiri ndiritu honestly onako ndirarugama gite kia MCA ndirarugama kia maitu wa county wa Nyeri njurie kiuria giki atiriri ni njiguagira tha mundu gwitwa MCA tondu honestly andu aya muthenya wa githurano ri tuga muthenya wa maternity ni umwe gukona ballot ithathatu andu aya tugacagura na kuma president kwa ikuluko guo kinya MCA niki gitumaga mundu uyu ugwitwa MCA akora marginalized tondu ngirora ako ni MP besha iria ari hawa akoni senator akoni women rep besha icio ciothe no tutirarora uguo no mundu uri okoragwo na wira munene makwaria mandiritu mundu uri orokagirwo kiroko every day ni MCA mundu uri othia mathiko mothe mundu uri othia mucemanio wa baratha mundu uri wika maundu othe kana nikigithire na mbere thini wa itura ni MCA kogo ni ngiuga atiriri ndwakirugama ne korwo akimenya besha ituguo it is ona besha ti issue it is true ni akoragwo akimenya kariho besha cigana ni akoragwo akimenya kariho besha cigana no uria turauga ni atiriri uria ingiuga hakwa ni atiriri andu aya atandatu ri muthenya wao koragwo ri umwe tari muthenya wao gakorwo ri mweri 10 wa kanana wa 2027 acia andu acio othe atandatu tondu ballot igako ithathatu ri uyu waha kianda wa guikarania na Wanjiku ri mani atuike wa kurorwo onako ndirakirugama gite kiu kia MCA kana kieherio etikieherio gutie mundu ruta wira munene ta MCA kwaria mandirito ni mautete wira muingi muno wira wa development na there is no devolution ndugiari horo wa devolution actually ne yuma agenda ya mucemanio umuthi utatargete MCA tondu maundu maria MCA yes maundu maria MCA ekite thiini wa matura ni maundu mangioneka hakwa ingitua kuga gataraca kanako malamu manekirwo thibitari yana renovatewo no tari ruta health ni devolved kindu gigwekwo nathari cia nako no uge ni tuonete guo kwa MCA koguo tutingiuga dauta wira thini wa matura ni tungiuga ni araruta wira muingi tareke tukeriri tondu tukere na Benjamin kujite muguka no horo igie devolution tau ukira mbeca iria muhetwo ta county ya Murang'a kwi maundu magima unginyita ikuma hindi ya Wairia othe we nginya tha icire mbeca iria ciothe muturanirwo ngwicire muheagwo ndiwe kana bilioni 8 ago mwaka mbeca ciothe ri ungithie Murang'a county ya Murang'a kuri maundu magima magiuga ati ni tukubatara devolution ka tutikora devolution wa mbere ni ri unjetikirie njuge kwi mbeca ciheanitwo regime iyo yathiete na no korwo hihi ni gwakirwo barabara igigitwarwo ni mai kana ikikihitana no this time no jariririo horo wa thirikari iria ndinayo thirikari ya Mheshimiwa Irungu wa Kang'ata kigena kiria twamukagira kuma thirikari nene that around 8 billion ni twakite ECD kwetu kundu kumwe gutarari na irathi cia ECD ona karathi kuga gutire kwe kumona tumagurire nginya migunda ya kumakira we kumwe na thari cirari kuo no irari njuru muno tugeka renovation number 2 ciana citu taru ni uregwa gukirwo ni gukugia na kiangazi kana andu ni megukorwo na ng'aragu ya handovers no ithue ni twahotire kugia na program twahitukirie na tukiuga ciana citu ciothe ni cirinyuaga ucuru thukuru nigetha mwana ucio umite family ihotete na ni araria na akanyua akinya thukuru onokorwo ndauma na onokorwo ne ukuite kindu na hena kana kangi ndiri tugatauma na kindu kana kau kaheo ucuru wa thainya kana kau ni kuga ni gathiathia okuo ithue twari na muhatikano munene muno wa thibitari na ni undu uria ngeganira munene muno ni uhoro wa urigitani na thirikari itu ya MCAs na gavana Kang'ata tondu wa mbere kwari na projection nene muno thiini wa thibitari itu wa Murang'a level 5 na tha ici ni tuhotete nginya gwakirira thibitari ucio oku ona andu maroka makauga atiriri ino ni private wing tondu riu tha ici ona uria andu makomaga andwana wakomaga andu eri maguru-ini andu eri na rugongo tha ici wathie ku ni urakora muhihinyano ucio ni ucokete thi tutiari na uhoro wa kuhura na mbica twathiaga ku kaigwa andu ni matumuthika but umuthi uyu ndiritu no ngwire urigitani wa Murang'a county ni wambatirite na njira nene no ndu uria ungenagia muno na niho ngwendaga guka gukwira na ni nju no uri harehe uhoro wa maybe ona muikari ucio wa Wanjiku wa macinani ri
uyu president ateithirie gutiniria mundu uria urihagwo 30,000 amutinirie igoti no ni arahota kwirihira SHA uria wa gwitu kuria macinani ri ithu twarore tukina atiriri taru ni nyumite kuria rugongo kwa macani andu acio ni makorwo na arthritis muno aciaritwo ingi ni marwarire hypertension na murimu wa sukari no ugakora andu angi ni marenda kuguthwo ni stroke koguo mundu ni arabatara thie therapy maita maingi so uri ithu twekire mundu wothe wina condition twitanaga tukamatwara makaregister insurance itu itagwo Kang'ata Care wagia ri thibitari o yothe ukuingira ri ni ukurigitwo koguo ni tugete na improvement ya uhoro ucio ni tari kuria gwakwa Kinyona ni ngetira ona riria ngauma ndi mutumia wa mbere guthurwo MCA ni ndirakire ndiri ni ndamathondekeire mathibitari ni njakite barabara ngakoroga tondu tene turakaga barabara twaita Maramu within 6 months haria mbura ningi nene gokira ikahata Maramu yo yothe so mbeca citu ciothe iria turathondekaga rika no tha ici as we are speaking ni ngorogete barabara iharia Gatumbi ni ngorogete barabara iharia Karinga na tha ici ndina barabara mweri uyu ungi tukwambia gukoroga haria Ndune koguo hena maundu maria ngatiga njuge ni ndahutia kwina ciana turathomithia ndiri tungirikia ciana imwe tene ende thirikari yo yahitukite ri ciana ciaheagwo 20,000 rigi okorwo ta wodi ya Kinyona ri tuoyaga ciana rigi ta 10 no umuthi uyu ithwe mbeca citu iria twahitukire na mheshimiwa governor mwana wothe we day school kuma namba 1 nginya namba 10 watueka namba 1 nginya 10 riu turihagira mundu tamu yothe na tukama na aria angi tukamahe basari koguo hena impact tugatiga kuna impact thini wa devolution yes ndarora haha ri na nigucoka nginya thie Nyeri ndarora key financial figures thini wa Murang'a County kuma 2013 nginya 2026 riu tutumagira thimu ukirora historic context 2014 2015 4.1 billion igagioka uguo 2021 2022 10.6 billion igoka ihoro igi development annually 30% 2024 2025 8.6 billion equitable share ugakiona hau ningi 2025 2026 allocation ni 11.7 billion with 804 billion from the national government equitable share gwiciria no wega andu makoro makimenya atiriri Anita ungirona kuma devolution tondu we na advantage ya county igiri wari Nairobi yes wari Nairobi na wari county ya Nairobi na kurenyi no uge kurundu devolution itaithitie thengio muno reke njuge ni miaka 15 kuma riria twaririe horo wa devolution kana riria twaugire ni tugie na thirikari cia matura na reke njuge ako kuri kindu nyonete devolution irutite wira ni horo wa healthcare onakorwo ikina challenges ciayo tariu kuria Nyeri kwina thibitari nyingi itarari kuo na riu no tuge ni ciri kuo ni thutha wa devolution tariu kwina thibitari ya Narumoro level 4 na Dinamani umionete kwina thibitari nyingi citwikite cia gutwika upgraded ta Karatina thibitari ya Karatina kuna thibitari nyingi irako wa Magana kuria Gakawa no njuge ro wa thibitari nyingi muno no dirito thutha miaka no 15 iria tugaga ya devolution although ni twakiuga kwina maendeleo ni tuonete horo wa nathari ni tuonete maendeleo mathiete na mbere no tugaga tutingia kuga ati beside gukorwo kuri na national na county government ni tutwikaga ngombo cia national government na mheshimiwa Alice ni wagukwira hari challenge iria imwe tuonaga thini wa devolution thutha wa utwika ati tuli devolved kuri mathina tuhitukagira muno na especially in health sector na kindu kimwe thini wa thirikari ya county itukagira kimi affectaga muno ni gukorwo na delayed resources na gukorwo ati no hindi ciothe turara ruhi ona tuongania mbeca no kinya icoke the central point ningi tucihoe ningi tutwike no turara ruhi kuri national assembly kuri national government nigetha matuike agutugaira igaire ritu akonita health jalagio wa uhoro wa health tondu ndi mwena wa urigitani no cio niguo wira wakwa ukona ako kinya ni uguri wa dawa ndiritu dawa cia county no kinya ithuwe tugure dawa through KEMSA na KEMSA no kinya igurwo through the national government no anyita ati ndungiukira ndiritu tha ici uri county government ugereke jarie na muhindi fulani adehere dawa thini wa PGH kana adehere dawa thini wa Gicira Health Center kana Kiandu Health Center ujiro nigetha arwaru marorwo kugo tukona atiriri ona devolution ihori ina magesha maingi ina mathina maingi no ni kindu kiega
nako kuri kindu nyonaga kiagirwo ku devolve 100% ni kindu gitagwo health. Wako ni ta madagitari ukona kuri amwe still uhoro wa staff kuri andu bado main at the national level. Wako ni uhoro wa agriculture yagirwo ukorwo iri 100% devolved, no onaga maafici mothe ma agriculture mari thiini wa national level. Kugo kona ni mugaitwo yes, no mutire na mahinya, mutire na independency at the devolved as a devolved unit. Kugo tukauga atiriri thiini wa miaka 15 ri ni mega na kuri maundu tungionania especially horo wa thibitari, tugo horo wa ECD, tukauga horo wa akoni horo togo dego horo wa agriculture, no tutrainire agricultural officers na tukona akoni horo wa githomo no no horo wa ECDs. No tukauga atiriri mathina maya magituika ma kurorwo especially the challenges na especially horo wa delayed resources. County kana devolution no ituike ya work. Akoni horo wa health reke biaca ici cikinyage riria ciagirire. Wako ni uhoro ucio ndakwira uhoro wa agriculture ni ituike ya gutuika devolved 100% na nigetha county ituike ya kwirugamirira tutuike gukorwo turi njara ruhi cia national government. Daudona 2019-2020 billion ithano point 41 6.2 billion 2022-2023 6.4 guchiria financial year 2024-2025 6.81 billion. Hajatiriri tonda lutumuonagira guku ine. Yes. Ni mbeca cigana iaroketwo guthini wa development ni mwagitumirwo icio ciakirwo ni cigana hihi twikaga itondu itinyo mugayanagia mbeca icio. Of course development ni getaga a very big share. Na juge beside gukorwo na marihi maria makoragwo ma county tondu ona mono maingi wa dirito all wage bill tukona ni thiaga iguru muno. Tari kuri na program ikoragwo iri agenda itagwo wezesha program iria turona ni huthirite mbeca ciao wega, kana tukona atumia kana mwena-ini wa agenda ni makoretwo na program na mako empower thiini wa Nyeri County government. Kuguo juge hari development ni koragwo na share yayo njega na still mbeca ni iratumika uria kwagiriire. Tukaba wikiria hanini da twina Liz Muthoni dina Muthoni eri thiini wa studio muthenya umuthi na riu maikaga makinguhaga tondu ramona haha. Tukaba wikiria hanini tugicokeria kahinda wikiria tugicokeria kahinda atari haraya.
Ini ni rwimboraga muno rwa muthuri ti DK Karanja mena Rachel hau rwimboraga muno atiriri muthoni wa Murang'a na muthoni wa Nyeri twatigaria mieri igana tuthire thurano is it 17 or 18? Should be 16 now. 16 months. Githurano ni kia mweri 10 wa kanana 2027. Ndukirute koguo na tuli 16 approximately. No, it's more. Of course. Almost. Maybe na wiki mwaroro guo ri murona bururi uhana ate muthoni. Bururi uyu thaici bururi uti mwega. Na ndingikira haha hena ni ati njuge maundu ni mega. Wa mbere Wanjiku ni mundu uraigwa ahinyirikiire muno, economy ni ya mutindika fiu. Number 2, akaigwa anogetio ni inegene riria rina gukunja. Ndari na kindu inegene rihurite na guku barabara. Wa gatatu maundu maria erirwo na gutire kindu araigwa ta onete. Wa kana ru araigwa makite akigwa atiriri andu aria maroraga maundu ma utaramu wa muikarira wa environment marauga ni gukugia ng'aragu. Oro riu turariraga mai maraingira nyumba, mai maraingirite guku nginya Nairobi hakuhe building ya ground floor andu merwo mathame icagi-ini gugatuika tondu uria kwi mai. No gutire mundu ureciririe mai mau mothe ni kungiagire no horo wa water pumps kana andu makirwo uria megukihota gu save mai mau. Riu ona maria mangigicokaniririo handu hamwe na mathondekerwo wega no matuike uteithio hindi ya ng'aragu. Koguo na guku nja Wanjiku araigwa mundu very disappointed na mundu wereirwo erirwo mugate arona akinengerwo ikinu neo ihiga ona ihiga ritimukinyeire arona akinengerwo no nyamu iria nyoni ireaga ndare ni njega tondu ndare igacukani na nutritious kare kanyamu komu ikuthaguthaga uguo ikageri kuraga karia kaiguru ikinyire karia gesa magathini no ru iguthire nyoni iwe guthire haha atiri hali horo nuts. Thank you ona to maintenance kogo tajira haika undu wa gweta ke gutitindike hanini rucio no murakora no murathuranira gutire mwana uthuranaga swathi better tondu aciura iduna tumetaga Wanjiku tumetaga wagio to muga ni magiitwo muno no rukiuria ni atiriri muingi ri uone mwega tondu thurana gutire mwana tariu twatara toro tugukinya kindu 28 million etuguo kamete atwira guo muingi guo mwene ni ukoragwo ukimenya niki urenda to tariu tha ici urakora andu makiuga atiriri ucio ni agatukora ni tukaingata tari andu magathie tu tari kuherithania so muingi ri ni deserve atongoria ega muingi ni deserve atongoria ega na namba nene ni ukiraga guthi gwikia kura no matikoragwo mekitwo civic education ya kumenya mwathurana MCA mwamuthura ri MCA wira wake ni uriku MP tondu no athie kumuthura ri wira wake no basari tu governor ri wira wake ni uriku riu muikia wa kura agithi gwikia ri rimwathia na my emotion ukaigwa kiwifu ni gioka ni atengera ni athie kia kura so by the time arathie ku realize
aikirie kura agikiria kura tondu kwi mundu aikirie mundu kura tondu uria onire uria maumanaga thutha nake nwanyita i he ungi waikirio kura tondu wa uria arugamire amwe ni maugaga ni ndi mwana wa ndigwa ni rireke Wacingu mathakike uguo agathi akaheo riu wa mutwara ri ndona muhe wira agakurutire we wa muhe wira ageteithie no gutire atiriri Anita kwina andu njigua makiuga atiriri tukumuthura ona ke ageteithie ndugwa andu mauga uguo haya tukacoka tukauga atiriri na turanjega niguo turambiririe as much as kwina siasa nyingi irekwo what about performance rizire when kwetu wira we nawe ri we nawe kuria ukwetu kuria muna wanye tukuhota atia kwamurania maundu ma kuga atiriri okay kuhana oro uguo ni kuhana no tukauga atiriri ino ni nguniko ino ni mucakwe performance ya mundu wira uria Anita na heo ri nikio tungihota kumwihokera wira ungi niri muingi gukinya hau tu andu makorwo makimenya atiriri tau andu maratira makiuga makirikana mweri 10 na nego no ngocoka tugatiriri miaka 5 ri andu mathure tumeraga ati ta ithu tutitira tukihura tongoria mutira mukere horo wao to tuga atiriri ti ciana ithuranaga ni andu agima wandika Anita kana wandika ri umenye ugoikana nake miaka 5 gutiri kundu gwika andu meguthurana ati mathurane na ugi ati makimenyaga atiriri andu marandika Anita ri ni miaka 5 turathi kumahe wira thengio muno reke njuge atiriri nima Wanjiku wa 2022 tiwe Wanjiku wa 2027 Wanjiku wa 2027 ni mundu mugi muno no uguo rauga ni aheire andu mawira taru ndeitu ni njwe ni wonire mucemanio uma munene kuria wa andu aria mararugama na kiama kia UDA kiria twaikiirie kura mwaka wa 2022 na tuge campaignira na kiria giatumaga twitikie horo wa kiama kiu ri ndeitu na niguririkanagia ri thini wa manifesto ya UDA yari na 9 pillars the plan thini wa 9 pillars icire ni yaragia horo wa githomo ikari horo wa ugima wa mwiri ikari horo wa employment niguo uhoro wa kwandika muyuthi ikari horo wa lowering the cost of living kana kunyihanyihia muturire wa Wanjiku na mahuthiro make ukari horo wa ugima wa mwiri no ri Wanjiku areka mathabu mau tondu ni akoragwo na kabuku ndirito Wanjiku akuria kieni na mathira na kundu gwitagwo Thaya na kuria kungi akoragwo na kabuku andikaga akauga atiriri ni ndereirwo ni twereirwo tukirwa atiriri iria ni riumaga ciringi 60 ndirauma atia mbeca thaici akandika koguo ni ndahenirio akauga horo wa health kana horo wa ugima wa mwiri ri ndereirwo ni marona taru atimia arika ritu na Liz no akwire kuria Kenyona ni marerira muno na makeririria hindi ria kwari na Linda Mama hindi ria kwari na NHIF thaici sha ndito ngwire thaici no weno wage kumenya no ciana iramerera magego no Gordon no amenye tondu Gordon akiri millennial ni aroneka ni wa marika ritu ni marika mari ciana thaici cia airetu arika ritu ni hindi maraheo kana twana ka mbere ga keri kinya ga gatatu na ndirakwira airetu kana atumia arika ritu mena thina muno wa uciari urakora koni ta maternity iyo urakora kinya bill ya maternity ni raremwo kurihwo ni SHA urakora ciana iramerera magego maternity mare metro ni kuriha bill ni njwe ndungitikia haya Wanjiku agathie na kabuku akandika Linda Mama ama SHA haifanyi agatika agathie horo wa githomo ndiritu horo wa githomo Wanjiku akarora akauga atiriri ciana bado cia grade 10 irio micii imwe itiri cirahota guthie cukuru uniform ndiritu peke yake irariho more than 10,000 mafuku maria warihagwo kuria gakanga maria thirikari yarihaga mukaikarania uguo andu atatu mukero we kuheo buku ya history we kuheo ya geography we kuheo ya science mugacenjania uguo mafuku mau thaici matire kuo wako ni horo wa youth ugakora youth mario micii ungithie haria Endarasha ukoraga kiroko ayuthi mokirite hau maikarite hau kiroko gia thaa 2 metereire mundu ngimeta wira wa kumunya karati kugutie mayuthi agutie wira wa yuthi nacio ni graduate acio ni andu mathomete mageterera mwaka wa mbere wa gatatu wa kana mario micii ugathie uguo kona maundu maria mothe niguo ngukwiraga meranirwo na ndio kani wandikana thini wa pireyo yari no horo wa kunina corruption ithiete iguru gukira uria yari mwaka wa 2022 no ngirora corruption in the health teru ni ronire bakonta mbeca ciothe cia SHA ire mihuko-ini ya andu ndiritu
thini wa pire yo no yaugite horo wa inclusivity uria all the regions kana o mundu gutiramakania ko ri mucumari ko ri mukabira riku urikoragwo ri included no uria turona ni atiriri wahota gukora tari wako ni thini wa SHA ukona andu akabire mwe nio mara manage horo wa SHA ku tukona kuri maundu maria meranirwo matarahota kuhingia na noguo nangiko uri MCA aiko wereire andu ningumwakira darajeno ningurora horo wa githomo ningurora horo wa health facility na ndunaruta kugo ni ukainuka regardless kana uri one term kana uri two term aiko nduraruta wira no uri MP performance is key na ndakwira kinya thirikari nene kiria kiratuma urigi wa jikwa kiuga one term tondu maundu maria ereirwo ndararuta thirikari ndiraruta tajatiriri Elise tondu ndindahota gwitikia ndaigua Anita uigate ati muiki wa kura 2020 muge muno ena kafuku aratik ni ri ungindwa ndire mwana na ne memereketie kuma 2003 na outcome is the same ungiro uria gwathire 2007 2013 2017 20 tariu thaici euphoria ni warageria gukirigitwo either kana ya one term ka two term kana ura muracigita no gakora atiriri outcomes are the same gugatiriri no riwa ndumakenda kugatiriri mwatiko togwaraga wajiko witu ni mugi no ni ndarora tondu haha ndagacagura kagege ndiritu riu ucio niguo thina waku wari uguo na nikio tutura naguo rimwe ndauga atiriri performance andu titamaroraga mundu arari bunge ni registration cigana ararehire ni oversight kaniki no kana representation ugakora atiriri mahitia hi mari ugakora ati kwa muhiano reke tugio ugakora MPX acijanio na Y no harora capacity ri onore warehwo ri is maybe less ni ndienda kumeta uguo inyu ninyu mwitana guguo mweta na marito macio tondu andu ni aratakwo thi muingiri wahota gwakora waria menao no mekurehe o tao ona hi obvious less hari quality ariri ya performance hari mawira ma mothe turagweta na muno muno taicio muretha inyu muretha ite cia nyina account performance yaku ati okay uyu uri arakiri mwegai uyu uri ni mwegega ni njugi atiriri muikia wa kurari rimwe ahanaga graph hindi ria gucorwo ukona rimwe abatira agathia gaikuruka ningi akabatira ningi agathia gaikuruka na gugo toguo wauga pattern iria nyonete ri utangikorwo ni riu 2027 megucenjia ri rimwe ona muikia wa kura no akuhe disappointment umake because one muikia wa kura ugo rauga kumira kurora kuria mundu woka amainira amwe mainiriwo nitugokira tene aragi magika ati no I'm just giving an example niguo ndirauga ciari cia gwitu no matiarorire atiriri mukoithia wa rwimbo rwitu rwa tugokira tene ri no muico no na haria muico-ini ri end game yake ri igakorwo iririku na 2007 2013 ciari thuraku niguo ndakwira 2013 ri kwero tukaumira thuraku but at least 2013 matingirira 2013 ri ni tuthondekeirwo barabara nyingi muno 2013 2017 ni gwekirwo development ungiuga ona ningithie gwitu njuge development eno ni yekirwo ni twaheirwo mai ni twekirwo barabara ni twekirwo nayo ni national government. I'm not talking about the county government no njuge atiriri ndiritu hau nani hena handu nyonaga igeca muikia wa kura tondu ni arenda mundu guthie kumutetera ri ingithie ndugame ndimere ni kana ni njitagwo Liz ni thomete ni ngota guthie kumwaririria ona guthie kuhota guthoma bills cia kuria kana kuhitukia watho uria ukumuteithia no makore mundu wa grade 2 kana wa study 2 tondu ni athire na hau ayo aheo mabesa ma corruption ena ikonia oka acitirira ku makamutuma bunge koguo mundu uri ona gwathio committee-ini kuria guciragirwo nigetha maundu mahitukio ri ndari kindu onake aranyitithania ona gutiri kindu kirahituka uguo kiugo umwe kirahituka uguo akanyita nikikuragwo one ni ige beg kana hoe muikia wa kura ni wega gutuma bunge mundu muthomu tare bunge ya Murang'a thaici na tikwegana na nijui ona Anita no anyite uguoko 70%
ya MCAs aria me bunge ya Murang'a County ni andu athomu na guthoma na makagia na certificate ciao. So by the time kuroka ati ni undu ura debate kana urahitukio ri kiria kigiragia ona haro yume na guku njari ni mari reasoning. He mundu umwe kana eri kana atatu manyita within the committee ha hena thina reke twetirwo CC oke atutaririe nigetha tugithi kwira members in the house ri makona na maitha tudiritu muikia wa kura uyu ri uronire ani hau noho ndina kiuria tawe ahurwo Nyeri kanitha-ini na Mĩcinga ni ahurirwo kuria gwitu Ngoda muteti akihurwo na akiahuranirio nake ahurwo Sunday Tuesday ri niguo kagwarehwo mboco na mbembe ona muoneke inyui kwata ruriri ruru ritu ndiraria na ruthiomi rwaruo tondu uguo mareka giconoko kiu mareka no kio giconoko kiria kingirehe result ya 2027 na uria turekuithia ithui aikia kura kuri uyu urauka gukurehera. Imagine Nderitu uke na mboco na mbembe wone ke maikerio no igwa heria kwerirwo makekiri maikerio thi ni kunyararwo ngire njonokete muno ngiona mucere utukanitio na tiri ati andu aitu no makinye that level ya guthi kungania mucere ya guthi kungania mboco tiri-ini unjire atiriri hena mundu ungi ucenjetie wa guka gwikia kurai kana no ucio tondu ni ahurirwo icio cia mucere njugua ta ciaragio ni atumia aca no akirima Nderitu tutigiakwaria tukiria atumia ona ithui wa kura ri tuorania ati nima ni cia atumia ona tukiuga ni cia atumia no tuorania atiriri ni gukugia no garuruku na aria maumiraga guthurana ndauga wega ona uguo atiriri no wega itiguo noti ciana iraumirire kungania niguo ndirakwira koguo na aya ti andu Oganda no ni a Kenya magoka riu Anita pesa iria cikira makiria barabarari cithiaga cikamagurira relief food nicio cioyagwo mundu witu kimenyaga ithui kwi hindi irio ciarehagwo kuria gwitu andu makamerorera uguo makauga itwarwo Joke kuriwe Anita turare na ni turi editorial guku ni turoraga turarorire aria muraugiriria na aria murenda mathurwo no ndigutinda ngiciara tha ici but we were very disappointed. To turaugaga atiriri for example taudeke tuketa gwitu Nyeri kuria kwa maitu urauga atiriri anio MCAs deliverable yao ya mawatho niu capacity ya githomo ihano na wale ndwita ithu twina uhoro wa kuona andu ora tuke nginya national government aya ari nio mari bunge anio turaigwa ta mangithurwo ngeuria kindu kimwe Anita kirukene riri mundu uratuika arenda gutuika MCA ri na no wega undore mundu wega ri twathoma mbeca cigana bilioni 7.8 mundu urathurwo MCA ta Nyeri kana kwanyu ri interaction yake ya mbeca ri itondo afatie registration representation and oversight niko gukwari hota kunyabara uratuga atiri niko anakorwo ena interaction ya maundu ta macio tondu ni arenda guthurwo ni wenda guka national government twari horo ariri 3.9 trillion ketuthia 3.9 ni urenda ukambunge we mwene hari maundu maria wanakorwo na wanate hena gite kia governor uroka gwitirirwo bilioni 10 tuga 5 term billion keda icho ne ta 6 or 6 times 5 keda 5 billion MP ona kera heo 130 million or even 200 agakona kido milioni 500 andu atone maheo iteiciri maumite ku kiyo ne conversation mureka kuria mo eno conversation ijega no toguoliz akwirire mostly turona thina uyu utari assembly uhoro wa ukorwo andu makimenya kana andu athomu tau ndirikanaga twaingira bunge uguo undu wa mbere twetirio ni CV na maratathi maitu ma credentials na let me surprise you Nderitu andu aingi abunge aingi kana MC aingi ni andu athomu but unfortunately na diretigira uguo ngikwira andu aria twacagurire maturugamirire bunge matiramenya uria mareka tau ndigwiciria Nderitu tondu rwa kuria Kieni ati handu ha guthie gwitirio damu ku ni kwa mami we ni kwa mami wanyu no ndwi kuria kwa mundu no kwa mundu andu ake ni tha iciri
marauga ithuĩ tũrenda maĩ ma kũrĩma itiguo na makauga atĩrĩrĩ andũ akĩeni ako nĩ andũ harĩa Kĩawara makauga ithuĩ ũndũ ũrĩa tũrenda nĩ tũrũgamĩrio tu gĩtũngũrũ kĩrauma Tanzania naigua nĩyo nĩ policy makauga ithuĩ tũrenda ndemu ndũngĩthiĩ ũcoke ũhe andũ acio mboco na ũcoke ũmahe mũcere mboco ĩno ndĩrahĩa na mboco ĩno ndĩramera ona Bible nĩ yugaga kindu gitari na generation ni kindu kirume ithu ni tuli ground turakwe ni wale wa guko Nairobi turakwe maria mari ground what is on the ground ndakwira riu ri muikari wa Kieni ri sorry wauga 3 years marendaga damu ndauga atiriri andu a Kieni ri ona taberia ri niguo tutigatuike ona kiehere Kieni tondu ona boco no ndauga atiri kieherie boco reke ngithio thaya wauga 3 years ici ni demu iria wa rugongo uga ni agwaka ndauga atiriri o andu ri magicagura mundu ri makona priorities ako ni andu othe aya marauga atiriri ni turorerwo bei ya macani ungirora uria macani mararihirwo kuri othaya marihirwo less than 40 shillings bonus itari yarihwo kinya mwaka ucio ungi yarihitwo better ukona atiriri andu aria twacagurire aria bunge ri kuri mundu uthiete kuria kiuria in agriculture committee ya kuria niki bonus irarihirwo ciringi 3 hakuna handu morio ciuria ici handu ha gucokia ciuria ici ri iria andu othaya marenda ri iria andu a Kieni marenda ri makerwo kirai yo mucere na mboco no ndurenda tuge uguo niguo kuri no uguo niguo ground ni ri for one ri gweraga tiri to gweraga atiriri muka guku ri na menya mukoraga muthuri ona inyu ndahoda kwira tondu ngwendaga tutuike to ndakuria atiriri na nurorera kiuria kiu muingi uyu tondu wagweta kwa mami Kieni ri keke ngurikirie ici eticio demu iria wa rugongo aragio horo acio kenguri atiriri keke ngurikirie ndirenda kwa horo wa specific person na ndiragweta mundu ndauga atiriri ehe no ndui nwambiriria kerani ngutware yes demu ri twaruga atiriri kwena mundu wetagwo wa rugongo na marore ndio le marakuria kwena mundu wetagwo Dr. Chris Murungaru correct ukamuthuru wetagwo wa rugongo ndauga rugongo tondu was my friend na nä atwiraga horo igi riri demu ciarä ithano imwe yarä karä mena irä ingä nä macoka mathura kanini nä tuguo rä u thaa ici marä nau mena mathura kanini rä u mena cieni katiguo mena å rä a å raugire andå matuä ke kä rä a å rä a å renda ndenda gå kwä ra atä rä ndä itå niä ndienda nä o ndaria ndå nä we introduce å rä a må raria ndeto cia mboco ndauga atä rä rä mä ake yothe andå acio tondå a Kieni nä mathuranaga that is my argument yes 5 years yes 5 years yes why is it andå a Kĩawara acio ragana matarä maheo demu ndakwä ra atä rä rä andå a Kĩawara torenda rä rä preoccupy only 3 years na mboco yet andå a matåraga mekaga atä a mathuranaga mä aka ta rä u ngå ria atä rä rä mundu urimaga gitunguru wa Kĩawara ri no muhembe mucere na mboco mundu ucio ngithie bunge uhitukie watho wakuga gitunguru gikirauma Tanzania ri ni kirugamio nigetha murimi wa gitunguru ri murimi wa karati murimi wa itumbi na kiria kingiri acokie ciringi muhuko andu Kenya ite andu a Kenya ite mambiririe turauga andu a Kenya ite ri marambiririe kuhanda twaria horo wa priorities cia Wanjiku no turuga ati marambire kuhanda gitunguru hindi ya cieni tondu riri mawatho maya ndiritu ri na mugiuka mukamenya ndio mundu mugi ndi mundu wa hava uga atiriri for 5 years ri tau kwina miaka 5 itiguo kwina miaka yothe twatara na kwetu kwina CDF how come kuma hindi ya muthuri wa Murungaru ri andu acio matiahotire gwakirwo demu that is my argument no na hindi ya Murungaru hindi yo rauga hindi yo yothe Wanjiku arari na ciringi muhuko thaa ici ni guthuku muno ndiritu na no njende muthenya umwe tuthiuruke nawe Nyeri yothe tuthie Mathira tuthie Kieni tuthie kuria kungi tuthie Tetu wone uria Wanjiku aikaire akwire ndari ona ki muhuko tondu gutire na mbeca it is true that is good takejuka kuriwe tauri kana andu amuranga makena mbeca kwa ndu toko ni makirirwo ciringi ria twakirirwo ni thirikari gwitu gutire na yuthi matire maradi nio ndire hau tondaria tadikirie kiuria giakwa na by the way mwacoka ground ri mugire kwengage andu juna njira tauga ati tau kwanyu ri no kuhurira marahurira thirikari ruhi kuria ri kwina mbeca iria ihetwo Nyeri county kuma hindi ya Ndiritu wa Gachagua ndario haha ani andu mathuro ndioho Murungaru ri athuro ni hitwa macukuru kuguo no ndona nginya mbeca cia CDF marugamirwo muthuri wetagwo Mathenga wandi kuguo ni I know those people by name ngeuri tiriri ni tugukinya tuge atiriri wa konta account ya Murang'ari tuhetwo mbeca ici performance ino ri ni njega mundu uyu ari wetagwo Wairia ri
nĩ twamũririkanaga na mĩrĩ ona maũndũ marĩa mangĩ nĩ kũrika maũndũ macio MP ũyũ rĩ ahetwo ciringi milioni 500 nĩ atĩa ekĩte nĩ tũkũgĩa na that conversation yes ndeciria atĩrĩrĩ it is the high time na kĩo raigua andũ nĩ manogete na makiuga one term rĩ marauga nĩ rĩrĩ ngwĩciria ng'ano icio ciathiĩ spirate magakinya handũ makauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe manerwo hĩndĩ ĩyo na thaa ici andũ nĩ marenda kũ make a change the change ĩrĩa ĩho rĩ na I'm sorry to say rĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ mũndũ mũrũme rĩ nĩ nyoka rĩ onaga kamũkwa akaruga Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na ndikamũrehe discussion nĩ aratwĩrire atĩrĩrĩ tũikarĩte mũcemanio-inĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩ nĩ kũmenya atĩ waigua andũ magĩ-shout one term nĩ maũndũ marĩa mareciragia matikoneka nĩmo marona thaa ici. Number 2 Ndĩritũ rĩ mũndũ ũcio wa kũrĩa Mũrang'a werĩirwo damu rĩ it's only that kwĩna full of corruption tikuga atĩ gũtirĩ mbeca tikuga atĩ gũtirĩ mbeca cirehagwo tikuga atĩ gũtirĩ mbeca ciheana tarĩ kũrĩa gwitũ Kenyonarĩ nĩ kwaheanĩtwo mbeca nĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta cia kũrutĩra andũ maĩ ma irrigation kũrĩa Mũtitũ ciarĩ ciringi milioni 360 na ndĩrakwĩra even to date andũ a Kenya ona kwĩ hĩndĩ maratũraga matemangaga maĩ na twarĩ onawe haha tũgĩtũra tũkiugaga tondũ rĩu nĩ mararĩma maĩ na maĩ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo ma kũnyuo twokire tũkĩrwo atĩrĩ nĩ thirikari ĩno nginyania na hau andũ maiganire nĩ tũroka gwĩka atĩa kũmũrehera maĩ ũndũ wa UDA abotigane awari no ndauga atĩrĩrĩ tũtigie gwĩci twĩna UDA thaa ici gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo ũguo UDA ndonire ona mũnene no ndũĩ ndiari ũhoro wa president ndauga atĩrĩrĩ we wĩ MCA wa kĩama kĩa UDA na ndirege no thaa ici we ũrarĩa mũcara wa UDA andũ othe nĩ mararĩa nginya arĩa me Azimio ona ũrĩa we Azimio na thirikari kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ atĩrĩrĩ tondũ kĩrĩa gĩatũma njuge nĩ rĩrĩ igua rĩthũrũgamio hau tondũ we rĩ ĩno nĩ thirikari yanyu tiguo so nĩ rĩ tũrĩamũkaria kuga atĩrĩrĩ ti yanyu na nĩ yanyu atĩrĩrĩ Ndĩritũ no tũriuga ti itũ na nĩ itũ ngwĩre ũmũthĩ atĩrĩrĩ na nĩ ngũgũcokera mũtumia angĩthiĩ ahike kũndũ na marekete ũhiki wa kanitha makinya nyũmba mũthuri ũrĩa ugĩte gũikana mũirĩtu ũyũ virgin na ndekũmwĩhutĩrĩria akorwo mũirĩtu gathirange ũrĩa wothe aroka ainĩrwo baby agakorwo nĩ baby ya biũ akinya mũciĩ mũthuri angĩthiĩ gĩtanda-inĩ akore he ũrĩa nderĩtwo gũkora ndakora nĩ rũgano rũngĩ mũthuri ũcio ambagĩrĩria kũigua guoya akambĩrĩria kũigua atĩrĩrĩ ũguo nĩguo twakorire by the way nĩkĩ gatũmũrehe debate ya atumia nĩkĩ itatotirie menye nĩkĩ kĩarĩ haha nĩkĩ itahutirie na akinya kũrĩa akambĩrĩria kuona maũndũ nĩ mathũkire rĩrĩ rĩngĩ mũtumia ũyũ agacenjia mũtumia agĩrĩirwo gũkorwo ngingo nĩgetha anyitĩrĩre mũtwe acenjia rĩu mũciĩ ũcio no aharagana the option mũndũ akoragwo nayo nĩ mũthuri ambagĩrĩria kwĩka atĩa kũgũtha cold war agũtha cold war rĩrĩ rĩngĩ rĩ wĩyumaga rĩ kĩũra rũga na ithuothe arĩa ũrona tumĩte rĩ nĩ mũirĩtu ũyũ virgin twarehire kĩrĩma mũirĩtu ũyũ virgin twarehire kĩrĩma na twamũrehire na kĩrĩkanĩro na twamũrehire tũkiuga no ma nĩ atĩrĩrĩ Ndĩritũ ona twarĩrĩria ũhoro wa maĩ ona twarĩrĩria ũhoro wa barabara ona twarĩrĩria gĩtĩo kĩrĩa ithuĩ twamũkĩrire tũrĩ kĩrĩma kĩrĩa twamwamũkĩrĩire nakĩo mwico mũhiki ũyũ nĩ kũraga ciana citũ nĩ kũnyarira mbeca citũ ciretanĩrwo state by the way Ndĩritũ niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndohĩgire niĩ ndiakorereire siasa cia Moi no niĩ kuma rĩrĩa ndohĩgire ũhoro wa Uhuru ũhoro wa Kibaki Uhuru niĩ ũhoro ũcio gũthiagwo state house tarĩ ũrĩa tũkaga ngirithano mahirwo ngirithano imagine na icio nĩ mbeca cia SHA by the way cia corruption ũhoro wa kũheo mbeca Ndĩritũ we wĩ haha ũgeraga haha state house ye haha state house yarĩ mũciĩ wĩ gĩtĩo state house yarĩ mũciĩ waiguaga ona ciana ciaragwo ci perform nĩ cigatwarwo state house ũmũthĩ ũyũ nguni ciothe rĩ corruption mũndũ wothe ũkwenda kũigua nĩ akũrũgama gĩtĩ rĩ twarwo state house kayagĩirwo gĩtĩ ta njĩra atĩrĩrĩ Anita mwena we wathiĩ ground rĩ nĩ ũheanaga mbeca nĩ ũgũranagĩra cai andũ matakibatara kũgũrĩrwo cai ndũ marabatara kwĩrwo ũhoro wa ma thaa icio na nĩo maragwĩta atĩrĩrĩ ndakuria very direct ndiraheana
na ndiragũranĩra cai andũ ona matirabatara kũgũrĩrwo cai kana gwĩkĩrwo maũndũ mau mothe mũretana mũcemanio andũ makaihũra magoka magathikĩrĩria tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ Wanjikũ niĩ ndĩraria ũhoro wa mĩcemanio ĩngĩ ndauga rĩu tawe rĩ tondũ tarĩu ta Ngondoni ndĩrakũra ta Ngondoni nĩ araigua ta ngĩrũgama na gũkũ gĩtohothi do you need money agĩthia Virgin reke ngwĩre atĩrĩrĩ ndũĩ maũndũ maya mbeca rĩ nĩ kũraringana nĩ ũbataraga mbeca okay to be honest mbeca rĩ no njugire mbeca nĩ overrated tondũ angĩkorwo andũ nĩ marakwenda na nĩ maragũthikĩrĩria rĩ ndũkũbatara maũndũ mau manene tiga tũkiugire mbeca cia gwĩkĩra ngari maguta cia gũthiĩ hau hangĩ nĩũrahotha maharambĩ kanitha tondũ no kinya tũngĩake kĩgongona ndĩritũ tarĩu ta mũndũ ũrenda kũrũgama ta gĩtĩ kĩu ũrenda rĩ estimate ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo na mbeca cigana cia logistics niĩ reke ndige kuga ũhoro wa tarĩu rĩ gĩtĩ kĩa maitũ wa county ndĩrabatara gũthiĩ matũra ngera andũ ũrĩa ngwĩkĩra Wanjikũ wa Nyĩrĩ ngamwĩra akorwo nĩ andũ akwa nyukieni nĩ ngũcokagĩra mũno ngamwĩra nĩ mũrabatara wabici ya gaf ngakiuga Kĩeni kĩrĩ na ũgemu mũthaka mũno wa kura nĩ kĩrabatara wabici ya gaf kũrĩa Mathĩra taguo Uthaya taguo Tetũ taguo Mũkũrũ-inĩ taguo na Nyĩrĩ taũni taguo tũrabatara kũ devolve wabici cia nyina wa kaunti Wanjikũ no kinya agathikĩrĩria na no kinya nake tugetikira kuthikiriria maundu maria ari namo urenda kunja tondo maragũthikĩrĩria ri no rĩu no na hindi no mwaragia gũkũ no cio mũkoragwo nao no nakũria atiriri ni magwĩtagia kindu nĩ ũkũringana tarĩu ndĩritũ to muthi ndakwĩra atĩrĩrĩ muthi nĩ muthenya wa kansa kũrĩ na harambĩ nyingĩ mũno cia mĩrimũ tondũ SHA ndĩraruta wĩra koguo rĩ ũrĩ na wendi mwega ũrĩ na wendi mwega rĩ nĩ ũkũheana ngiri ciaku 10 ngiri ciaku 5 cia kandi ya thibitarĩ nĩ mwĩtirwo gwaka kĩgongona na no kinya twake kĩgongona nĩgetha tondũ kĩgongona kĩu nĩkĩo gĩtwaragĩrĩria ndĩritũ tũkinyĩte hau nĩ ndwa kwarĩrĩrio nĩ mahoya koguo rĩ no kinya na tukarĩ akoni ciana iria icirathoma tũgagĩciteithĩrĩria tarĩu twĩna twana tũingĩ tũrarĩhĩra school fees koguo ndũngĩkĩaga kũhũthĩra mbeca tarĩu tale maracemania nao rĩ tarĩu mũndũ wenda gĩtĩ ta kĩa gavana rĩ mũraigua ta marabanga ta ũkona ta mbeca cigana niĩ ndingiugĩra mũndũ tondũ mũhuko wa mũndũ ndũhanaine tarĩu kũrĩ seneta wa kũrĩa Nyandarua acagũrirwo na mũcara wake warĩ wa ciringi 35 na rĩu nĩ seneta rĩu na nĩwe ũrauga kĩrĩma koguo gũtiramakania kũrĩ andũ aingĩ mahũthĩrire mbeca nyingĩ kũrĩ matarĩ na kĩndũ magĩthikĩrĩrio nĩ Wanjikũ so kũraringana na nĩ ũrauga ũrĩa Wanjikũ arenda nako kũrĩ kĩndũ Wanjikũ ararakario nĩkĩo na nĩ arathũrima mũno mũndũ ũrĩa agũkorwo akĩenda mũtungate nĩ ũhoro wa gũkunyanĩrĩra rũrĩrĩ tũgagũcagũra ningĩ wakinya kũrĩa ũtũgarũrũke nĩ ũgeka maũndũ marĩa marendwo meko nĩ mũikari wa kũrĩa ũrarũgamĩrĩra kana nĩ ũgakinya kũrĩa ũtũgarũrũke mau nĩmo maũndũ marĩa ararora na mũndũ ũngĩmarutĩra wĩra atĩrĩrĩ Liz tondũ no tũkĩaragia hana ithuĩ twĩna njengari ithuĩ tihũraga andũ arĩa athuri ti ciana ithuranaga nĩ andũ agima nĩ andũ tarĩu igua maũndũ macio mũragweta agĩteithia andũ a cancer nĩ ũnjĩraga nĩ ũrathomithia ciana koguo mũndũ agĩtuĩka gũthurwo rĩ nĩ mũndũ makoragwo moya-inĩ andũ a marathiĩ gũgũthura nĩ andũ makoragwo mamoe na noguo tũkwendaga kũririkania andũ atĩrĩrĩ mwathura na mũmenye andũ a mũikara nao mĩaka ĩtano nao nĩ rĩ kũrĩ ikinya andũ aitũ gũtuĩke atĩ Liz na mũtige kũhenia haha atĩ mũtigũraga gacai wa mbere nĩ wĩkĩra kĩa tũmangwĩre ũguo atĩ andũ makorwo makĩmenya nĩ ũtungata ta we mũndũ wanjĩraga atĩrĩrĩ ciake rĩ gĩthurano kĩrĩga ciake akoragwo acigayanĩtie akaiga ngiri akaiga 5 akaiga gũkũ thogithiinĩ ũguo nĩ abanga kũringana na ground ĩrĩa arathiĩ rĩ nĩ akoragwo ebangĩte wega na njĩraga ameraga atĩ aria kĩrwo atĩrĩ tũkunyĩre no igua koguo nakaja na netũmĩrire mbeca ndona inyuĩ mũrĩ waratakwa nĩrĩ mũingĩ ũriuga atĩrĩrĩ tũrahe Liz ka tũrahe Anita wĩra agatũtungatĩre na tũtikũmũherithia na tũtigũtũmĩra mbia ciake nĩkĩ nĩguo rĩrĩ kũgĩe na delivery gwĩciria atĩrĩ ndĩritũ niĩ wa mbere otogwa Anita arauga we nĩ nominated na nĩ ikaranĩtie na andũ ta nominated member of the county assembly nĩ athiaga kanitha-inĩ akaruta magongona-inĩ nĩ athiaga rĩngĩ kũndũ kwĩna graduation kana kwenda kwĩna mũrimũ ageka niĩ ndĩrizire rĩrĩa ndethaga kura ya MCA rĩ
na ngwiciria muikia wa kura wa kinyona ri tigare makihurukite ri no we ugakorwo ku na ni ndakondi muoyo ni ngakorwo ku koguo uria twatunganite ri niguo tugatungana niguo ndirenda guka niguo tugatungana na either ni kuongerereka nyongongerere tondu ndirongereire wodi ingi koguo ni nguthiururuka wodi ingi ndina wodi 35 nguthiururuka ni njugaga atiriri 1 tugire ta mutumia mutongoria kwenda guthurwo ri ni challenge iriku tutunganaga nacio 1 ni tugire uhoro wa finances tondu guthi gwika campaign ndikwenda gukuhenia ati no ukire rucini tiga mwanake uria wathiaga na baiskeli ndonire agikigurirwo ngari ni mheshimiwa Uhuru ni ateithirio ni andu ao because gitumi kiria giatumire ateithio ri ni riri arugama ri ni muthomu ni arahota gutako issues ni arahota gu convince Wanjiku niki arenda nani ri ndiritu ri hindi ria ndiretha giti ri ono muthi uyu uguo ndiretha giti kia mama county wa Murang'a no ngoro itari na mbeca icio nyingi cia kuhota gutuma thiururuke cia ku brand cia guthi makanitha-ini cia guthi group-ini cia atumia tondu ni ugugithie wite atumia mwameta mwatinda nao nduri kindu kingi no ni ukoragwo na arata a kioneki giaku amwe makauga atiriri mheshimiwa Diz ni tugukugurira macuka utwarire atumia ni tugukugurira ite 30 utwarire atumia ni tugukuhe ciringi ici friends of Liz. Yes, friend of Liz. Na friend of Liz ni friends of my vision. Koguo kiria Wanjiku areka ri wa mbere ni ndikwamba kuigino njuge ati ndagathikiriria mundu tondu ithuothe tukahana ni marketing tugathie na mundu akarugamaga ukendia kiria winakio na kioneki kiria winakio wendia kionekire Wanjiku akona atiriri uyu uri ni nege ni arahura uyu uri agatungimuhe akaringithania agacoka na thutha atiri kwi ungi wokire agituinira kwi ungi wokire na turugano tunene no mwisho ona twamuhe ona kwia maheanire matiari na kindu gya kuhena hindi ya campaign thaici ni monete kindu gya kuhena tondu mbeca cia thirikari ya bururi wa Kenya ni igitangikite muno na kwina andu marahota gukinyira guthugwa itanga no ni atiriri Wanjiku ti muritu ona athia heyo umuhe na nduramuhe gitio koguo we aratigwa kiuga atiriri ici ri ni citu tukuria no ng'ania tondu ni atuhete gitio na ni mwinyihia ucio niwe tukahe and the reason ya kuona ni mwinyihia mungikorwo mutwaranite na andu karugendo mathia makiraga acio angi ng'ania ni mwega tungimunyitirira ni gututwara hau ha thank you muno taugo horo tondu nderwo ngobira nawe taugo horo na kuri andu aku akinyana wa mbere ni ndacokia ngatho mwanake nioka ni ndamuona ndacokia ngatho ni tondu akaida kau twaheo na ni ngwenda kuga ni wega kuri Inoro na muno kuri we Ndiritu na my brother here Gordon na njuge kuri ikari a Murang'a county na muno ni ngwenda kumucokeria ngatho ni tondu wa karugendo tuthiete hamwe na uria ngoragwo ngitongoria bunge ya Murang'a county hamwe na governor Kang'ata ni ngenaga na riu tondu ireragira rukuini ka kuigana ni ndirerereire Kinyona ni ndutiire andu a Kinyona wira na tondu ndina kwiragwo atiriri wandike rifari waku haria Kianda rifari wakwa tondu ni ndiraingira thiini wa constituency kuma Gatanga nyingire Kandara nyingire Maragwa nyingire Kiharu thie Kangima Mathioya kuria gwitu Kigumo ni reference yakwa iku na koguo ndamuhoya na gitio kinene muno tuthina mbere na kuiga thayo na munyitirire 2027 ngai twatuiga muoyo ndiramuhoya kura ya maito wa county kana woman rep na mugie no tuku mwega na ndimwendete muno thank you ni Lisbo muthoni wa Mbugua kuma kuria Kinyana Anita nawe ukiuga horo thengio muno nyambirire na gucokeria ngatho muikari wa Thaya ni uria matunyitire na njira ya mwanya turi na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kuria Uthaya town muthenya wa Sunday ngatho cia mwanya njoke njire muthikiriria wothe muthikiriria wa Mathira aria maratuthikiriria kuma Kieni akuria gwitu Teto guthi uguo kinya Nyeri town na Mukurwa-ini ndimwire uyu ni Anita Thumbi na ndimwendete muno kana Maito Digital na mwaka wa 2027 uigiririki wanyu na kwihoka Ngai ndirahoya mukanyitirira ndi Maito wanyu wa county kana women representative na ningumutungata wega mutigoconoka asante cho ywa itha fethi urarugama ku aguko gite-ini kiu gikarire acha wathi na mundu anjira atiriri ati akarugama kwa mukai ago agurire
3 karibu sana. thank you ndakena nĩ kũigua atongoria acio na ngwĩciria no tũrathiĩ wega yes nĩ ũndũ mwega na magĩthiĩ kũrĩa mũgatũgeithanĩria na thank you mana Nderitu twacokia ngatho mũno tuma na Anita Muthoni Thũmbĩ na ningĩ Liz Muthoni mbũgũ ya mũthenya wa mũthĩ kiugo kĩa Mwathani Isaiah 41:10 iroiga tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ tigai kũmaka amwe nĩ Ngai wanyu nĩ ndĩ mũmagĩrĩria na nĩ ndĩ mũteithagia nĩ ndĩ mũgitagĩra na ningĩ nĩ ndĩ mũhonokagia. Mũthenya wa rũciũ tugakorwo thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ twĩna atumia na tugakorwo tukĩrora thĩna wa meciria ũrĩa ũgũmĩire atumia. Thursday wengĩ twaitie ũhoro wĩgiĩ ũritũ wa meciria kũrĩ arũme naguo rĩu rũciũ twĩhamwe harĩa tũkwambĩtie aca ti ndo hau alfithie aca na nĩ mũkoretwo mũgĩcambia kanitha we by the way kanitha wanyu nĩ ũrĩkũ? Ũrĩ wa kanitha ũrĩkũ? ndereirwo Anglikani. Tukĩrĩa shirika we Anita ũrereirwo kanitha ũrĩkũ? nĩ thiaga kanitha wa Katoliki ũrĩa mwamũre wa Rekio kũu nĩkuo thiaga gũthikĩrĩria. Gordon ũrĩ wa kanitha ũrĩkũ? Mũgera ũtukũ mwega and good night. Na duda dono edengerete koigwata ikikade nie huroke nondige done konyita nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikade no nigga do ne konyita no haya it on a chase no
ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watamire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo maigagĩria mabataro mao. We makĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria, we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria, ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Hii ni the month of love. Na mapenzi ni ya moyo. Lakini pesa ndio mabawa. This month, Paul lazima ajue she's a queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao. Lakini mfuko jo? Goja. Si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
Etago Mukaramani, rwimbo etago Umanarua, toka haraka. Oh yes, ta Umanarua. Diga kunyitithania na murango. Oh, very nice. DNK, hakiri no ikonjiraga ndiambia show na rwimbo ru. Nginya ngiuma kuria ngumite no ngubangite. Ni ngumenyaga ndiambiriria gibindi na rwimbo ru. Umanarua. Diga kunyitithania na murango. Ona ndongetigera baba kana maitu na uyuria makuete gitio. Umanarua. Diga kunyitithania na murango. Diga kunyitithania na murango. Haya. Oh yes, so we're turambiriria TBT ya mbere ya mwaka uyu wa ya February mwaka uyu wa 2026. Very nice. Gonyite ogeni na ngwire ati guku ni Koinora. Ni muci wa tugi no tana. Ni na ni njetago General Shohi wa ithe Fethi. Taumana rua diga kunyitithania na murango. Ai taumana ruai. Oyo ni ahitetie kada ahitetie rwimbo ruma rurajoya ma Ngai rwimbo rurajaka na ndi rwega biũ guku ni Koinora ni muciĩ wa tugi no tana thengio muno noguo niguo turambĩrĩria hatirĩ ũndũ tanganja niĩ njĩtagwo General Shohi wa ithe Fethi wĩkũigua thauti ĩyo nditũ gĩthemba kĩu ũkamenya thaa thita nĩ handire rĩu ona ina ndagĩka 19 na hatirĩ ũndũ tanganja tuko ndani thĩinĩ wa gĩthaka kĩega kĩa Racũria karibu sana njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni nĩgetha tũtwarithanie twĩ hamwe wega tukiwa pamoja twĩ hamwe nĩgetha tũthiĩ oro wega thengio mũno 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 nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũcagũra thengio nĩ gũikara mĩtambo-inĩ thengio nĩ gũkorwo wĩ mbere ũyũ mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana gũkũ ndũingĩraga ũkauma ũguo gũkũ ũkoragwo wĩ mbere na ũbangĩtwo wega. Thank you very much, sante sana. Nyambe njokerie ngatho mũndũ ũgwĩtwo Nderitũ Waihũra na mũndũ ũgwĩtwo Gordon na heshimiwa acio nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega rĩu nĩ ikereka rĩngĩ na ithuĩ tũrĩthie wega nĩ TBT nĩtwambĩrĩria Aramithi na hatirĩ atĩ maũndũ maingĩ tũkũmĩthio kahora tumithie very nice tutari na gathina ona hanini na maundu makome sawa na tugithie tugicokagiria Ngai ngatho ni tondu wa wendo munene uria twikite na uria tuonetie Ngai ni atwikite wega na ni aturathimite ni wega gucokagiria Ngai ngatho no kamwiraga thengio. Very nice. Baba Chris wa Makomboki ndakuona rajire mitambo-ine muno muno nderwo ngugeithie ni Sara wa kuma kuria Ikombe Kigumo arajira mitambo-ine na arenda rumwe rwa Musaimo. Thank you very much. Michael Degwa wa AKA waru ndakuona. Thank you very much. Ndona nginya mundu gwitwo Kanyingi wa 100 ari kuria Timao ona kiarauga akondani Johnny Ngari wa Hema. Thank you muno munene ndakuona. Food waku makuria Makutano Moya. Thank you very much. Arajira sisi tuko ndani ni kwega guku Koinora ni kwega na hatiri ũndũ tangaja mwaura wa Manchester guonire tene. Very nice. 22989 kongo akuma kuria wetagwo Mathuke ka Maruke nĩ ndakuona arajire mitambo-inĩ arenda rumwe rwa mũndũ gwĩtwo Kĩarutara. Thank you muno muno muno, sante sana. He kairĩtu gegwĩtwo Anita Gal ke mitambo-inĩ muno nako karajira kakondani karatũthikĩrĩria wega nĩkoyũ nĩ rĩu twambia naruo kawetwo nako karatwarithio wega hatirĩ ũndũ tangaja maũndũ nĩ mega. Karibuni sana, thank you muno we wĩcagũrĩire gũkorwo wĩ mitambo-inĩ. God bless you Thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Jessica, asante sana. Jessica nĩ ndamuona. Jessica ona kĩarajĩra good morning. Niĩ na niĩ ngauga good morning to you too.
Tony KE, asante sana. Ndakuona na Fadhili Nelson Mary Full Force wago ithegio mono na ginya kada itago Kevin Gathaya. Very nice. Mothe katare muthenya uria katare mithenya iria ngwiraga koguo ambe wingere kuo nyandikira SMS yaku wona yaingira ni ngumiona na wona yaingira uguo ni ngukorwo ndi sawa na ni nguigua wega biu. Muthe ni TBT ni TBT Kiode akwira manyimbo ngukunengererio nawe utati leo utati bwana yakunengereria nyimbo nawe ukaigua very nice hatiri ati undu ungi ni kahora tuthiete wega nginya nawe ukaigua musuri ukinyandikagira ukanjira uria uraigua ukanjira uraigua namna gani ndende gukunengereria rwi haha ruru ni rwa mundu gwitwo Jimmy wa Wayune witagwo ni ndagukamata ni ndakunyita Igua we nenda kunyita oi nenda kunyita oi wajaru he handu harangenia rwimbo-ini re nani aracoga oi nini aracoga etagwo Jimmy wa Wayune very nice hey ni reke ngwire Ndikogiria mwendana
etagwo mutigaire Jimmy wa Yune rwimbo nĩ rwega rũu rwĩtagwo nĩ ndakunyita ndakunyita. Oh, very nice. Atiri ũndũ ũngĩ wereke ngwĩre ayayayayaya ndikani ũrathikĩrĩria ũkaigua ndikani ũrathikĩrĩria request yaku ĩkwe igwe skia wewe Mwendo akonjeri maindia switi Ene undiga kenguhe kiugo mwendo Ndukanariganĩrwo nĩ maiga makore Mwendo ndanahũra nĩguo tũreretwo na tũu twitũ nawe Nĩ wega thiĩ na wega njeri Nyando igana kwenda maindia ui Tondo niona inge kwenda na ndora nyenda ui Ere ingeraga nyombo kona kare kegugua kana hihi keruru Ona ndagwetia mayo kanjia gutaika Ni wega thiĩ na wega njeri Ina nemoru kwengui mwendo wakwa njeri Guyo ngemera wasa ndengĩkorwo marĩngĩ No thĩna ngĩkũnyita tiga Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ ũngĩka ciama ciake ũrĩaga na cumbĩ wanjia kũrĩa ngarange Nĩ wega thiĩ na wega njeri Njeri twĩ nawe kware warugaga mĩtungo Waigaga kĩhingo-inĩ nginya tũrĩkie wĩra Rĩngĩ ũkaruga gĩtheri ũkohana karatathi gĩa ciringi Ta cukari ũrĩa wa tene warĩ wa mbeca 8 Nĩ wega thiĩ na wega njeri Andĩkwo kwa matatũ njeri nĩguo amenire Njeri ũkĩriganĩrwo no kũrĩma ndĩrarĩma Kĩrwo nĩ rika rĩaku Tani boy cia matatũ atĩ nĩ kũiya maiyaga nyingĩ nĩ anyuya bangi na marĩa karũrũndo nyingĩ matirĩ kĩene Nĩ wega thiĩ na wega njeri Tũtigane mwendwa atarĩ ũru njeri No twana twakwa njeri nĩngatũiyĩra njuma Nĩguo gĩthiĩ kũrĩa mĩtĩ ndũkanahe gũtiga Wamahingĩra nyũmba na nyũmba cia korogoco cicinagwo nĩ riũa Nĩ wega thiĩ na wega njeri Tũtigane mwendwa hatarĩ ũru njeri No twana twakwa twarĩ nĩngatũiyĩra njuma Nĩguo gĩthiĩ kũrĩa mĩtĩ ndũkanahe gũtiga Wamahingĩra nyũmba na nyũmba cia korogoco cicinagwo nĩ riũa Nĩ wega thiĩ na wega njeri Nĩ wega thiĩ na wega njeri Nĩ wega thiĩ na wega njeri Nĩ wega thiĩ na wega njeri
Ndikane uraigua, ndikane karoka kaundu kaigua wega. Ni wega ithie na wega njeri. Ai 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 ai. Michael Jagu wa Kiveregu, ndikane uraigua rau. Very nice. That ina ndagika 32 guku ni kwa Inooro muciĩ ni wotugi no tana na ni wega ni kuingira wega vio. Ici ciothe uraigua ngithaka ni request by the way. Ici ciothe uraigua ngithaka uthire rwimbo thakite rutari request nyandike haha kuria gwa 22989. Thegio muno muno muno. Morning show niko ndani kabisa. Jitagwo Melvin MK Melvin Kahanya. Gwitu ni kundu gwitagwo Matara kuria Nyeri Tetu. Geithia andu othe akundu gwitagwo ihithe play for me ti jaba ya Joy wa Mashiri aca riu rutingeigira riu ti ruhuthu muthi akiri TBT mundu wa Ngai umuthi ni TBT tutingithaka icio pana riu ni rucio no kanjitia rucio ni ngakunengereria hena mundu ranjitia rumwe rwa Kamaru etagwo Vini Mwaswa kuma kuria kia warigi kuria Karatina. Thengio muno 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 Vini Mwas, thank you very much. Thegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products, thengio muno muno wi haria handu hegwitwo OJ Mebli kuria Ruiru. Mukaka wa Kirinyaga, thengio muno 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 muno. Arenda rwimbo rwitagwo Nyakokonyo Nyakokonyo rwa Les Mangerepa. Les Mangerepa ni tukurucaria ru. Hena mundu urajira shohi vipi? Mimi niko ndani kabisa. Nimeamua kukumbuka venye niliachwa niliachwa na my first girlfriend mwenye nilikuwa napenda yangu yote. Jitagwo Mosa waka Mwagi. Niko mitamboni sana. Ndugake make wani, hena mundu wajetia rwimbo rwitagwo Nyoni Ijogerwa mundu gwitwo Peter Kegia. In fact runirwo next rwa mundu gwitwo Peter Kegia. Rwetio ni mundu witagwo John wa kuria Kafuge. Niruroka koguo ikaroro hau kuria gwa 22989 22989. Igira hau unyandikire oro riu na ni ngorwo ndagigutwara na mutaratara nigetha ndeto yo gikorwo i sawa na maundu magikorwo me sawa kabisa. Ni ndona mundu gwitwo Joan Shikegwa mama Tarajio mitambo-ini muno muno muno. Helen mama Ignatius asante sana. Eliza Gitagia thengio muno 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 muno. Mundu gwitwo Joyce Double thank you very much. Noge ndirona Kifironga thengio muno. Pyrex Peter Tito Ashai mundu gwitwo Maida Baba Koi thank you very much. Judy Dora thengio muno muno mena wanyo ike mechanic na mundu gwitwo Tito Asha yari kuria Marigiti na mundu gwitwo Kadewege akuria Marigiti etagwo atia no ucio etagwo atia uria wa kuria Marigiti onake Kim wada wa kuria Marigiti onake ageithike mena Jackim Hambo thank you very much. Jeshi no yothe ndani ikuo thiini muno na ngamicokeria ngatho ni undu wa guthie na mbere na gukorwo magituthikiriria. Very nice. 22989 22989. Oh yes, nyebe nguririkania teti kana kwina bia goko kwa Inooro FM muno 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 kuria gwa Changamkia Krisi na ni njui wewe mundu mugine wingirite kuria gwa Changamkia Krisi. Ni njui tha ici turaria nawe ni uhinyite star 236 star 2 hash. Ni uhinyite star 236 star 2 hash. Ndugikorwo utahinyite star 236 star 2 hash ni tondu ino niyo raheana bia. Wathi haria hena kiurio kurio kigie Inooro FM ugagicokia kiuria kiu tondu wewe mundu muge wewe ni mtu mwerevu ni wikarite na Inooro miaka 22 ni uwi wega uria program citu ikoragwo ihana ni uwi kila kitu no anyita riu hatiri ati undu ungi kire nie ndirenda wike ndirenda uthioro haria star 236 star 2 hash na ndiakwiria ni haria uhinyagira kana haria wikagirira namba haria ungiheo namba ni mundu na urenda kumisave ri he haria uthia ugekira 07kkk hau riu niho ndiragutuma o hau no riu handu uguthie uhinye 07 uguthie uhinye star 236 star 2 hash star 236 star 2
hash. Sawa sawa, star 236 star 2 hash ucoke hinye ga kuhura. Wona weka uguo ni ugutumirwo kiuria gioka ri ni kiuria kihuthu muno. In fact ni getha umenye ni Inoro FM kiambiririe na ritwa Inoro FM. Wona giakinya gicokie kiuria kiria giothe urorio kina anja igiri, anja number 1 na anja number 2. Riu we wathoma kiuria wona, tondu o mundu arorio kiuria tofauti. So wathoma kiuria giaku wona anja ni number 1 kana ni number 2, akorwo wona ni number 1 ndugukiandika hau kianda 1, akorwo wona anja ni number 2 ndugukiandika 2 o hau. Wahihinya send, nwanyita tuge ne wona ni anja ni number 2, uhinye send. Wahihinya send irakwira please enter your M-Pesa pin to complete the entry to Changamkia Krisi. Igacoka o hindi ori igaguikiria kindu gigwitwo ki, igaguikiria prompt iyo kiri uravatara gwika no gwikira M-Pesa pin yaku peke yake. Wekira M-Pesa pin when waingira thiini wa draw, ni tondu immediately ni uramukira point igana rimwe akone wagia kiuria, akorwo anja yaku ni correct, na wona wamukira point icio igana rimwe, ici ni ciragutwa muhotani. Koguo oro riu turaria nawe hinya star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Shokie kiuria giaku, wigire point igana ciaku, maundu maku makorwo me sawa sawa. Tu hamwe, tuko pamoja. Iraga nyombo kona kare kegugua kana hikeruru, ona ndagwetia mayo kanjia gutaika. Oh yeah, so tugithiaga na mbere riu nie ngwiraga ungikaikara oguo wone murato tarakuhe form. Ungikaikara oguo wone murato tarakuhe maform, that is not a friend. Ucio ti murata waku, na nikio nie ndenda ngoro ngikuhe form njega. Neno ni form ya gutigirira ati we mundu mucanuku, na we mundu urakorwo wi mbere na kunene. Ndenda ngutaririe na ngwire wega. Riu hatiri ati undu ungi, riu hatiri kubahatisha, hatiri ati maundu make kana ke, akuna kubahatisha. Niki ni tondu tuina cheza. Ndenda by the way Kenya benji kurukie kanyamu kau ka rwimbo kidogo nigetha ngutaririe. We uturaga hau wiguaga arume ni maigagirira, ni mathia kuria mundu akabeti akaigirira indo ciake wega, agathaka agakorwo ni ehotanira. Urigagwo atiriri maundu maya mathiaga atia, guikaraga atia arume ri katari kuhega mohigire tene na ringi we ona nduithiranagia muvira, kana ona ukorwo ni withiranagia muvira, no ningi maundu mangiri ni makuhingicaga hari o gatimu kamwe kana igiri, kana otu maundu tuigana ona tuthiaga uguo tugakuhingica. Riu nikio ureheirwo cheza. Ndenda ngutaririe na ni ngugutariria wega. Riu tatha ici turaria nawe hena game nene muno irathie na mbere. Yes, gatagati ka Manchester City magithaka na imwana cia Newcastle. Ino ni yagwetha no kuingira thiini wa final ya gikombe twitaga Carabao Cup. No riu ri nigetha ngutaririe na ngutaririe wega, toya thimu yaku tutwarithanie. Ndirenda woe thimu yaku uthio hihinye star 770 hash. Nwahihinya star 770 hash. Wana wahihinya star 770 hash. Riu we waigira thiini wa cheza ni ndo ino ri ni mweke waku gukorwo wina mweke wa kuhotana, na ona to wa kuhotana peke yake, ni mweke waku wa gukorwo ukiigirira ukibetu wega vio na ondiria thurime wega na kindu gitagwo AI ni machine igagwikira analysis, igaguthuthuria na igaguthathaurira wega timu ici ni cigana. Kaneno ni Manchester City irathaka na Newcastle. Manchester City ikoretwo ikite o muthaki ugwitwo ringi Haaland, kana muthaki ugwitwo Rodri, kana ng'ania ndari kuo ni murwaru. Koguo haha gatagati ni megukorwo mena gathina, koguo tiga kuigirira o wanyita. Newcastle nao ri makoretwo mahano mathakite o thiini wa match ciao kana game ciao ta 10 iria mathakite ri matihotete ciganona, ni mahotete ciganona. Muthaki wao ri ureka wega ndagika eno ri ni mundu gwitwo Elanga ri afungite bao ciganona. Kandeno yahota gubunga muthenya wa umuthi.
kiumia magithaka indi America guthaka ko ni Manchester City, indi America guthaka na game ya English Premier League manyitirwo draw ni Tottenham. Koguo rita riri magiuka ri mahota gufungwo. Yani AI iragutariria one by one, igacoka igakwira atiriri nona odi ici urona haha ici nicio njega makiria ciaku gukorwo kiigirira, na hatiri ati undu ungi urabatara gwika avana no kuhihinya star 770 hash. Wahihinya star 770 hash ugacagurirwo ni AI kindu gigwitwo odi ciaku wega igaguthuthuria. Ndirakuigirira oro uguo avana, niramba gukwira twakuigirira u ni tondu riri Manchester City ihana u, Arsenal ihana u, mahana u, andu aya marathaka githemba giki. Koguo ri mahota kuhurwo ni tondu wa gitumi giki na giki na giki na giki. Onawe waikara uguo werorera, onawe ugoka ukauga haiya, na ni ukona ndire ndaigua kundu kungi urona odi irakwerethera wega na igakorwo cigigutwarithia wega ta ici. Ti kungi ni kuria gwa cheza, na ndirakwira uhoro wa cheza ni tondu riu ta tha ici, na ndirenda twike uguo nawe oro tha ici ri, ndenda woe thimu yaku oro tha ici twi nawe haha, ndenda woe thimu yaku oro riu. Akorwo ni woya thimu yaku ri, ndenda uhinye uthie haria hafon uhinye star 770 hash. Wahinya yo star 770 hash, ugacoka ukahinya kau gakuhura. Wahinya kau gakuhura igakwira bet and win up to 1 million. Ino ni quick bet. No ucagure quick bet, no ucagure single bet, na kwina iria twitaga multi bet. Riu akorwo urenda quick bet ire, ni ukuona ina 50 bob, ina igana, ina magana meri, ina kindu gigwitwo magana matano guthie guo nginya ngiri. Riu hau no uhotane up to 1 million Kenyan shillings. Niguo tutue turenda guthie kindu gitagwo single bet. Single bet ri ugugicagura ni number 6, koguo ugucagura 6 ugakihinya 6. Anyita igakwira enter single bet stick. Urenda kuigirira ki? No wigirire kuma ciringi 50, uthie uguo no wigirire nginya ciringi 3000. Wanyita iyo ni single bet. Single bet ni ya game imwe, koguo kiria tukuigirira haha ni game imwe na tugukorwo tugitaririo wega. Haya tugagicagura ngauga tukuigirira 50, tukambiririe na nyingire ke twambiririe na 50 ni sawa, twende kazi. Kaigirira 50 igakwira single bet enter M-Pesa pin next to single bet 50, ugathie kamera ni sawa sawa. Haya agigutumira prompt, gutumira prompt oro riu agutumira kindu gigwitwo prompt ikaingira ugagikira pin yaku. Anyita riu ndenda gugutwarithia nigetha andu aria matura manjira hihi cohi tutumire odi. Haya ugagituma, wanyita. Haya wona watuma ri endu agituma endu agikira hau wega good, igakurehera kindu odi ciaku wega, ugakorwo ukiamukira odi ciaku wega. Riu tari umuthi ni Thursday ya tariki 5 February thaa mugwanja niguo no thaa 6:45. No riu ri ndirwo thaa mugwanja kihanda cia kiroko ri hena game gatagati ga Flamengo, ino ni ya kuria kundu gugwitwo Brazil magithaka na Internacional. Ni timu ikoragwo kuria ajira match booking ni over 4.5, na gitumi kiria majira uguo ri ni gukorwo ati there have been at least 5 cards in all of the last 6 Flamengo Brasileiro Series A games. Koguo ni kumaanisha atiriri Flamengo hindi iria marathaka ri makoretwo yajigirira na kindu gigwitwo kadi. Koguo yajira ni gugukorwo kwina yellow cards kana red kana ki kadi ciothe iria ikuma ri ni makiria ma kadi 4. Wanyita ni makiria ma kadi 4. No, ni makiria ma kadi 5 over 4.5, ni makiria ma kadi 5. Na gitumi kiria matuma majire oguo ri kuria gwa cheza ri ni tondu riri thiini wa game
thĩinĩ wa game iria makoretwo magĩthaka game ithathatũ rĩ, Flamengo yenyewe rĩ ikoretwo Flamengo ikoretwo yamũkĩrĩte kandi, either nĩ yellow, nĩ red card kana nĩ kĩ, makoretwo mamũkĩrĩte red at least 6. Rĩu haha rĩ ũgakĩrwo wega twakwĩgĩrĩra over 4.5 na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa twakwĩgĩrĩra over 4.5 ya kandi gũkuma kandi makĩria ma 5 nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Nĩ tondũ Flamengo matirĩ na mĩtugo mĩega, nĩ makoretwo makĩheo kandi, na thĩinĩ wa game ciao ithathatũ nĩ maheagwo kandi iria mathakĩte nĩ mahetwo at least o game nĩ makoragwo makĩheo kandi 5. So ũgakĩrwo atĩrĩrĩ rĩu haha tĩrĩ atĩ ũndũ ũngĩ, haha tũrakũigĩrĩra harĩa handũ hegwĩtwo kandi makĩria ma cigana, kandi makĩria ma 5, na nĩkĩo werwo over 4.5 na nĩ yaigĩrĩrwo kũrĩa gwa cheza. Rĩu ĩyo nĩ ĩmwe, no ũgerie ngĩ we wĩ mũndũ mũgĩ, no ũthiĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ĩyo ĩngĩ ya single bet, twarora ya single bet, ĩyo ĩngĩ tũkũrora ya kĩndũ gĩgwĩtwo multibet. No niĩ ndĩrenda kamũira tũkĩrora rĩ, wetathi harĩa ha star 770 hash, star 770 hash, kũu nĩ gwa cheza. Thiĩ kũu anguka nayo mtu wangu, tiga atĩ kĩ kana kĩ, avana gũkũ. By the way, no ũthiĩ woe quick bet, no woe single bet, ruta ithuĩ tuoya single bet, kana woe kĩndũ gĩgwĩtwo multibet. Wona wacagũra maũndũ maku magĩkorwo me sawa, bata no kũhihinya star 770 hash ũgakorwo wĩ thĩinĩ. No wega ngũririkania atĩ ciũthĩ gĩũthi gĩkĩ gĩtiĩtĩkĩrĩtio mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, na no wega gũgĩũtha wĩna wĩigĩrĩrĩki, tondũ rĩmwe ciũthi no igũkuĩre meciria. Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na ĩgaterevwo wega nĩ BCLB license number ya BK 0000856. Oh yes, rauta ici nĩ thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 10, thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 10. Oh, very nice. Oh yes, na no gũkũririkania, ndĩrenda ngũririkanie kũrĩa gwa Changamkia Krisi nĩ star 236 star 236 star 2 hash. Kũu ũraingĩra ũgakorwo ũkĩyoera kĩrĩa we ũrenda kwĩyoera, nĩ mbia na mbeca ici nĩ ciaku, star 236 star 2 hash. Kũu nĩ gwa Changamkia Krisi. Ingĩra kũu mũndũ wakwa, thiĩ kũu, maũndũ maku megũgĩkorwo me chonjo na Ngai nĩ egũgĩkorwo agĩgwĩka wega. Thiĩ hau, niĩ nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũgĩ, na ona ngĩkwĩraga ũguo nĩ ndĩramenya nĩ ũkinyire kuo. Na ũira ũcio niĩ nĩ njũĩ wĩ mũndũ mũgĩ na nĩ ũkinyĩte kuo, star 236 star 2 hash. O tũgĩthiaga wega, tũthiĩte wega. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩrenda tũikare thĩ twarie. Yes, umuthi tũgũbataire gũkorwo twĩna ndagĩtarĩ Dr. Betty Kariuki, no ndaraigua wega mwĩrĩ, so tũtigũkorwo twĩnake, koguo umuthi tũgũkorwo twĩna ndereti, na ndereti ĩrĩa ndĩrenda twarie, mutapenda. Ndereti ĩrĩa twĩnayo mutapenda, watu yangu, nĩ mutafurahia, nĩ mũgũkena ona inyuĩ. Nĩ ndĩrenda twarangie, na ndĩrenda twarangie wega ithaa rĩrĩ rĩngĩ, na ndĩrenda tũteretange nĩgetha ũnjerethange ka maũndũ macio ndĩraiguanga nĩ mama. Sawa, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ na ndeto,
nĩngũkũhe kamweke ũhũrĩre ithaa rĩrĩ rĩngĩ na ithaa rĩu rĩngĩ, sawa sawa. So ndenda wikare ta nyoni njũgĩ, ukorwo indo no ũragĩcaria kũrĩa gwa Changamkia Chris na kũrĩa gwa Cheza Cheza, ũthiĩ kũrĩa ũgwe na indo, upite na vitu bana, hatiri ati ũndũ ũngĩ, nĩ kahora. Na kũrĩa gwa kĩrĩa ndakwĩra kũu kwĩna indo, kũrĩa gwa Cheza Cheza mũndũ wakwa Ngai, ai karoro hau tu, karoro hau. Rũrũ nĩ rwa Peter Kĩgia rwĩtagwo nyoni njũgĩ. Twenda
Etagwo Peter Kegia kuma kuria Chania Boys. Rwimbo rwitagwo Nyoni Njoge rugitukinyiria wega riu thaa ici thaa mugwanja itigitie o ndagika 3 nigetha ikorwo ikihanda ni ikuracuria turaracuria ni nani njitagwo General Shohi wa the Faith. Thank you muno we unyandikire na we urathie na mbere na kunjira ni watuthikireria kuria gwa 22989 na sante sana. Thank you muno. Ndona muthuri witagwo Maura wa Manchester renda rwimbo rwitagwo Kongo Maito ni ngumunengereria ica ritari haraya no kwa ndagika ino ndienda nyambe ngutware kuria gwa shabiki.com ni amu shabiki.com ikurumbuyagia tuko na muthenya. Shabiki.com ikurumbuyagia tuko na muthenya niki ta imagine na no ngutinda ngikwira ni tondu uhoro uyu ni ngutaririe na no ngukwira ringi ati kuria gwa shabiki.com ndungiingira ume moko matheri. Hapana, especially kwaja kama wewe ni karubani, wewe ni rubani, wewe ni wekwambatia gatege wega. Thikiriria marubani mararihwo wega na maraingira kuria makauma na indo mikari miega muno na tiki ni muthenya utuku na riria ringi riothe wi kuria gwa Shabiki. Na reke ngutariria nona kuria gwa shabiki.com, kuria gwa shabiki.com o muthenya kuri mundu urehotanira shiringi 50,000 Kenyan shillings o muthenya. Niki ni tondu riri wathie wambatia gatege gaku wega wagatwara iguru itiwe wakambatia view itiwe wagakinyia haria iguru view riu we wina mweke wa kwihotanira 50,000 Kenyan shillings gukiuga ni gutuka. Ta imagine ro muthenya hatiraga kwina muhotani wa shiringi 50,000 na toguo tu itikia kana orege kiumia gigithira wewe wambatitie gatege iguru view we twarite gatege iguru view we ni urakanjwo shiringi 500,000 Kenyan shillings. Nuthu million wiki ikiuga ni guthira. Riu niki kingi ungikienda na ni urerwo wega no kwambatia urabatara kwambatia gatege. Yes, na peperusha ndege yaku kamitwara haria avieta wega maundu maikorwo me sawa. Ndakwira ni guthie kuria gwa shabiki.com ugathie ukambatia gatege muthenya ugituka ri we wina ciaku 50,000 kiumia gigithira ko ni woguko wambatitie gatege vio ri wina 500,000 niki utangika. Ng'ombe uturaga wiriragiria ri ga project kau ga kurima nguku uturaga waragia uhoro wako ri kanyumba kau wendaga gwakira mukuru gicagi ukarigwo kwambiriria kuguthie kuguikara atia ri ndukuona riu kau no ugakinyanirie na tiringi no riu kuria gwa shabiki.com. Thie gwa shabiki.com wona wathie kou maundu makorwo me sawa sawa na nie ndakwira kou thie wambatie gatege ndungiuma moko matheri ugukorwo wi mbere makiria ugukorwo wi mbere uria utari wona koguo thie hau oro riu ume na kanyamu gako. Thaici ni thaa mugwanja ihandite wega twambe turugie ithaa wona twarugia ithaa tugicokereria ithaa riri ringi ndina maingi mega. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbari thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Jehova ni uri hinya ni otaga mothe watamira njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbari thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone,
usiwori, dial star 770 hash sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na watch system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Hii ni the month of love. Na mapenzi ni ya moyo. Lakini pesa ndio mabawa. This month, Paul lazima ajue she's a queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao. Lakini mfuko jo? Goja. Si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on Shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na watch system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot saa hii ni 100 million.
Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Ocio nĩ mũtigaire Sam Kenothia rwĩmbo nĩ ruo rũu rwĩtagwo Wairure. Reke ũcarĩrie nguo nĩgetha onawe tũhikanie. Jakara nĩkĩogĩrĩrwo neti onawe tuoithanio ndĩkewande igĩrĩ ũrĩa gĩkaina kĩine. Wewe reke ngwĩre rwĩmbo rũrũ, reke ngwĩre andũ arĩa moĩ nyĩmbo cia tene. Rũrũ katarĩ rwĩmbo rũhanaga thahabu rũrũ. Mũndũ warĩ na kaseti ya rwĩmbo rũrũ kana albamu ĩno ya Kenothia. Nginya wakĩrangagĩrwo itũra wagĩkoraga nĩ ũrathiĩ ũguo gakĩrangĩrwo nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ we nĩ ũrarangĩrwo biũ nĩ ũrathiĩ gũkorwo wĩna kaseti ya Kenothia gwakoragwo kwĩ big deal. Yarĩ nene mũno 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 mũno. Ũtiarĩ itherũ we haikuwa mchezo kwanja wiguĩke atĩ gwaku nĩ kũrathaka kĩnanda kĩraina Wairure. We ũracia andũ harĩ haceke hau hatiarĩ andũ atĩ kĩrĩ oro ũguo. Anyway, thank you very much. Asante sana. Thaa mũgwanja ina ndagĩka 13 na thank you mũno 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 mũno. Hena mũndũ ũranjĩra Mr. Shohi kwerwo atĩa nĩ kwega mũno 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 arenda rwa Wanganango. Diarĩ rũĩ na diarĩ rũĩ Maithinga. Thank you mũno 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 mũno. Citagwo Sarah Waikobe, Baba Chris ndero me mitambo-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kafiro wa Mukenga onake ndero akorwo agĩrũthikĩrĩria na nĩ wega hau. Na mũndũ ũranja ndungata ya Ngai nĩ ũrathimaga ngoro nyingĩ mũno nawe na nyũmba yaku Ngai amũrathime. Amen amen amen. Tũrakũigua wega mũno. Ngeithirio family yothe ya Mbari ya Keiro matongoretio nĩ Maina wa Keiro, Muthoni Muciri, Wairimu Gathege na mũndũ ũgwĩtwo Mũgogo Keiro na Grace wa Ng'ondu Keiro kũrĩa Mũrang'a na Wanjiko Kĩrũmwa Keiro kũrĩa Nyĩrĩ town na family ciao ciothe cio nĩ Mbaũ wa Keiro na Nyambura kũrĩa Marera. Njĩra mitambo-inĩ mũno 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 mũno. Arenda Rwana Hasho nĩ Maina rugaga thĩno nĩ gĩthuruarĩ. Haya thĩno nĩ gĩthuruarĩ. Rĩu nĩ ngũcaria maitha no nginya tũigue thĩno nĩ gĩthuruarĩ tũkĩmenya gĩtuĩkĩra gĩthuruarĩ atĩ. Arahũra mũrĩithi na wa Kang'ara ũcio nĩ wa muna kuma kũrĩa Kĩbũrũ Kĩrĩnyaga County. Thank you very much. He mũndũ ũranjĩra nĩ ndageria Shohi cheza let's wait cio nĩ kanyingĩ wa 100 kũrĩa Timau. Thank you. Ndenda tandũ taya mũndũ ũranjĩra kana ageria wageria ũkanjĩra mũndũ agakĩnjĩra wega wageria ũkanjĩra nĩ atĩa. Sawa sawa. Hena mũndũ ũranjĩra Kongo maitũ rwa kĩarutara ũcio nĩ Mwaura wa Manchester. Ndio inaanza by the way. Rĩu Kongo maitũ nĩruo tũrambĩrĩria naruo kuma rwa Sam Kenothia tũrathiĩ Kongo maitũ nigetha maundu magikorwo me sawa etihega nigetha maundu mothe makorwo me chonjo nigetha ndetwe gikorwo fine na tugithiaga na mbere tugithiaga wega tugithiaga na mbere reke nyambe nguririkania na niĩ nĩ ngũkũririkania ndakwĩra cheza kũrĩa gwa cheza kũrĩa nĩ ũkaingĩra nĩ tũkũgeretie nĩ ndakwĩra twakorwo twageria kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩa gwa cheza twathaka single bet niguo twathaka single bet na ngwĩrire nĩ raithi makĩria mũno kũrĩa ũrathiĩ rĩu tiga kwĩgia atĩ kana wĩ mũvira kana ndũĩ rĩu maũndũ ma kwĩgia tigana namo nĩ tondũ haha ũrandira na AI nĩ macini ĩno rĩ ĩragwĩkĩra ũthuthuria hatarĩ na my emotions ati kana nĩ supportaga Chelsea kana nĩ supportaga Liverpool kana nĩ ya Newcastle kana nĩ yako haha ĩragũchambuliera wega na ĩgakwĩra tũigĩrĩra ũĩ nĩ tondũ haha na haha rĩ andũ aya marathakĩte ũũ ng'ania nĩ erĩga gũbunga ng'ania wao nĩ arendirio arathiĩ kũndũ kũhana atĩa arathire kũna koguo matirĩ na striker koguo maikarĩte ũũ rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩgeria nawe kĩndũ gĩgwĩtwo gũthaka gũthiĩ harĩa tũigĩrĩre multibet we toĩ rĩ nĩ kũigĩrĩra ngucanio nyingĩ yes nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ ngucanio ta 5 kana ngucanio ta 4 nĩwanyita so ndĩrenda tũigĩrĩre nawe na ndĩrenda tũthiĩ wega ikinya gwa ikinya ngwĩrire nĩgetha wĩingĩre kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo cheza ũraingĩra na njĩra ĩmwe tu ya gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũgathiĩ harĩa phone harĩa thimũ-inĩ yaku ũgathiĩ harĩa phone ũkahinya *770# wanyita
na nĩngwĩciria nĩ weka ũguo. Kanyingĩ wa 100 nĩ anjĩra nĩ eka ũguo star 770 hash ũgacoka ũkahinya rĩu gakũhũra. Wanyita wahinya kau gakũhũra rĩ ũgathiĩ ũrambĩrĩrio na kĩndũ ũrambĩrĩrio wahinya ũguo wahũra ĩgakwĩra bet and win up to 1 million. Nĩ ũgũkora quick bet, na wakora quick bet nĩ nyingĩ, hena ya 50 shillings, hena ya 100, hena ya 200, ũthiĩ ũguo nginya 1000. Wakĩra namba 6 hena single bet, wathiĩ na tondũ nĩtũgũthĩte nawe single bet rĩ, reke tũthe kĩndũ gĩgwĩtwo multibet, na ngwĩrire nĩ kũhinya multibet nĩ namba 7, koguo tũkwandĩka number 7 tũkorwo nĩ twa send rĩ ĩgakũria atĩrĩrĩ, how much do you want to bet, urenda kuigĩrĩra cigana? Niĩ nguga 50, reke tuge tũigĩrĩra 50. Good. Ĩgakwĩra how much do you want to win, urenda kuhotana mbeca cigana atĩa? Nĩ amount nyingĩ mũno. He mũndũ ũngiuga arenda kuhotana 100 nginya 250. He ũngĩ ũngĩthiĩ atwĩre AI arenda kuhotana kuma 250 gũthi 5. He ũngĩ ngira AI acai nĩ ndĩna gathĩna makĩria no nyende kuhotana kuma 5 nginya 700. He ũndũ ũngiuga hĩndĩ enda no hotane kuma 750 nginya 1000. Na nĩ cithiĩte ũguo, no ũthiĩ nĩ nyingĩ mũno. No rĩu rĩ niĩ ngũmĩra ndĩrenda tũhotane kuma 750 gũthiĩ nginya 1000. Koguo ĩyo nĩ option 4, tũhihinye 4. Wona twahihinya 4 hau rĩ no ratwarana naniĩ ĩgakwĩra multibet, enter M-Pesa pin next to multibet 50, best of luck, ũkamĩra okay. Wamĩra okay rĩ ĩgũgũtũmĩra prompt nĩ handũ ũgwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo okay, handũ ũgwĩkĩra M-Pesa pin yaku. Wanyita? So yagũtũmĩra weto M-Pesa pin ũgwĩkĩra nayo nĩ thiri yaku, ũgekĩra M-Pesa pin yaku. Wekĩra rĩ nĩgetha wone rĩu kĩrĩa ya kũigĩrĩra rĩ ũgũthiĩ kwa message yaku, na nĩ ũkũigua ka message kaingĩra immediately. Ũraigua ka message kaingĩra, in fact nĩ kaingĩra na kambĩrĩirie na kiugo cheza. Wanyita? Nĩ ramba gũgũtũmĩra kodi yaku ya M-Pesa harĩa wagĩkĩra, ĩgacoka ĩgakwĩra atĩrĩrĩ nĩ wakorwo ũkĩingĩra harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo cheza. Wanyita? Nĩ waingĩra harĩa ha cheza, wathiĩ harĩa wacagũra ĩno na ĩgakũhe iria ciothe wacagũra, ĩgacoka ĩgakwerethera itũmi, ĩgacoka ĩgakwerethera itũmi. Wanengerwo ĩno nĩ tondũ ũũ, wanengerwo ũũ nĩ tondũ ũũ. Nĩ wanyita? Indo icio ciothe gakweretha wega sawa. Wanyita ũhoro ũcio? Koguo rĩ niĩ ndagũtũma kũrĩa gwa star 770 hash. Kanyingĩ wa 100 nowe wanjĩra nĩ ageria, acio angĩ nĩ njũĩ nĩ mageria no kũnjĩra matananjĩra. Koguo wageria ũnjĩre, by the way, wageria ũnjĩre sawa. Nĩ ngwenda mũno wageria ũndarĩrie, ũnjĩre waigua atĩa, gwathiĩ atĩa. Star 770 hash. No ngwĩre by the way, angĩkorwo ndũmenyerete mũno, ambĩrĩria na kĩndũ gĩgwĩtwo quick bet, ucoke ũguo no ũthiĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo wambĩrĩrie na quick bet, ucoke ũthiĩ ũguo ũthiĩ nginya harĩa handũ hegwĩtwo single bet, ucoke ũguo o kahora ũthiĩte ũguo nginya kĩndũ gĩgwĩtwo multibet, o kahora kũrĩa gwa cheza. Ndĩrakwĩra kũrĩa nĩkuo macini ĩragũtua mũhotani, na nĩwamenya macini ti ta mũndũ. AI is 90%. Koguo yani hau ti atĩ nĩ kũbahatisha, it is 90%. Kuna kubahatisha. Na ngĩkwĩre atĩrĩrĩ, gũkũ no ũthiĩ ũigĩrĩre quick bet, ũthiĩ harĩa ha single bet, kana ũthiĩ harĩa ha multibet. Wacagũra quick bet yaku nĩ raithi mũno, wathiĩ ũkoria ũrenda kũigĩrĩra cigana. Good, ndenda 50 nĩ sawa, kakĩigĩrĩra ũkanengerwo odd ciaku wega, ũgakorwo nĩ waigĩrĩrwo wega. Cagũra ũrĩa ũkwenda kũhotana, hihinya star 770 hash kũrĩa gwa cheza. Gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ciũthi rĩmwe no igũkuĩre meciria. Thaka wĩna wĩigĩrĩrĩki, na cheza nĩ hĩtũkĩtio ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number BK 0000 8
56 okotikoge nä kwa Inoro FM. Thank you very much. Tũrathiĩ wega mũno mũno mũno. Thaa mũgwanja ina ndagĩka 22, thaa mũgwanja na ndagĩka 22. Ithaa rĩrĩ ndĩrakĩenda twarie, ithaa rĩrĩ ndĩrenda tuongerere. Yes, ndaigua rwĩmbo rũu ta rwĩna kaũndũ. Ndĩrenda kwamba kũrũrora wega rũrũ rwa Kongo Maitũ nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa Kĩarũtara. Nĩ ngũkũnengereria no kamũira ngũnengereirie Kongo Maitũ wega nĩ getha maũndũ magĩkorwo me sawa. Njĩtĩkĩria ngũririkanie gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa Shabiki Super Jackpot. Shabiki Super Jackpot ĩrathiĩ na mbere na gũkũnengereria mweke wa kwĩhotanĩra mbeca iria ũtũraga wĩriragĩria. Gũkũ gwa Shabiki Super Jackpot, gũkũ wĩna mweke wa kũinũka na ciringi milioni 100. Tathikĩrĩria ũrĩa ndĩrauga, 100 million Kenyan shillings. Ici nĩ mbia ũngĩgũra mũgũnda tiga rĩu kĩa, ũgũre mũgũnda wake nyũmba, wĩikare ũrĩa wendaga, gakari ũtwarithie karĩa wĩriragĩria, ũkorwo ũgĩikara o maica marĩa ũtũraga wĩriragĩria. Na rĩu ti hĩndĩ ĩngĩ nĩ kũingĩra tu ũraingĩra kũrĩa gwa shabiki.com. waingĩra kũrĩa gwa shabiki.com ugakorwo wĩ mbere take. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũkorwo ũkĩhanyũka, no hanyũke ũthiĩ kũrĩa gwa Shabiki. Wathiĩ kũrĩa gwa shabiki.com ũgĩthiĩ o harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo shabiki.com, kũu nĩ ũgũkora Shabiki Super Jackpot. No rĩrĩ, handũ hotinde ũkĩgĩa thĩna rĩ, oya thimũ yaku nguonie ũrĩa ũgwĩka. Yes, oya thimũ yaku oro rĩu. Tondũ ndona kũrĩa angĩ maroria atĩrĩrĩ, niĩ itarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ ĩna internet, nianga ngwĩka atĩa, reke ngũtarĩrie ũrĩa ũgwĩka. We ũtarĩ na njĩra rĩ, ndĩrenda wĩke o, oya thimũ yaku, thiĩ harĩa ha message, andĩka kiugo S, J na P, cibuatanĩte ndemwa icio ithatũ, andĩke S, J na P, ũtũme gwĩ 29063. Nĩguo ndakwĩra ũndenda ũthiĩ oro hau, ũthiĩ harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo message yaku, wandĩke ndemwa ici ithatũ ibuatanĩte S, J na P. Waciandĩka nĩ ndĩreciria nĩ warĩkia gũciandĩka, coke ũtũme gwĩ 29063, 29063. Wanyita, wona wathiĩ hau, maũndũ maku megũkorwo me sawa. Ũgũkorwo wĩ thĩinĩ wa Shabiki Super Jackpot, na nĩ ya milioni cigana. Bonuses nacio irambĩrĩria mũndũ akorwo nĩ egũkorwo ahutĩtie game 13, 13 games. Wakinyia game 13, we ũgũkorwo wĩ mbere makĩria. Wanyita mũndũ wakwa, nĩ harĩa ha message ũgathiĩ ũkandĩka kiugo ndemwa, ona nĩ ndemwa ithatũ, S, J na P. Sawa sawa mtu yangu, S, J na P, ugakorwo wĩ mbere ta kĩndũ kĩngĩ. Sawa sawa mtu yangu. Niĩ nĩ njũĩ mũndũ mũgĩ, no ngĩthiĩ hau maũndũ maku megwĩkorwo me sawa sawa. Hanyũka wĩingĩre oro hau, wone ũrĩa maũndũ megwĩkorwo magĩgũtwarithia. Ririkana ciuthi no igũkuĩre meciria, na gĩuthi gĩkĩ gĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. na Shabiki.com nĩ ĩramatagwo nĩ BCLB, license number ya BK 0001080. Rĩu rĩ, mũtianjĩtia rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Kĩarũtara, rũrũ rwĩtagwo Kongo Maitũ. Rũrũ nĩ rwega, ndaigua nĩ rwagagĩra. Rũrũ nĩ very nice, rũrũ rũtirĩ na thĩna wa thauti.
kona nawe igaimie Newa ningi vire kairetu Tarasege na kahuraria Okejera ne kamwethaga ena Nairobi Nekio natora itale muka ekongo maitu Toro manena tokundane ikiarutara Wenda nyokerete gutonga Ogwa Salia toliere ancora Congo maitu Toro manena tokundane ikiarutara Wenda ndiokerete gutonga Magana oyoro tu Congo maitu Toro manena tokundane ikiarutara Wenda ndiokerete gutonga Etagwo Kariuki wa Kiarutara ndiramenya niki nyimbo icio cikiri na quality tari njega no hatikiri uhoro gwiciria riri ni uria ciagekiritwo ndageria gucaria rwimbo ruria mundu angigikira ruria ruria rwega rutari na thina wa mathauti macio ndakirigwo ni ruriko no ningi ti uhoro riu thaa ici ni thaa 7:30 thaa 7:30 na thank you muno ni worathie na mbere na gututhikiriria. Thank you very much we ucagurite Inoro na we wikarite mitambo-ini we urathie na mbere na gutwariria na thank you muno ndakorwo ndona riri mundu gwitwo Wanjiru wa kuma kuria Kahuru gwita Kahuro kana Kahuro yes aranjire mitambo-ini muno ni atuthikiriria. Asante sana ni gucagura Inoro ena mundu wanjira ndi muthakire rwimbo rwitagwo wa refresh rwa Kigia tuigwe na Kamano na ucio ni mundu gwitwo na Cyrus Kafute Mongai wa All in Sako ucio ni Nduru wa Njogu. Thengio muno geithika. Aya Kariuki Mucombi wa Gathambi thengio muno ndakuona. Aya hena mundu gwitwo Mugiristi wa Thubukia Mugiristi original wa Thubukia mitambo-ini aranjira ni muthakire rumwe rwa John Diro itagwo ni waturukirie ni ngucaria rau. Haya riu ni ndenda twambe tuingire thiini wa ndereti ndenda mundu ari na mutaratara tondu muthi tugubatie gukorwo twina mundu gwitwo Dr. Betty Kariuki no ni akigiguire uru mwiri ni wiguire uru so ndenda twarie nawe hena kanyamu ndiraiguire na ndireciria uhoro ucio muno na ndenda unjire na undaurire we no witire okay twambiririe haha tondu nie ni ngubatara mundaririe wega biu nigetha anyite maya maundu agani by the way maundu mamwe matire maranyingira wega koguo ni ngubatara mundu ukundariria wega agaikara akindaragiria. Mwana ni watwara thukuru ni athoma
nĩ a graduate. Graduation no wagĩrĩire gwĩta andũ moke mũkũngwanĩre, kana we ũngĩopt mũrĩanĩre nyũmba. Nĩ wagĩrĩirwo twambĩrĩrie hau. Nĩ wagĩrĩirwo kũ-involve andũ. Ũkai Kariũki wakwa kana Mwangi wakwa rĩ nĩ ara graduate. Ũkai ũkai tũrĩanĩre. Ĩyo nĩ scenario number 1. Nyũmba nĩ waka, nĩ wagũra gaburoti, nĩ waka wega, you know, nĩ weka maũndũ marĩa mothe. Nĩ wagĩrĩire gwĩta andũ housewarming. Nĩ wagĩrĩire gwĩta andũ housewarming. Scenario number 2. Tũthiĩ no tũracithiĩ. Nĩ wahanda, nĩ waikara wega, nĩ warĩkia mĩeri 9, watigaria watigaria thikũ cigana ũna nĩgetha wĩyohore. Ũgeta andũ moke anga baby shower ngakĩ. Ta twambĩrĩrie na kwĩyũria atĩrĩ, nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩta na baby shower icio. Ndĩrathikĩrĩirie kaũndũ ka mũirĩtu fulani wĩ kũrĩa ng'enda-inĩ, na kaũndũ kau niĩ nĩ karanjoire na karatũma ndĩcirie maũndũ na njĩra ngũrani mũno. Atĩ andũ mokaga norogi magakorogera mwana waku ũcio wa graduate, agatũra atarĩ wĩra kana agakĩga, kambĩrĩria kũrogota maratathi. Atĩ hau nĩho tũkinyĩte. Atĩ andũ mokaga makũreheire iheo hĩndĩ ĩno ũrauga nĩ baby shower, magagũthemengera mwana, magagwĩkĩra mwana waku ũru, ũgakorwo atĩ mwana ũcio ambĩrĩrio nĩ ndirũ ũrĩ hau. Rĩngĩ ona ũkaga kũgĩa mwana na njĩra njega, ũgakua kana mwana agakua. Atĩ ũthiaga kũrehe andũ atĩ muoka housewarming, magagũkĩra na maũndũ atĩ mũtininaga mĩaka 5 na mũtumia agathiĩ. Nici nĩ ndeto ndĩraiguire, na ndĩramwĩra wega ndĩraiguire kanyamũ kau kũrĩa ng'enda-inĩ. No ndĩraikara ũguo ndĩroe ĩka nĩma. To gũkorwo nĩma we. To gũkorwo by the way niĩ itarĩ ndamenya maũndũ maya. To gũkorwo nĩma. Atĩ ũreta andũ housewarming magoka na ithito. Aca, niĩ maũndũ mangĩrĩ niĩ ndĩramaiguĩrĩire hau. Atĩ ũreta andũ housewarming, woka nĩ kanyũmba, nĩ wagũrire buroti na gũkũ Juja Farm, nĩ waka, nĩ wathiĩ ũguo, nĩ wathiĩ wega, rĩu we ũgakiuga reke njĩte andũ tũke twĩke ka housewarming kidogo, ndĩmathĩnjĩre haha tũrĩanĩre. Atĩ andũ magakũrehera ndiro. Thutha wa mĩaka 5 mũgakorwo nĩ mwatigana na mũtumia waku. Ũreta andũ graduation ya mwana waku. Wameta graduation ya mwana waku, magoka makiuga atĩ nĩ iheo maraheana. Mwana agathemengo. Ndeto ici nĩ niĩ ndĩraiguire, ndĩraigua ciamakia, kana nĩ ũndũ mũĩ inyuĩ. To korwo inyuĩ he maũndũ mũĩ. To korwo inyuĩ hetwo maũndũ mũĩ. Niĩ nĩ wamenya rĩmwe anga nĩ ngĩkoragwo kuma ng'arua nakuo ti handũ hangĩkĩganwo. No ningĩ maũndũ mangĩ nĩ maũndũ njiguagĩra ng'enda-inĩ. Nginya ndĩrauga wait a minute. Ndeto ici nĩ ikoragwo kuo kana nĩ andũ maugaga. Njigua andũ makiuga ndũkaneke baby shower, atĩ wekanga baby shower mwana nĩ egũthemengwa ngakĩ anga ndũĩ. Ndeto nyingĩ. Andũ a Ngai ta njĩrai. Maya maũndũ rĩ, mwana maigua. Maya maũndũ rĩ, nĩ maũndũ mwana igua kana nĩ maũndũ matarĩ kuo. Jarĩria reke itwarie. Angĩkorwo by the way no makorwo hi kwanyu ona nĩ matũraga kuo, no korwo kwanyu matũire kuo na ndũĩ. Yes, no makorwo kwanyu matũire kuo na ndũĩ. To gũkorwo kwanyu matũire kuo na nĩ ũmoĩ. Hihi ona we wanona brother yaku okire agĩkwo no
na brother yaku ndũngĩhota gũtarĩria nĩkĩ kĩamũrĩire kuma hau ekĩrwo graduation ndũrĩ wamenya nĩkĩ kĩamũrĩire. Andũ a Ngai ndenda twaranĩrie, ndarĩriai, ndenda twaranĩrie, nataka tuongee, ndĩrenda twaranĩrie na inyuĩ. 0722 200 720 0722 200 720. Ndĩrenda twarie. Yes, ndĩrenda twaranĩrie na inyuĩ andũ a Ngai. 0722 200 720. Iyo niyo namba yakwa ya thimũ na ngwĩciria iyo ni tareke na reke ndĩmĩresetie ro rĩu ĩcoke raini. No ndĩramĩseti oro rĩu ĩcoke raini nĩgetha muohe ndeto. Ti atĩ nĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Bana. Ĩno nĩ atĩa. Haya, reke ndĩmĩthondeke nĩgetha ũndarĩrie wega. Ati guthiaga atia, ati kunaendaga namna gani? Ugeta andu baby shower magoka magaguthukiria mwana, ugeta andu moke kindu gigwitwo housewarming party magoka na ithitu mugatigana na mutumia nyumba yaku ikaharagana, ugeta andu moke graduation magakurogera mwana kaguruka kana agatura atari ona wira. Ndeto ici nĩ inyuĩ mũrahe ũmũthĩ, nĩ inyuĩ njetereire. Iwenda mũnene wĩyĩya ndũkinyaga ĩgite ngoma no kanduta wega-inĩ waku ngeragia mũno ngĩrĩraga tũcoka no na nĩ waturũkia na tũtingĩonana. Kore iria ngaigua ire masathai kageria kuonia wenda nĩ ũngĩgũkarema ona ngĩgeria kũhe kicinĩ ndingĩmĩigua no imagine atĩ nĩwe nĩguo ngene. Nĩngũririkanaga tũkĩaria na mũirĩtu ũngĩ akirisa katara igacoka kũrĩ wetu na ngeriganĩrwo nĩ ngeta na mũmbi wakwa na nĩ waturũkia na tũtingĩonana. Ngeragia kũrĩa irio ngaigua irĩ macathai ngageria kuonia wenda nĩ ũngĩgũkarema ona ngĩgeria kũhe kicinĩ ndingĩmĩigua no imagine atĩ nĩwe nĩguo ngene. Kurugĩrwo nĩ ũngĩgũkarema maita maingĩ njiguaga akĩroria cumbĩ kana ndarũma ngaigua itarĩ na maguta tũgakoroba na ngamwĩra nĩ kaba mũmbi. Ngeragia kũrĩa iria ngaigua irĩ macathai ngageria kuonia wenda nĩ ũngĩgũkarema ona ngĩgeria kũhe kicinĩ ndingĩmĩigua no imagine atĩ nĩwe nĩguo ngene. Njigua ta ndaoro kici ngamũrenga mũtwe ũragĩrwo nguo nĩ ũngĩmagũkarema tondũ nyonaga hĩndĩ ciothe ta ya gacai ngamũruma mũno ngamwĩra nĩ kaba mũmbi agakũnja kĩbarĩ ũcio agacoka kwao. Ngeragia kũrĩa irio ngaigua irĩ macathai ngageria kuonia wenda nĩ ũngĩgũkarema ona ngĩgeria kũhe kicinĩ ndingĩmĩigua no imagine atĩ nĩwe nĩguo ngene. Yep.
enya na gatari kenda waira ndaito tondo njiguaga magĩkorere riothe mami na baba materaga nĩ kaba mũmbi atĩ ngũcaria biũ nginya tũcokanwo gerage kũrĩire ngaibaire macathai ngageria kuonia wenda nĩũngĩgũkare maĩ ona ngĩgeria kuwe kicinĩ ningĩmĩigua no imanjigire atĩ nĩwe nĩguo kende Shama, shama, shama. On a door of kissing. No negia moto. My imagination. You get a movie. I want to sell. Say it. Ay, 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 ay. Waka, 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 waka. Oine waka moto. Little. Shama. Shama. Opo, opo. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwamukira rwimbo gacubiri rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwamukira rwimbo gacubiri rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Motumia morogi, motumia wa mithaiga, motumia tana mundu no tanya moya githaka. Motumia morogi, motumia wa mithaiga, motumia tana mundu no tanya moya githaka. Ikania nikawa mundu akeikania oragie ngai wake kiuria aire kwera methi kuicini ogio na gukira nderira kuria ageta memenya gigwitaga switi mujendi ira ruta oira wene ni oira kwandie mwene ega mato
Tongo yera ilo tondu mugindi mutare Niguona kindu kiaenia tugecirie no thabu Niwega kiaicacario kambaga kurora kibau Mutumia murogi Mutumia wa mithaiga Mutumia otana mundu no ta nyamu ya githaka Mutumia murogi Mutumia wa mithaiga Mutumia otana mundu no ta nyamu ya githaka na muiretu wana gatari jini Nanore akete ambigyo na tari misi sayuni Tamunera lido githekia Ngeria na rothio mirweru Ono ngejorire ritware akwa ndingeririkaniire Thutha kwaria cigo igiri Yacietagwo ndogo kionga Kinjira ciarirwo nĩ nyina mwĩrĩ wake ũtarĩ thirĩ Kinjira gũtirĩ ũndũ atangĩenda tiga mbara ya mwĩrĩ Cume thirĩre wĩra-inĩ wayo yathira nĩ gũcongwo Mutumia murogi Mutumia wa mithaiga Mutumia otana mundu no ta nyamu ya githaka Mutumia murogi Mutumia wa mithaiga Mutumia otana mundu no ta nyamu ya githaka Nĩ gwathire ũrĩa gwathire na tũkĩguithania nake no atuĩke mũtumia wakwa mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira itarĩ ndaririkana kũinũka na ndona mũndũ wa mũciĩ ndamũragĩra toyũ kũndĩa nĩ ũndũ wa mahoya maingĩ mandũ aitũkiga mũĩrĩga mĩtegĩthirathira hinya na ngĩririkana gwitũ ndamwĩra nĩ kũinũka andũ aitũ ndathiũrũkaga nyũmba mũicoke ona nĩ nyũmba thĩinĩ njikarĩire gĩtanda mũtumia mũrogi Mutumia wa mithaiga Mutumia otana mundu no ta nyamu ya githaka Mutumia murogi Mutumia wa mithaiga Mutumia otana mundu no ta nyamu ya githaka Anguliwa nĩ burugo na njoroge wa gĩtengera Ona endayo tiwa kawaida makĩngĩrĩra yuthi Mabara nyũmba makĩona mĩthaiga ĩgĩtwo na kĩondo Mũingĩ wa kĩandu tũkĩrũrũnga na tũcine mĩthaiga Ndangunirwo nĩ burugu na njoroge wa gĩtengera Ona endayo tiwa kawaida makĩngĩrĩra yuthi Mabara nyũmba makĩona mĩthaiga ĩgĩtwo na kĩondo Mũingĩ wa kĩandu tũkĩrũrũnga na tũcine mĩthaiga Mutumia murogi Mutumia wa mithaiga Mutumia otana mundu no ta nyamu ya githaka Mutumia murogi Mutumia wa mithaiga Mutumia otana mundu no ta nyamu ya githaka Oh yes, hatiri oge rwibonero la karu mona wetagwo mutumia murogi ni rwa mutigaire Sam Kenothia. Very nice. Rwiboro thaka muno atukinyiria wega thaa inyanya itigitie dakika kenda. Thaa inyanya bado dakika 9. Thegio muno. Thegio ni guthie na mbere na kuingira kuria gwa Changamkia Krisi. Ona kuria kwa SMS reke ngwire cingirite nyingi nini wamenya ndiragerania na thimu ye haha nari igitikire kunjariria nari igitikire kuingira thimu nari oi mwathani igwe ndiriretikira na no ni ndamitanira nigetha ikiroro nigetha tukorwo tukimenya kandi tukwaraniria tondu reke ngwire message iria nyamukirite nginya ndirakimaka koguo ndeto ikoragwo cihana uguo
ndanyita ni he mundu ranjira atiriri ni reke ngwire Kariuki Mucombi aranjira atiriri cohi we turoro hau we ni andu onaga cohi maundu macio mothe mekuo macio ratariria macio mothe ni riu arandariria kanjira cohi ungigaka kanyumba tiga kurehe andu ati woka kurehe andu ati anga nigetha meke anga house warming ya gutwara ku wachana naye tigana naye we mutumia wohanda ikara na nda na urere mwana utigane na maundu maingi mwana waku athoma athie university ndugeciria ni andu othe marakenera mwana wake gukorwo agikate mwana waku gukorwo ati ni athie university na athoma na ariki utekuona uri utari wona we ginya ni uhoro ucio ni umakitie uhoro ucio ginya ni umakitie by the way ni uhoro unjikirite kieha muno hena mundu ginya uranjira atiriri we cohi huo ni ukweli hapa Gatanga South kuna mwalimu wa secondary science and maths alisalimiwa na mama wa family yao na 200 shillings. Sasa ni mwenda wazimu anashida kabe kundu gwitagwo Grestone na uchafu aligoroka hivyo na alisalimiwa na mtu wa familia yao kwa graduation yake. Ni maundu mamwe akiri makumakia koguo ona andu graduation ni family kindu gigwitwo gathering na kuria kungi andu mokaga mekuire ithito ni muraigua ndeto inyue ni muranyita ndeto ici ni muracigua wega we ni uhoro uyu ginya rimwe mundu authikagiriria ni ndi uthikagiriria uguo ngatwikira ngamaka tondu maundu mamwe maria andu mareka ona ndungitikia andu ni mekaga maundu ta maya ungika mundu uri ungi uru niki kai gwathukirie atia kai nduire kunie kai nduire pande gani kwani mimi nimekuwa wapi na wapi tandariria itondu ma ni maundu nie ndiraiguira ndiramaigua ngaigua tari kiria koguo ona mabiacara-ini maya andu maturaga guku tuga ati mundu ucio ni muhuri biacara wega muno amwe ni mekanikaga tondu ungigithie kugirira mundu mithaiga ukorwo ati we ni uratiga ya kuiguna we yaku ati ukorwo ni urathie kugirira cohi mithaiga ya kumwika uru ugatiga yaku iria hihi ungiuga ni ya koguo ni maundu maya mothe mekuo na reke inde mwire ni maundu maya ndiramamenyaga nie ndimamenyeire kuria mitandaoni-ini nimeajuriwa huko kwa mitandao bwana ati maundu maya mekuo ati andu ni marathie makagira ithito magoka guthukia ciana cia andu aria angi magoka guthukiria andu micii mundu agoka gwaku agaguthukiria mucii wega ni maundu mangi angaria kenjuge ni maundu itari ndona nie thaa 8 itigitie ndagika 5 thaa 8 itigitie ndagika 5 na maundu maria ndiraigua yes nie kirio kuja ukwamba ureke njike ni wambe ureke nguririkania ringi ati kuria gwa Shabiki kwina Shabiki Super Jackpot Shabiki Super Jackpot ino ni ya milioni 100 haha no ukinyanirie kiroto giaku gikinyanire o uria tuire wendete ni nyumba sawa no worries ni ukwamukira nyumba ona to imwe ni nyingi haha wendaga ngari wendaga kanini ga gwikua na family haha no ume na murau haha no ume nginya na bathi ikuage tauni ino kana kuria wikaraga reke ngwire guku gwa shabiki.com gwina Shabiki Super Jackpot Shabiki Super Jackpot ni ya shilingi milioni 100 100 million Kenyan shillings milioni 100 ukiurio ni andu utonga waku no wa mbeca cigana ugage no wa mita no wa mita 100 million Kenyan shillings na kire urabatara gwika ni kindu kihuthu muno ni tondu ona thaici no ukorwo gikite no gukorwo wingirite thimu-ini yaku ndagika ino twi nawe ugathi haria ha message ugathi ukandika kiugo demo 3
Ndemwa ya mbere nĩ S, ndemwa ya kerĩ nĩ J na ndemwa ya gatatũ nĩ P. Uciandike irumanĩrĩire SJP utume ndemwa icio ithatũ gwĩ namba ĩno ya 29063 29063. Utume ciugo ndemwa icio ithatũ SJP ucitume gwĩ 29063 na no ukorwo no ukĩingĩra kũrĩa gwa shabiki.com uthathaũre mĩbira ũrĩa gũbatie wĩhotanĩre milioni ici 100 million Kenyan shillings. Kenya no marathiĩ na mbere na kwĩhotanĩra, we ndũgatigwo na thutha. Ũririkane gũkũ gwa Shabiki Super Jackpot kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo nginya bonuses. Bonus ciaku irambĩrĩria wahotana ngucanio 13. Wona wahotana ngucanio 13, ũhotane 14, 15 na 16, we ũkĩrĩ na bonus. Na ti bonus yoro ũguo nĩ mbia njega. Koguo thiĩ harĩa ha SMS tuma kiugo SJP utume gwĩ 29063 ukorwo wĩ thĩinĩ. We wathiĩ kũu rĩ, mbia waneo ndũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nacio, kana nĩ nyũmba ũtũraga wĩriragĩria, kana ũtũraga wĩriragĩria gũkorwo ũgĩikara kũndũ kwega, kũndũ kanyũmba gathaka. Rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kũrĩa gwa Shabiki Super Jackpot. Ũrathiĩ harĩa ũgatũma kiugo SJP ũgatũma gwĩ 29063. Kiririkane ciothe no igũkuĩre meciria, thaka wĩna mũigĩrĩrĩki, na gĩũthi gĩkĩ gĩtigagĩthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Na shabiki.com nĩ ĩramatagwo nega telefoni BCLB license number ya 0001080. Dauga nĩ Shabiki Super Jackpot. Thiĩ hau tuma kiugo SJP gwĩ 29063. Yes, rĩu thaa ici nĩ thaa 8. Nĩyo ĩyo yatigaria o ndagĩka ĩmwe, thaa 8 yatigaria ndagĩka ĩmwe. No ndageria kupambana na thimũ ĩ haha ĩ, narĩkĩre Kenya be njĩrwo ndeto tondũ reke ngwĩre niĩ ndĩrakĩigua ndeto nginya ngamaka. Hena mũndũ ũranjĩra cohi kwerwo atĩa kuma mwena wa Kariamu, njĩtagwo Gacara wa Kĩrĩita na Njĩni. Sawa sawa. Hena mũndũ ũranjĩra ũndũ ũcio ũrĩ kuo cohi. Ndikana thimũ yakwa nĩ yagira mamwathani na hello Inoro. Hello. Hello. Wĩ mwega mũnene? Njagĩrĩte mũno baba witũ. Kwerwo atĩa? Kwagĩrĩte mũno wakinya kĩrĩkondo kwa Nduru wa Njogu. Karibu sana Nduru wa Njogu. Tahe ndeto ici Nduru witũ. Ndeto icio ndanacigua. Wanacigua? Na hingo tondũ ĩtĩngiari ũgĩkorwo gũtirĩ. Waiguĩte atĩa ta ndarĩria mũnene? Ndaigĩtua atĩrĩ. Gũkũ tũtwetĩtwo. Celebration ya kĩmwana. Gĩkwĩka university ngiri. Tũgĩthiĩ tũgĩgĩka atĩrĩ, tũgĩcelebrate. Mwana ndacoka kuona gĩkĩona wĩra. Mwana ndacoka kuona gũkũ takũgũrũka. Tũtagatea. Niki gĩekĩirwo graduation gĩkĩgũrũka? Na twacelebrate mũciĩ. Aya twacelebrate rĩ. Eka mũthia ndacoka kũiyũka mwana. Tũtwara gũkũ kĩũrũraga. Ũndũ gĩkaga. Yagũrũkire. Haiya. Ngĩigua no mũndũ wamwe wao tata. Atĩ wamwĩkire kĩimbirania. Andanaigua ndeto icio rĩngĩ ngĩigua ũkĩruta kĩu gĩthiaga na mbere. Haiya, ĩũkai ndeto ici kaĩ ikoragwo cihana atĩa? Tondũ mũndũ njigua ndeto ingĩario bure. Nĩ ndeto ciĩkuo. Ũkĩwata mwanadamu. Kususua uongo kwenye uongo mtupu. Haiya, niĩ ndĩraciguire niĩ ta makandituaga njugaga ona njugaga atĩ gũtirĩ atĩ ndeto ta icio nĩ kũigĩrĩrwo. Na ndanĩigua kinya ayauga atĩ na nyũmba atĩ nĩ housewarming. Atĩ baby shower rĩ. Baby shower atĩ nĩ woka kũrorwo nĩ baby shower. Akuonaga maũndũ maku mega gwĩta ngurubu. Haiya, nĩ ndaigua. Nĩ ũrakenera. Twara kanitha-inĩ kĩrokwendaga gũtwara ũkire kio ndo wathire ũkenera. Ngai nĩ amenya nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũkenete. Na rĩu no gũkorwo kwa woteka rĩ.
Oro mbona onengo honoka. Aya ni wende kuhonoka we. Ila kwa nini mbonji hobiro. Nengo honoka ndiye me. Dando angane ara madia wotu kwanga mekaga. Aya ruini tuonu. Nimekuwa maboro muno kaja kaundo akukega ri. Kena wiki ngai ndio mukenu. Sawa. Thank you muno. Ne ule. Ndio ndio muduru wa damono eta taila kabute mungai. Sawa. Bota okanyora. Thank you muno. Ni dakena. Tiga kumageithia thaa ici ni uguo reke tuhe mundu ungi. Tusagire nde tweno. Asante. Haya. Nĩ ndakena rĩu thimũ nĩ yacoka raini, nĩ yacoka rĩu nĩ yaruta wĩra, nĩ yetikĩra, nĩ kũng'athĩirie, nĩ gũthiĩte ũguo ĩkang'athia. Niĩ ndĩrenda mũhe ndeto ici mũnjĩre atĩrĩrĩ, ndeto ici karĩma na niĩ njugaga tima. Hello Inoro. Yes, kwerwo atĩa mũnene wĩ mwega? Mũno nĩ mbere kũra kwa Inoro. Karibu sana, niĩ ndĩ gũkũ kwa Inoro. Akwĩra kawĩra mĩaka igana ũtarũigia maũndũ maya. Ai, niĩ no amenya kũrĩa ngiumĩte maũndũ ta macio anga gũtirĩ we. Maũndũ makoragwo kuo. Ndakwĩra niĩ ũrĩa ndanona. Kaĩ wonete atĩa baba witũ tondũ nginya nĩ ũramakia rĩu we. Ndaharaganĩrio gwakwa. Atĩ wekire atĩa? Ngaharaganĩrio gwakwa. Waharaganĩirio nũ tiga itherũ? Itherũ ndigũkwĩra no maũndũ makoragwo kuo. No ndakwĩra maũndũ marĩa makoragwo thĩ ĩno. No we gwathi mekire atĩa makĩharagania? We ndũrandarĩria wega na niĩ ndĩrenda kũmenya. Nĩ mũtumia waku kana nĩ mũrataguo kana nũ? Sister ya mutumia akiharagania gwakwa. Mutumia waku akiharagania gwaku? Sister yake. Sister ya mutumia waku? Akiharagania gwakwa. Athire akĩgĩra maũndũ ma ũgoi-inĩ? Ndikwĩra hau karĩ ũgoi-inĩ. No ndakwĩra ndia mwana ũrĩa twagĩire nake. Mwagĩire na mutumia waku kana sister ya mutumia waku? Na ucio rĩu mutumia wakwa rĩu sister yake rĩ. Ndũĩ agĩranĩirie maũndũ na ndigũkwĩra. Aca we toka wega. Nĩ mwarĩ ndũgũ na sister ya mutumia waku? Aca nĩ ũrĩa rĩrĩ ta rĩu we rĩ ndĩ mutumia. Ndĩ na mutumia. Mutumia waku ndarĩ na masista? Ena masista nĩguo. Sister mutumia aende kuharagania gwaku. Araharagania atĩa? Araharagania atĩa we gatarĩ maũndũ mokaga my friend. Mokaga nginya ũkarigwo methaga na kanĩkĩ. Ndũgĩtũtarĩrie nĩgetha tũtigekore hau nawe. Rĩu rĩ. Okaga gwaku kana nĩ atĩa ekire? Gũka ta rĩu sister mutumia waku no mũgirie gũka gwaku. No mũgirie kwaranĩria na sister. Aca. Katikariyo rĩ. Maũndũ marĩa makũrire. Yani ndebangĩte ngagũra mũgũnda ngeka atĩa. Akorire ndĩ zero wake. Rĩu Ngai no mwega. Ndigirwo mwana. Na mwana wakwa nĩ mwega ndĩmũreraga mũno tondũ rĩu anjĩte ũyũ twaria nawe gũkua. Hĩndĩ ndareirwo mwana na nguo na gakũnia. Anene monaga maingĩ tondũ ndarirwo kana ona cingiragwo ndeciria umwana ũcio taugire kumania hĩndĩ ĩyo ndeciria wa mũtumia ndatuire mwana ũcio mũtumia wakwa ndĩmũthomithie kũingĩrwo nendaga ndikae waconoka kana agaconoka
muno yendaga kumurora ta itubito maria nyonete na maria atagereirio ndamakie no kimakukuo pole sana ndamakire maundu maria makoragwo thina uria maingi araguthukirio nginya maica maku ni sekondi thank you muno ndakena ndakena muno asante sana haya muthuri ucio ni ageria kundariria we ena maundu no riu ri ndarahota gukiumukania wega tondu ndigika ni akihutangitie kamwe twiri uguo no ndarahota kundariria wega ni ndirenda mundu kundariria maundu maya graduation icio hindukanete andu ndukaneke hello Inoro. Hello. Yes, we mwega ati witagwo u ai nduraiguika baba witu thĩinĩ wa itũũra rĩa Thĩka ndĩrenda kuuga maũndũ macio rĩ ekuo wana macemania namo ũmwe nĩ mũtumia nĩ mwana wa my brother mwana wa your brother nginya degree agĩka nginya degree rĩu akĩinũka atĩ nĩ gũtuĩka graduation wĩra nyina atiga gũtinda agĩka andũ othe niĩ marĩa andũ maigana akĩiginoa ndagũthikĩrĩirie ndangĩcia agĩthi na yeko niĩ ndiathire tondũ he mũndũ ndekuaga itekwenda tũtungane nake kuo ndarega ũcio kuma hau rĩ akĩrire kũrogota maratathi atũire arogotaga maratathi kai na nĩ mĩaka igana na athomeire kĩ hihi mwana icirie wĩra athomeire ona ndanyita na andĩkwo akauma aya andĩkwo agathiĩ akauma ona ndekũnina thikũ ithatũ twekaraga ũguo tondũ nyina nĩ atĩtwethagĩra wĩra makĩrĩ na andũ anene rĩu ndangĩita ndenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ cia gũtinda ũgĩka andũ akorwo nĩ nyũmba ũrahingũra cia gũtinda ũgĩka andũ mĩhingũre tiga gũtinda ũkĩra andũ nĩ wahingũra nyũmba reke maiguane nĩ wahingũra nyũmba kana nĩ wekire ũrĩo ta rĩu thĩinĩ wa gwitũ manyarirĩte ciana ciothe kwanyu maranyarire ciana aranyarire ciana nĩ ũmwe ndarĩ mwana rĩu naiguaga ruo rwa ciana ici na mbere we ndarĩ mwana no abuatanaga na arĩa mena ciana agacinyarira agacinyarira ĩmĩ ciothe angĩrĩ macikire ta kũbe akigĩka ũndũ rĩu nĩona gwakwa akĩmakaga mũno tondũ inaingĩ tumaga na mahoya rĩu agakiuga nao nĩekwĩndira nao no rĩngĩ tuma na mahoya tiganĩte tũtiganĩte kĩrĩma ikũmi kuma nyũmba yake na kwĩ hĩndĩ tũtangĩkoma nĩ kũrega tũkũrĩrwo nĩ manyamũ maroho macio make haiya nginya nĩ amũtũmagĩra maroho moru ũkaigua rĩu na kũraga gũtũrũga rũgũ mabati igũrũ no rĩu na ithuĩ tũkahoya mũno tũgakĩga Ngai mbere ngũkĩenda kuga ona makanitha-inĩ rĩ kũrĩ wahunjia me maroho macio no kũrĩ andũ me maroho macio moru makanitha-inĩ wona waka kanyũmba kega rĩ twetana moke mahingũre rĩ gũka kũrehe mahoya ma ngiru koguo hatirĩ bata nginya wa gwĩta kanitha atĩ moke magũteithie kũhingũra nyũmba ũreta arĩ ũreta tondũ ũkuona tũrĩ maũndũ gũtuĩke ta wĩra wa tũhu nĩguo ona wahana ta ũrathiĩ na mbere rĩ kũrĩa kũrĩ magongona arĩa a roho wa ũiru nĩ roho wa ũiru nĩmekũruta magongona ma gũkũbananga maũndũ ũguo andũ nĩ mamenye maũndũ mekuona nĩ gwathũkire mũno
Kau kiro ke gani bia to ka wonu ati ne ndulakire kanyumba kana ndile kio. Fanya kivyako tiga maundu maingi. Tiga maundu maingi ti muhoe na andu akuhingura nyumba muikare. Thank you muno muthuri ni watuteithia. Hapo ni mwana ona kuri ungiagiuka ati ni gucukio. Ati na ni kana ganini rikimeга kuikareri. Agacungia makahikinya mbaru makauna. Agutikeria kana buba sikima ni gakuire. Kare nadu. Kai. Thank you. Ano pasio mekura une mehene iki. Thank you muno gututara baba itu. Asante. We, mwaigua maundu. Rigwo twataririo. Ti maundu maya mekuo tiga igwitua mutiramenya mekuo kuringana na andu aya. Hello Inoro. Hello. Yes, wewe mwaga. Good morning. Mimi niko salama kabisa. Wewe utari atia? Ina baba itu. Karibu sana. Niona ni ndio kuo ni Jeni. Jeni karibu sana. Aterere. Kore mwana guciarwo. Na ni kuri githomo. Na ni kuri uhiki. No na maundu mau matatu. Kinya uhiki. Yes. Kwira andu mari uiruma. Andu mari uiru muno tondu. Oko ni bebe sawa urathi kuga ureta andu bebe sawa. Na ungiethire mwana akiaga. Niguo. Na ariho hau gatagati kau. Ndugeciria ni ria akenete muno agiuka celebration iyo nawe ethete akaga. Niguo. Ona. Ndanyita. Number 2. Wona githomo. Kuri andu mari uiru munene muno nakio. Tondu graduation wetana graduation ri. Ureta mundu nginya mwana wake ni urigagia. Ora hindi okite graduation iyo ni ri akenete muno. Asha, of course ndakenete tondu mwana wake ringi ona ndathire. Okay, rĩngĩ nĩ mũrataguo no oka ena ruo runene mũno ũguo ndarĩ ũndũ atangĩgwĩkĩra mwana ũcio na njĩra ya ũrata cia ithitũ ya ithitũ icio na morogi macio na kĩ haya rĩu nona naguo hiki njiguaga kũrĩ andũ matũũraga kĩrĩma-inĩ ndũgekĩke eni no gũkoragwo kwĩ maita merĩ kũrĩ mathiaga kũhoya rĩu ene ũhiki nĩ mathiaga nginya kĩrĩma-inĩ kũhoya ũndũ ũcio ũgakinyanĩra naguo mwena ũyũ ũngĩ-rĩ kũrĩ marathiĩ kũbingithia ndiũ kana nĩ ũrona ũhiki maita maingĩ nĩ ũkoragwo nĩ ũkuma na gĩthagathago kĩa mũthemba fulani eni nĩ tondũ kũrĩ andũ mena iũndũ icio mekĩte ũrĩa maikĩtie nĩgetha tondũ ũraneta ũhiki na mwana wao ona nĩ agire mũthuri na kana ona ndahana atĩ gwĩka ũhiki kana ona akĩhikire na ũhiki ũyũ wa gwĩkĩrio tũkuo ndirica-inĩ kwaria ma rĩu akĩonete mũirĩtu waku arakĩrutwo nyũmba na njĩra ya kaũndũ kau kega gũthiĩ gũtwarwo kanitha-inĩ no gatingĩmũkenia nĩguo nĩma ni rĩu maũndũ ta mau nĩ makoragwo kuo na by the way nĩ kwanza ũhiki na gĩthomo niĩ nĩ ũĩ ndonire maitũ tagĩka ũhiki-rĩ ndambĩte kwaga kĩratũ nginya Ngai akaita gũthiĩ ũkamba ũkarigwo nĩ atĩa ndona kĩmwe kĩu kĩngĩ twethire hakuhĩ na hĩndĩ ĩyo twarĩahe mathaa atĩ mwakĩria ndagĩka cigana ũna nĩ mũkũhũrwo penalty ya mbeca cigana ũna ona rĩu-rĩ
muthenya ucio ri andu maihoire nyumba urageria kumera tafadhali ebu tokeni at least tuangalie iki yatu nao ni kwauraga na ori ni arugameria matirenda kuma matikarange ndoro ni ndaugite nie ona ndaga nguthi maguru matheri ndigwikira irio ingi nigetha riu ndihane tari nie ndirakioneka muno no finally ni kionekire no na ni hagia gathagathago gatari kega riu hari ungi mutumia Joe nake muthenya wa hiki wa mwana wake nguere athia nayo yanyitirwo ni kindu ndikane githige gitarurania ni hari gathagathago we cikoragwo tari cia gutumwo no andu na ari nginya maukuhiririe muno by the way so maundu mau ni mekuo muno niguo na undu wa uiru na kwa kuhoka Ngai ndanyita thengio muno muno Jane na atiriri by the way ni ndirenda gukwariria behind the tent ore njira nä thaa cigana ndigakinĩci nä tå kwaranĩria ndä na namba nä ngå kå hå rä ra thank you asante sana Jane thank you ihinda rĩega nĩ wega thank you Jane haya cio tå mwä taga Jane wa kå rä a gä thå rai we ndeithiai kå understand ndeto ici ndeithiai tu ndä ci understand ndä cinyitikunia hello Inoro Oyo. Mambo vipi? Poa sana, ukoje wewe? Niko poa kabisa. Tahe uhoro riu njigue. Uraria na gio wasura ikonya kinwa? Yakora maundu ni monagwo. Wonete mariku baba witu? Ni ndikionete ai. No ni nyonete micigi. Gugithia atia? Riu micigi cio ri. Wari na mwanake wa graduation. Na mwanake ũcio athomete nginya university mwanake ũcio arĩ pilot wa ndege aya atwarithagia ndege athiana ndege no arĩ na mũtumia warĩ mũikamba magĩthiĩ ũguo makĩhĩtania rĩu mahĩtania rĩ kana mũthiĩrĩire kwogo mwanake ũcio nginya nĩ aririmire akĩhana toja rĩu aikaraga o kwao o ũguo athire akĩhana toja agĩikare oro ũguo rĩu agĩcoka kwao rĩu aikaraga kwao rĩu ona ahingũragĩra baba wao ngari akahingũra ngĩti akaingĩra rĩu aingĩra nĩ ohingaga baba wao aingĩra nĩ ũhingaga nĩ ohinga ngĩti agĩkĩga biũ nginya akĩhana toja rĩu nginya akanyiha ona mwana mũndũ ũcio arĩ mũnene rĩu ahana kana rĩu mĩtugo ĩngĩ maũndũ mangĩ monagwo nĩ maũndũ moru mũno andũ mekaga maũndũ moru mũno na athũkire arĩkia o graduation arĩ wĩra andĩkwo na akahikia mũikamba ũyũ arĩ wĩra no athũkire agĩthũka biũ rĩu ona agĩkĩga biũ na ndonaga kĩrĩa kĩ mbere rĩu nĩ nguga atĩrĩrĩ we ona okorwo nĩ graduation ona tiga gwĩta mũndũ kana kĩ weikara na maũndũ maku wĩka maũndũ maku na nokire o ũguo rĩu cohi witũ rĩ thengio mũno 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 ũgeithĩke mũno nĩ ngwendete mũno asante sana tondũ nĩ ũkinyagĩra maũndũ maingĩ mũno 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 thengio mũno mũno niĩ ona ndakena ngeithĩrie njĩratha wake huyo na mami witũ harĩa cũa ikonya kĩnyuetagwo nyina wa mathu ageithĩke mũno na majirani mothe ma Nyakinyũ mageithĩke na maboda macio ma hau kwa Njeki mageithĩke asante thank you asante sana Cohi thank you haya niĩ ndeto ici ndĩraigua ndĩraigua ndeto icio nginya ngamaka ndĩraigua ndeto icio nginya ngainainani nĩ akĩrĩ ndeto ndĩraigua niĩ
ate ni kuroganago. Hello. We mwega? Sahi. Ndi mwega biũ baba witũ. Kwerwo atia? Utiena uru. Niĩ njĩtagwo Cohi, we wĩtagwo atia? Na njĩtagwo Maina ndĩ Nyahururu. Maina wa Nyahururu, kwerwo atia? Gũkũ Nyahururu gũtiena uru. Tahe ũhoro, ndeto ici tũraria wanacigua Maina kana? Niĩ nĩ nyonete kwanja maũndũ maingĩ mũno. Ta njĩra Maina nĩ marĩkũ macio wonete? Itũũra-inĩ andũ tũgũrĩte mĩgũnda rĩ. Mũndũ ũmwe agoka na nĩ headmaster wa secondary. Agaka nyũmba ici ganene mũno ahũthĩte 5 million. Ageta andũ arĩkia gwaka moke mahingũre nyũmba. Na mbere ĩyo matanakana makoragwo na thayũ na mũtumia wake. Gũgĩũka ngari nyingĩ mũno nyũmba igĩkĩhingũrwo na gũgĩthĩnjwo. No kumania hau andũ marĩkia gũthiĩ. Kinya ũmũthĩ ũyũ andũ acio matũraga marũaga. Na mũtumia? Kanda na mũtumia matũraga marũaga. Arabu mũthuri ũcio nĩ titaikara kũu tararaga barabara ngari-inĩ. Ngai. Nĩ kwaga thayũ. Tararaga gwake. Atũraga barabara ngari-inĩ, araraga barabara. Na kũndũ kũu gũtũraga mbara. Rĩu kwĩ maũndũ mathiaga na mbere matarĩ mega. Nona nginya mũgũka andũ moka gũceracera gwaku. Ũndũ ũcio mũndũ nĩendaga kwĩmenyerera mũno. Ti andũ othe mokaga marakwendera maũndũ mega. Angĩ mokaga gũtiga maharaganie kũu. Mũndũ o hau wamũkaribisha nyũmba rĩ. Oka wĩikarĩre gĩtĩ harĩ tũmaũndũ egwĩkĩka kũu kana tũnyamũ egũita kũu. Kũu mũtigathiĩ na mbere na mũtigasucceed. Mĩtũrĩre ya andũ andũ makoragwo makuanĩkĩire ũndũ nyingĩ mũno. Ona gũceracererwo nĩ andũ mũno ndũkanende. Tiga kwenda andũ maracera gwaku. Baba wĩragwo wĩ mũrogi. Wĩragwo ndwendete andũ anga ũhana. No we nĩ ũramenya kĩrĩa ũragitĩra. Na thikũ ici kuoneka ũgĩthiĩ na mbere rĩ. Mũndũ nĩenda gũikara emenyereire mũno maũndũ maku. Tondũ kũharaganĩrio mũtũrĩre kana harĩa ũraruta ũteithio. Ta rĩu no nginya wandĩkĩtwo. Kũrĩ mũndũ ũtakomaga nĩ ũndũ waku nĩ ũkũiguĩra ũiru. Akona harĩa angĩkũnyitĩra. Akũharagania gũcokia nakuo onagio gũtũraga ũrũraga ũgĩthumbũkaga na bamĩrĩ yaku. Andũ nĩ mathũkire. Mũndũ abata gũikara emenyereire mũno na ebangĩte. Tũtikũ wega. Kai, nĩ twaigua mũthuri. Thank you. Thank you very much. Asante sana. Asante. We? Aigua ndeto we? Aigua ndeto? Ũgathikĩrĩria maũndũ nginya ũkaigua ta watuĩkĩra. Ũkaigua hai. Gũkũ no Kenya. Hello Inora. Ũcio nĩ atũhũldĩra. Hello Inoro, ndenda kũigua kuma kũrĩ we. 0722 200 720 0722 200 720. Ndakenda kũigua kuma kũrĩ we. Hello. You have received a reverse call request. Asa, rĩu mwambĩrĩria mĩtugo yao rĩ, tũkũhĩtania. Ũcio no mũndũ kana onake nĩ mũndũ wa gĩtũmwo. Harĩ mũndũ wa gĩtũmwo. Kwa nĩ mũndũ wa gĩtũmwo. Tiga kũhũra na reverse, ndingĩhota kuoya na reverse call. Hello. Hello Inoro. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Ũkĩona kaũru no thayũ mũingĩ. Karibu sana, ndakena nĩ gũkũigua. Rĩu ndeto ici tũraria rĩ. We wanacigua kana nĩ ndeto tu ũraciguĩra haha tani? Niĩ ndanacigua ĩ. Twatuaga kahũa. Atĩ mũgĩtua kahũa kĩ? Tũgĩtua kahũa mwena ũyũ wa Ngingiri. Ngingiri nĩ kũ? O haha UNEP. UNEP, okay. Nĩ ndona, Nĩguo atumia makĩhũrania makiuga atĩrĩrĩ. Eira kũu mũrathiĩ kũrĩa njahi. Gwa kũndũ gũciarĩtwo mũgathiĩ na cindano ici cia gũtuma burana. Ũgathecathecaga ciana ciene. Ngai. Nĩ kũhũrania mahũrana. Niĩ ndirĩte o hau kĩhũa-inĩ ngĩtua. Nĩ kuma mũthenya ũcio ndaiguire ũguo. Tondũ rĩu mũndũ no ciathecwo na cindano ĩyo na gũkũ rungu marĩ thũi. Egũtũra umaga ironda. Ironda ingĩ cia white.
na yero ri mwana ucio nya akarira aririraga akang'ang'athara aina rendaga gĩkua nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa nyamũ ĩno ĩtagwo tetanus tetanus niĩ ndũraga ndĩtigĩrĩte kai rĩu andũ maũndũ maingĩ tiga ndĩngũkĩheo ngĩ chance ndingĩaria karũgano ka mwanake ũngĩ watũheaga ũhoro taria nĩ ndakũhe kanya kau we aria atĩ gwathiaga atĩa mwanake ũcio nĩ wa kerĩ ũhiki akĩheo kĩheo nĩ mũtumia warĩ mũhonoku augaga atĩrĩrĩ akĩhunjia nĩ mũhunjia atĩ mũtumia ũcio ohaga gĩtambaya gĩkagethia ta matũ ma bunda rĩu rĩrĩa ekire ũhiki mamũikirie ikombe atĩ mama ũcio amũreheire ikombe akĩmũhe kĩheo kĩo akĩmũhe rĩu amaheire kĩheo ikombe ikombe icio ciarĩ njĩke kĩũndũ mathire ũguo magĩtigana na mũtumia ngai matigana-rĩ mũtumia nĩwe wathire na ndiro mũtumia wake nyũmba ĩrĩa mũtumia ũcio aikaraga agĩthama-rĩ akĩndirwo wewe ĩkĩgwa akĩikombe iria ikĩgwa na igĩkua mũtumia ũcio nĩguo ambĩrĩirie gwĩciria anga ndarĩ na mũthuri haya ambĩrĩirie kũhũrĩra mũthuri ũcio kĩrĩa thimũ akĩmwĩra rĩu-rĩ nĩ ndĩrenda twarie tũcoka no tũthondeke mũciĩ mwanake ũcio etũraga agĩraga kanitha-inĩ akĩhunjia niĩ ngĩmwĩta mũthenya ũmwe ngĩmũria nĩkĩ gĩtũmaga ũkĩhunjia ũkarĩra ũkoragwo ũcio wĩ mahunjio-inĩ ndĩkĩhunjio akĩnjĩra ndũtige niĩ ona ndigũkũhe ũhoro keheri-inĩ ndĩhunjia kanitha-inĩ wĩkuo no niĩ nĩ kũmacerera ndamaceragĩra kanitha-inĩ ndĩ wa kanitha wa Catholic athiaga kũmacerera kanitha-inĩ cia kĩroho mwanake we twĩ ndũgũ biũ tondũ niĩ ndamũkinyĩrire nginya akĩheana ndeto icio kanitha-inĩ rĩu ũmũthĩ matiakĩte mũciĩ mũno koguo nĩ macokanirwo macokanirwo na rĩu mena twana twĩrĩ nĩ marĩ na kambere matiganĩte kena mĩaka ĩrĩ rĩu acoka nĩ magĩire tũngĩ twĩrĩ ona nĩ manjĩtaga gwaciarwo makanjĩra ũkathĩ tũragĩire na kana haiya niĩ ndamaka we niĩ mwanake ũcio arĩraga ngiuga bana amũria rekeheri-inĩ ngira nĩ ndĩhunjia wĩkuo thengio mũno nĩ ndakena nĩ kũigua ũguo nĩ mũthoni asante sana mũthoni thank you nĩo hau ha magu thank you very much tũmakoragwo na ndeto ona ithuĩ tũrĩ ona tũrũgano reke acio angĩ mahayane karũgano thengio mũthoni haiya wewe nĩ mwaigua ndeto munasikia ũguo nĩguo gũikaire tanjarĩriai 0722200720 0722200720 hello yes wĩ mwega mũno Chohi niĩ ona niĩ ndĩ mwega baba witũ nĩ ndakorwo ndageria karaini namba ĩyo yakorwo raini ũtimakanaga na tũthendi andũ kamake rĩu no ndagĩkĩra karibu sana toka ũhe ũhoro baba witũ rĩu waitha Bethi mbere ona he mũini wa rwĩmbo waini rwĩmbo rwa gospel akĩina tiroto ciothe ciĩragwo andũ
andu no magutirie na rwimbo rũu wona kahinda ũtũhũrire ũtanakihinga stage mathaa maku rĩu niĩ maũndũ nĩgetha God prefer mũno njĩkĩre ũndũ ũcio mũkonde rĩ tena-inĩ rĩrĩa twaciaragwo rĩ gwaciaragwo ciana rĩ niĩ mũno reke njuge gwitũ nĩ mũkũrũ na thutha wakwa na ciana 12 twakĩrĩa aingĩ matukũ marĩa tondũ twagĩcoma kera ya ITES no nĩ ndakĩwa kabere hanini tondũ nĩ ndakĩrĩ mũkũrũ na maitũ angĩaciarire mwana rĩ nĩ twahũra ũmwe tondũ tweragwo wona mũriũ kana mwĩna mwana mũtikauge ũngĩathire kuona kwa atĩ mamu wanyu nĩaheirwo kana mũndũ ahũragwo mbara njũru mũno nĩ ũkũhũrwo haro nĩ ndendire kũmenya mũno nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga maitũ agirie ciana ciĩke atĩa cithiĩ ikiugaga twagĩatũma tũgirio nĩwe na kũngĩokira gũcerwo rĩ maita maingĩ nĩ atwĩraga muge ndirĩ kuo muorio ciana cia rĩrĩa twakĩrĩa thĩ kino titaya rĩu nĩ ũkũmenya ona matitindanĩrĩre rĩu nĩguo acokire gũtwĩra atĩrĩrĩ tene kwĩ mũndũ ũngĩ okire one mwana waku mwana ũcio akiuma kũu tiga mwana ũcio nĩ gũkua arakua kũrĩ andũ amarĩ aiyũ ũndũ icio cia gũthemeka ciana ciene tondũ nĩ ndaigua ona itũra gwitũ kaigua mũtumia ng'ania ahetwo ciana ta kenda igĩkuaga cia mbere rĩu ũkona mũtumia nĩ mũkũrũ no rĩngĩ mwana wake ũrĩa mũkũrũ ũkaigua nĩ ciana ciakuĩte nyingĩ kĩ hamwe rĩu tume hau ningĩ tũthiĩ mahoya maya mathiagwo ma ngwatanĩro rĩu athĩ okorwo nĩ ta kanitha-inĩ ũkaigua he ngwatanĩro gĩthiagwo ithemidi ngwatanĩro icio nacio nĩ ingĩ nĩ ũkuona mũndũ ararĩ ndugu nĩ akoretwo ahonoka no kuma akĩheo ucirika wa mahoya macio ũkona mũndũ ũcio na ndanaikara nĩ agwa acoka ũtuĩka nĩ mũrebi wa njohi rĩu ũkona rĩu kũrĩ andũ mokaga na iũndũ irĩkũ mena iũndũ icio aya nĩ maũndũ nĩ maingĩ ndenda ndagĩka nini etho nao acio angĩ tũkigua ũhoro wao nĩguo niĩ tondũ ndathomire kũrĩa Mũrang'a secondary rĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mathioya nĩ ndaingĩrire ndaumaga na Thĩka na kumĩena ya Kiambu wakinya Mũrang'a rĩ tũkĩhaica matatũ ciarĩ cia Tũkũmbĩ nĩ waciririkana tũmilicani mũno itanoka atĩ matatũ ciarĩ cia Tũkũmbĩ mapikapu marĩ macaki no nĩ Tũkũmbĩ tũkĩanjia kũhaica ngari twahaica ngari ĩkĩrurumio ĩkĩrega kũruruma yarĩ ngari njerũ kondakta rĩ gĩtwĩra tũcomoke tũkaingĩra mũndũ ũmwe mũtumia wona ndaingĩrire ngari ĩkĩruruma na ĩgĩthiĩ mũtumia ũcio agĩkorwo nĩ wakuanĩtie maũndũ nĩguo nĩ Mũrang'a tũgĩthiĩ secondary Mũrang'a ũyũ nĩ ũmwe taũni na arĩ mũtumia mũico biũ ningĩ hĩndĩ ĩngĩ ngiuma Thĩka yambata na haha handũ hetagwo Flyover harĩa ngĩikaragĩra no the road side rĩ tũgĩkua mũtumia we na nguo ndaihu na we makĩohaga kinya matũ ũguo ngari ĩgĩkũra tũgĩgĩthiĩ na nĩ lift yahetwo handũ no niĩ harĩa ndagĩkinyia haha ndaumagĩra rĩ ndakuirwo haha mbere pick-up no ndagĩkuirwo haha mbere ngakorwo ndĩ gatagatĩ wao na ndereba mũrango wagĩra kũhingwo ndũrahingũka ndereba abocirwo kuma yumĩra mwena wake na yarĩ ngari njerũ na mũrango wahingũrĩtwo wega mũno no ndaigua rĩu niĩ weka atĩ ndũreka atĩ ndĩrauma na mũrango ũcio no kũhingũragwo tondũ agĩũkĩte akĩheaga andũ lift tondũ yarĩ ngari ya mĩrigo nĩ ndereba iria njagĩthiaga agĩkuaga andũ njĩra-inĩ no nĩ igua rĩrĩa mũtumia wakuirwo niĩ ndakinya harĩa ndaumaga nĩgetha magĩthiĩ na mbere na thabarĩ mũrango ndwahingũkire ũkĩrega kũhingũka mũrango ũcio wakwa tani rĩu niĩ ndabocirwo kumĩra mũrango-inĩ wakwa ndere rĩu niĩ ndikĩmenya atĩa gwagĩthiĩ na kũmbĩ kana mũrango nĩwahingũka na ndwahingũki rĩu tũkiuma atĩrĩrĩ wakinya nĩ maũndũ maku ma wega cohire ti ũtinda ũgĩta andũ tondũ andũ acio nĩ thĩna mũnene ũkwĩrehere ona mũini wa rwĩmbo nĩakĩini akiuga no mũndũ ũngĩ nandirie akiuga ũngĩhũna rĩ humbĩra nda kũhumbĩra kũu kwa nda ti atĩ nĩ kĩrĩa rĩrĩa wĩna mawega rĩ menya wĩ wiki tondũ mũndũ ũcio hĩndĩ ũngĩ wĩna mawega nĩ imba ũcio kana mũndũ ũcio ũngĩ rĩ ti gũkenererwo ũrakenererwo tondũ nĩkĩo ũigua na mbeca icio mũtutagĩra kwa Inoro nĩ andũ aingĩ mũno rĩngĩ mahũragĩrwo nĩ arĩa
Mushwaga tida akimwita no rigitia tidaka wakeigua. Aca. No ndarenda ringi cwe ke atia. Amenye tondu ringi renge hara ikaraga environment ikaraga mundu etangienda amenye ni agia na mawe mundu ucio ni eguthukia maundu riu ndaja gwithengio getuigua andu aya angi nao. Thank you. Haya, niĩ ndĩraigua maũndũ mangĩ ngahahũkanie mambo ingine inanihahũra mimi. Nĩ thaa 8:37 iye mutindarangĩrie andũ a Ngai mũnjĩre maũndũ maya kana nĩ hello. Wĩ mwega? Ndĩma mũno yes. Ũgera kũmenya ũhoro ũcio no amarĩ especially akorwo nĩ kwanjĩra nĩ ũregeria kũiga gatuka mũciĩ hanyu mũciĩ nduka ĩyo no ĩgũrirwo nĩ ageni. Haya gatuka gaka kaigagwo haha nja haitũ. Andũ a hanyu rĩ no mokire gũkomba. Haya matingĩũka no yonaga makĩhĩtũka na indo magũrĩte kĩndũ na andũ arĩa makũiguagĩra ũiru rĩ ndũkana macaria atĩ na kũu kũndũ kũnene. Aca mũndũ ndakwende na bata nawe andũ arĩa makoragwo mena bata nawe rĩ gũkũnyarira rĩ nĩ andũ arĩa magũkoniĩ competitors. Yes. Andũ matakwenda makĩre noguo aigua mũthuri ũcio mwari ũngĩ agweta rĩ ũgeka nyũmba rĩ ĩyo nĩ thĩna. Ũngĩiga nduka nĩ thĩna na matikenaga. Ũngĩgĩa ng'ombe rĩ iciare kamori rĩ makũrie yaciara ũmere kamori rĩ nĩ ũkuona mũndũ arangĩenda ndeto icio rĩngĩ no ĩngĩciara gategwa rĩ nĩ egũkwĩra hau rĩ hau nĩ hega no ũngĩmere kamori tondũ mori nĩ yakuongerera ingĩ rĩ matingĩenda ũhoro ũcio. Haiya koguo kĩndũ kĩrĩa kĩaiyũrire andũ mũno makĩria nĩ gũkũhenia nĩ ũhinga na ũiru. Ũhinga na ũiru nĩguo ũiyũrĩte na andũ arĩa aingĩ no ona andũ maiyũrĩte kanitha maiyũrĩte kũu kazi abure mena ũhinga mũingĩ mũno na ũiru mũingĩ mũno. Yes, ĩyo no contribution yakwa. No ngwĩre atĩ arĩa magwĩtaga arata kana arĩa makuonagia nĩ arata nĩ anini mũno arata aku mũno makĩria rĩu tũndĩrĩ nĩ andũ arĩa marĩa thakame yaku tondũ acio nĩ ũngĩkorwo wĩna gathĩna nĩ marĩ ona gathĩna onao nĩguo no aya angĩ rĩ matirĩ rĩu nĩ competitors yaku yani gĩcieno mũrĩ na mwĩna gĩcindano nao rĩ wakinyũkia ikinya rĩmwe mbere rĩ nĩ maiguaga ũiru nĩ wamahĩtĩria. Ndanyita ũhoro ũcio mendaga kũigua atĩrĩ gwaku kwĩna ndwari gwaku ng'ombe yaku nĩ ĩrahunire mũgũnda waku nĩ ũrahirwo gwaku nĩ kũrahirwo nduka yaku nĩ ĩratuirwo rĩu kana nĩ ũrahĩrĩrwo nĩ nyũmba rĩu macio nĩ mendaga kũigua kana mwana waku rĩ ndarathoma atuĩkire mũnyui wa njohi. Arĩkĩ ũguo nĩ Ngai agarũria akiuga atĩrĩrĩ hakuhĩ andũ othe mĩciĩ ndĩkũgĩa nyui ya njohi nĩguo kwagaga mũthekereri ũrĩa ũngĩ kwage mũndũ ũngĩthekerera ũrĩa ũngĩ. kaũndũ kau nĩ mũgathiaga. Thank you mũno ndagĩkena nĩ watũtarĩria wega biũ. Ũguo nĩguo kũhana na hĩndĩ ĩyo ũkwenda gũkũgĩa na ũndũ waku mwega rĩ ona ndũkende mwaragio ũndũ ũcio mũno na ndũkende andũ matinde makĩmenya tondũ wera andũ rĩ marauga nĩ gwĩtĩĩa ũretĩĩa nĩguo waka nyũmba rĩ ũrĩonaga mũndũ oka gũkwĩra ici rĩ mahiga maya ũgũrĩte atĩa mabati maya ũragũrĩte atĩa nĩguo tondũ harĩ kĩndũ kĩa mũtura weka ũguo mbere yake nĩkĩ nĩguo nĩma. Thank you mũno mĩrũkĩ atĩrĩrĩ ti kwenda kwa andũ nĩguo nĩ nĩ cai
Toro na kaini re. Ari ona uiru. Ari na uiru. Kwa uiru ntago banirio na mundu. Neguo. O banirio na mundu. Thank you mono. Ndakena. Yes. Yeah, thank you. Asante sana. Wa? Ndeto iria ciego kwa andu a Ngai. Nĩ ndeto ingĩ ndito. Nĩ hatari.
Yes, Harunero wa Modo gwitwa wa Mombe. Yes, Joseph wa Mombe rwitagwo Rakeri. Na hatiri uritanga rugatukinyiria wega thaa kenda riu etigitie ndagika 13 na gukiire goko. Na hatiri uritanga ngwiririo na gugikiaga ukimenyaga ni muthenya uyu wa tariki 5 riu we ni ugaikara uyu ati shabiki.com irakurumbuia gukurumbuia makiria ni amu waingira kuo ni urehotanira besha o muthenya riu to muthi tariki 5 ni aramithi ya tariki 5 February he mundu kuinuka kungigatuka he mundu kuinuka na ciringi 50 na kiumia giki gikiuga ni giathira uguo he mundu kainuka na ciringi nuthu milioni niki ni tondu riri wa gukorwo ni wo gukorwo ambatetie kana omboketie gatege wega gagakinya iguru view agakorwo na the highest multipliers ni mundu yani weri ni wo kinyitie kuria iguru view kabisa ucio ni wo gukorwo ehaririirie na akehanda wega na reke ngwire ni undu muhuthu muno no kuingira kuria gwa shabiki.com uthake muthako uria wendete wa ndege wihotanire ndakwira ni kuingira kuria gwa shabiki.com ugathie haria ukombokia gatege ugakombokia hagakorwo hatiri mundu ungi ugukomboketie tawe ugakorwo niwe ukomboketie makiria na kiumia gigithira ri ugakorwo niwe wainuka na nuthu milioni muthenya ugithira riu ta wa muthi ukiuga ni wathira we umboketie gatege gaku wega no wagukorwo ugikiinuka na ciringi 50 ririkana giothi no gigukuire meciria thaka na wigerereki giothi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 na shabiki.com ramatagwo ni BCLB license number ya BK 0001080 Haya kamuira ndagika icio ingi ithirite tafadhali tajira ati riu mutietanagira kindu gigwitwo baby shower mutietanagira kindu gigwitwo mohiki ni ndaigwa ni maingira ho mutienda nginya gwitanira kindu gigwitwo graduation ni undu wa uria andu maroganire. Haya koguo niguo guturaga na nie ndimenyaga maundu maya tajira. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Ndi mwega muno. Karibu sana. Tajira ni njitagwo cohi we witagwo unana ndirenda kuigua ndeto ici. Njitagwo Ithabethi. Wi maitu we. Ndi maitu wanyu. Riu ri ndeto ici wana cigwa maitu. Ndana cigwa na ndagwikiria WhatsApp we. Rugano rwa muthuri wa pastor wa kire mucii. Akamucii ri. Agirie kuhurwo nginya ni andu a kanitha. Aya ni mbeca yite cia kanitha. Andu ao nao makamuhura makoiga ni athomire nginya kia ngoma. Riu agacoka riu riria ekirire ahinguraga mucii ri ona andu a wira magoka makehura selfie magatuma bisa magathi wira-ini kuga ni ayite bia. Riu rugano ni ndagwikiria WhatsApp rugano ru rwakiona rwi YouTube. Waikia WhatsApp yao yako iyo ya thimu iyo no ndirahura no kiruhikurira andu mekuruthikiriria kiaria tondu rukoragwo thimu ino rukoragwo YouTube-ini. Athire akiaga murato no mwatigirwo na mutumia wake na ciana. O nginya haria akomaga ni aronania hokaga ndundu igatinda ikirira hau haria ndirisha-ini na ni aronaniriria. Riu kiria kiagire andu ni kwageire wiru na andu kwaga na rumena wiru wiru niguo ninite micii na andu ona thiku ici rikio andu gutiri icio baby shower gitiikagwo uhiki no hiki ugikorwo no hikiru andu maigaga kiheo tent andu makerwo matikakuhiririe muhiki ugatiga oro haria igacoka iheo icio ciendaga icoke ihoerwo
nayo nyumba mundu agiakendaga gwetha kana ni mutungatiri wake foundation itanenjwo oria muonaga kanitha igikwo ground breaking kahoera musia giaku foundation itananjio ikarathimwo mugaka mugacoka riria ugakinya ni kuhingura ri ni njitaga andu a kanitha mutungatiri na madikoni magoka makahoya gatonya mucii nake mwana akorwo ni graduation mbeca iria ũngĩtire andũ marugĩre rĩ mũhingũrĩre market rate ati market ũkathiĩ ta market rate nyamũ ta CIC Mansaek ũkahingũrĩra mwana ũcio ta 100 ikanjagia Quran akorwo nĩ nyamũ ici iretwo baby shower hatirĩ bata wa gwĩtana ithuĩ tũgĩaga mũndũ nĩ agĩe mwana tondũ ũragĩta andũ na ũngĩ ndarĩ mwana ũngĩarona tarĩ show graduation nacio rĩ andũ arĩa ũreta rĩ mwana wake ona ndakinyire nginya 8 nawe ũreta na andũ atĩ ũkai graduation ũkonekaga tarĩ mwĩtĩo nawe ũkwendaga gũcokia ngatho gwĩ Ngai nĩ ũrĩa gwĩkĩire rĩu niĩ njĩkaga ũguo thiaga gũcokia ngatho ngekĩra bahasha kanitha ngathiĩ ngera Ngai wakwa thengiũ nĩ ũrĩa ũnjĩkĩire ngatwara bahasha kanitha-inĩ rĩu koguo kwĩhoka Ngai no kuo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndagũikĩria nyamũ ĩyo na ĩngĩkĩrwo andũ nĩmekũmũthikĩrĩria nocio kwaca nĩ pasta na tũraga civaga mbia nĩ agakĩra family yake mbia atigirwo narĩ mũtumia wake na ciana ciake aya angĩ othe makamwamuka nginya kanitha nĩ akeragwo nĩ aiyĩte mbia nĩ wagĩa kĩndũ nĩ wahoire kwa ngoma tondũ njĩtĩkĩtie na andũ ngĩrigagwo atĩrĩrĩ kwa Ngai nĩkuo kwĩ indo njũragia kwa ngoma agĩire indo agĩkĩra Ngai tondũ Ngai nĩwe ũkĩheanaga no rĩu andũ metĩkĩtie mũndũ agĩa ngari njega kana nyũmba njega ũrĩa nĩ ahoire ngoma no kwa Ngai nĩkuo kwĩ indo irĩ njũragia atĩrĩrĩ kwa Ngai gũtarĩ indo njega na tũmũhoyaga nĩwe tũheaga indo tugaga thahabu na betha wenda nĩ kwa Ngai no rĩu mũndũ aka kanyũmba kega andũ manjagia kuga ũrĩa nĩ ahoire ngoma ũrĩa nĩ ahoire mĩhianano koguo aba gũtũra mwena wa Ngai na ũkamenyaga ona arĩa mwĩ hakuhĩ nao mũno nĩo makoragwo ona mumĩte thakame ĩmwe ona no makũgarũrũke rĩrĩa mona nĩ wagĩa indo mũndũ akarigwo ũyũ angĩra atĩa ũyũ athiĩ mbere atĩa haya thengiũ mũno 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 nĩ twakena na namba ĩyo na rũgano rũu nĩ ndagũikĩria WhatsApp asante sana ona korwo rũrahingũrĩrwo andũ mone kĩrĩa kĩu rwĩ YouTube mwene nĩ arũikĩtie YouTube okay nĩ ngũrora oro rĩu asante sana okay amen thank you haya ndeto nĩ inyuĩ mwĩna cio na reke inde mwĩre mwĩna ndeto ici mwĩna cio nĩ ndeto nditũ reke inde mwĩre hello Inoro hello kwerwo atĩa wĩ mwega Hello yes wĩ mwega nĩ kwega horia redio yaku nĩgetha tũiguithanie mama nĩ ũkũmĩhoria ndĩ haha rĩu Hello yes nĩ ndĩrakũigua wega biũ wĩ mwega Cohi ĩni ndĩrakũigua wega biũ tahe ũhoro ndathikĩrĩria kĩbindi kĩu ndaigua ona niĩ nĩ ngũcangĩra tondũ ũguo mũtumia ũcio igana andũ arĩa marĩtie mbere yaku ũguo nĩguo kũrĩ na nĩguo gũkoragwo we wonete atĩa no nginya ũngĩkorwo nĩ wonete kaũndũ we niĩ mwaka ũmwe wa 65 rĩ 55
Mĩrongo ĩtandatũ 65. Wikarĩte mĩaka 65. Mwaka ũcio wa 65 rĩ. Twathomagĩra thukuru ĩtagwo Mũgumo-inĩ. Mũgumo-inĩ, ehe. Na ithuĩ twathomithagio nĩ mbũri. Mbũri ĩmwe yaciaraga mahatha matatũ. Ehe. Mũthenya ũmwe no waigua hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩhaga cukuru. Mũthenya ũmwe mũtumia ũmwe no nĩ agĩkuire rĩ. Agĩũka gũcera hwaĩ-inĩ. Ciũria itikĩrĩ haha ithatũ. Ehe. Aingĩra gũcera rĩ. Agĩcoka agĩkĩnyua akĩrĩa agĩcoka akiuma akĩinũka. Wona ima rĩ. Ciũria iria igĩkua ithatũ. Ngai o hĩndĩ ĩyo. Ikĩhoha na igĩkua. Ithuĩ ciahoha maitũ no gũkĩra okĩrire. Akĩnjĩra mũthoni oya kori kamwe. Nake agĩkĩra kamwe gaka kangĩ kĩondo. Na niĩ ngĩkua kamwe, rĩu tũti tũtatũ. Akĩnjĩra nĩ tũthiĩ tũkiuma tũgĩteng'era nĩ hakuhĩ gwake kwa mũtumia ũcio. Tũgĩthiĩ tũgĩkora nĩ akinya. Arĩkia gũkinya nyũmba rĩ. Na ithuĩ rĩrĩa twathire twĩ mũrango-inĩ rĩ. Kuga hũti rĩ. Erire maitũ atĩrĩrĩ. Biricira ũrĩ gũka. Maitũ etagwo Biricira na arĩ ona rĩu. Koguo kũrĩ arĩ no arathikĩrĩria no akũnjigua. Nake akĩmwĩra nĩ ndoka. Nĩwamenya tũri tũrĩa twaimire mũndũ o moko tũkĩrũgarũga kũu gwake. Haiya, ehe. Nake akĩinamĩrĩra agĩkĩra ndoro agĩtũhakania tuothe agĩtwaragĩria ĩ. Ciũri nĩ tũkũhota gũkua tũkĩinũka. Aca. Ciũri citũ tũgĩgĩkua niĩ ngĩkua kamwe nake maitũ agĩkua igĩrĩ o ũrĩa gũkuĩte na kondo. Kuma hau ndũĩ rĩu nĩ acithondeka. Gĩetagwo gĩta. Gĩta. Ehe. Na ciũri citũ tũgĩcoka nacio mũciĩ. Haiya, ciĩ muoyo. Ona itarakĩenda gũkuo rĩu ikĩregire nĩ ciarĩ ciũri nene. No nĩ waigua twakinya mũrango-inĩ ciũri twakinya gwake ciambĩrĩirie gũtoga kũhikianagia. No tũkiuma gwitũ cohi ciarĩ gĩkuĩtĩkie kana ciarĩ ta nguo. Koguo ũguo andũ acio me mbere maheana. Nĩguo kũrĩ ona ihinda rĩrĩ tũrĩ. Mũndũ nĩ egũka akarũgama nja yaku akarora ng'ombe yaku ũguo. Kana ngũkũ ũkona ngũkũ yaku nĩ ciahoha. No rĩu tũkiuga nĩ nyamũ ici muoyota na gĩthũngũ na tũkagĩra ndawa. No ũgakora tũcui twaku tuothe nĩ twaku. Nĩ twakua. Koguo nginya rĩu kũrĩ ũguo waigua andũ makiuga baby shower nake nĩ citigĩtwo. Nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mekĩte ũguo. Mũthenya ũmwe hau haitũ harĩ itũũra hakĩgĩa irima rĩkwenjwo rĩa mwanake nĩ akua. Ithe gũtikĩrĩ marigũ gwitũ nĩ Mũrang'a nohi. Marigũ macuhĩte ũguo nĩ makũrũ. Irima harĩa rĩrenjwo mũtumia akĩhetũka akiuga atĩrĩrĩ. Haiya toneka arĩa. Nĩ ũkũmenya tũgĩkinya nyũmba irigũ rĩrĩ irima. Ngai. Ehe. Tũgĩkinya gũikara thĩ rĩrĩ rĩngĩ. Nĩahũkangĩte mĩahũ. Haiya. Mwene agũtũria kaĩ kwahĩtũka o hau nja. Nĩwamenya ũrĩa wĩna kĩũndũ kĩu ndangĩyuga. Koguo ona ihinda rĩrĩ noguo kũrĩ toguo ũraigua nginya mũhunjia ũreĩta mũhunjia. Nĩ egũgũthũkĩria indo ciaku. Nĩguo. Na rĩu atĩ nĩ kũrwara irwarire no nĩ kuonwo cionirwo nĩ mũndũ ũrĩkũ. Ũcio. Niĩ ngũnyitanagĩra nacio moima mbere tondũ ũguo nĩguo kũrĩ nginya ihinda rĩrĩ. Rĩu no mwĩhoki Ngai akĩambaga kuohithia indo ciake oroke. O kwĩ Ngai. O kwĩ Ngai tondũ Ngai nowe wĩna kĩhoto. Nĩguo nĩma. Nĩ Nancy Mũthoni ũrĩa mũrata waku. Thank you Nancy Mũthoni nĩ ndakena.
Na no igwa ucio no wa miaka mingi. Ni ndawo igwa no wa miaka mingi biu. No gwa tu andu acio me mbere moiga niguo kuri kwoguo twiharirie na kuhoya Ngai muno. Nigetha atuninire kiuiru kiu tondu ucio koragwo ari uiru. Niguo nima. Tukeke Ngeithie maitu. Mugeithie muno. Ndamugeithia ari tondu gwetagwo Ithanga. Na ndageithia Nyambura witu ni disable mari o hau na maitu eri. Ni mageithike muno. Na iru akwa umageithie me kuria Murang'a na nithio guku kwa Jevi ni ukinjui we. Tukoragwo na kariko nawe no ndukihingagia Joy witu ni wega rathimwo. Thank you muno, asante sana. Thank you. Na ruta andu aingi no horo ucio nigetha twirute. Niguo nima. No geithie mwanake wetagwo Mbirua wa kuria Murang'a twacangagira nake hindi ndaiyitwo ng'ombe etagwo Mbirua. Thank you muno, asante. Ni twakena muno ni undu wa kunyitana. Thank you, asante. Hey, ni ndereti umunjitikirie ndimikinyie hau no ti kuga ati ndamirikia avana ino no tugathie na mbere nayo ino riria nguona ihinda ri ni tuguthie na mbere nayo tondu ai maundu mangi wigikaraga uguo kamba kumaka hawakarigwo atiriri kai guthiaga atia we ni thaa 9:09 good morning guku ni kwa Inoro ni muci wa Utugi na Otana. Karibu sana. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860*281#. Jehova nduri hinya lihotaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860*281#. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Hii ni the month of love. Na mapenzi ni ya moyo. Lakini pesa ndio mabawa. This month, Mpoa lazima ajue she's a queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao. Lakini mfuko jo? Goja. Si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on Shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
Oh yeah, so tumwetaga Austin Muturi rwimbo rwitagwo irathira uria riua rwimbo rwega muno ruratukinyiria riu thaa ici twi nawe ri thaa kenda ndagika na 15. Good morning na hatiri udutanganja tuthiite wega biu twi chonjo na no turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gukorwo twi muoyo keheo ni muoyo hatiri ati undu ungi keheo ni muoyo na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gukorwo agitutwarithia wega twi thayu na ni twarahuka wega na ni njuyo nawe ni warahuka ni ndenda kwanja wambe warahuke utengerete no hiuhite ukorwo gikinya kuria gwa star 236 star 2 hash kou ni gwa changamkia Krisi ni ndenda wivange hau ni undu wa Christmas ni undu wa kindu gigwitwo Valentine ndenda Valentine yaku ikorwo ithaka ugitwarwo hari uratwarwo ni mundu wa US korwo wi mundu wi mbere makiria thi hari ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash thi hau hanyuka oro riu ihenya uthioro kinye hau wone ona maundu megukorwo magitarie thengio muno muno we wakorwo wokira thengio muno muno hena mundu uranjira cohi arahora mwarimu Jagon Paul Mwangi Gifisho kana Professor Paul Mwangi Gifisho QB na wakangara OGW shona maiko jogu wa kifrigwe thengio muno Kairo mundu gwito Steven Kago wa kuria Kairo aranjira mitambo-ini muno aranjira tuko ndani please horera menye na shuru riu ni twanina tutiathaka muthungutho mutheri reke tugoshe ni kuri maundu na yundu cohi no mundu angihoka Ngai na wisil na thakame ya Jesu uregeragira iguru wamo kana mari gwethaga na matinge kuona ndama waku makaratu ni woranjira ndeto yo njoroge mugatundu thengio muno ndakuona Solomon Kimani wanyu na addition yari kuria Rwanyambo thank you very much mundu ajira cohi ngeithiria Jeff Kuria referee mwenyewe mugikunjo na Nyox wa Kata Anoli Noro FM Faratani tuition kid shire mundu gwitwo Fabish coach wa kuria kundu gwitwo ikani karauka na akoragwo ari wako thank you muno ndamuona 0722200720 ntogukorwo tukiarahorana no tukiarahoranaga igira kuria gwa changamkia Krisi twarikanira nawe muno ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash igira hau thie kou tutengeneze mambo Tirera,
Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwamukira rwimbo gacubiri rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwamukira rwimbo gacubiri rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiwori, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Aikaria gakoe. Ginya gikoe. Gatito. Ginya getito. Tene moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe. Amutu y de que está de tamaño.
Oh yeah, so tumwetaga mudogo to Elizabeth Nyabere rwimbo mwaideta na muigai wa Njoroge na ni rwimbo rwega gutukinyeria wega riu thaa ici ni thaa kenda na nuthu. Good morning, good morning, good morning, asante. Oh yes, na wewe tikirite kuingira kuria gwa Changamkia Krisi no wega ngutambure na ngwire ati we atiri undu omwega tawe gukorwo wi hau gukorwo wi kuria gwa Changamkia Krisi. Thank you very much, asante sana. Star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash kuingira kou ugathie kou ugatigirira ni wacokia kiuria giaku na ngwirire no guthie haria. By the way, haria tuikagirira namba na haria tuikagirira namba haria waheo namba ni mundu uthiaga ugekirira hau niho ndirenda ukinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Wona wathie hau tigirira ni wacokia kiuria giaku wega ugie na pointi na maundu makorwo me sawa sawa. Ndenda kweyathi mushiga nona na wende getha maundu magikome mega. Hello sho kwerwa atia wewe mwega ina uri aha ina wagaceri kumara mago kina ngofu. Karibu sana wagaceri, wenda twara hureu ndia kwara hora mutumia tu tawa kamano uri adu waka wenda kideta muno aha era hura kanyaro ati bwa na John Githenya ama kana tunapita kithena turamuhe pole de raigwa wega kuigwa wega sasa na mugwa bida na Njoroge wa kinira joga muga turulugu mugwete hau mwagida wana ndeta ina zeuri moto betaje gashe amani na cha papa na mukuru wa Murunga ruri wande kama kani tare wajeni wagithiga na wa matugo na gete watalu bure wajo amare mai ajaza wa thoko moto betaje wajeni wagithia mse mwagijogo na ni kitu githie mega na tutwase wa magipita kwete muno sho hivi niguo neguka ni aracokire arari mwambatha gutucariria mariri maembe kidogo ni aonire haria mandathi matireka wega riu ni arendia nginya maembe
au nä gä tega må no ini thank you muno nasema mno sio asante sana thank you good athiĩte wega mũno asante sana nĩ ũndũ waku we ũcagũrĩte Inoro nĩ warahũkire angĩkorwo nĩ warahũkĩte njĩra hello Shahi kwerwo atĩa Ben Githu wega mũno gũkũ tũrĩ Moro na nĩ ũhoro mwega ũcio ũrenda kwarahũra ũ itho gaceri gĩtawa magogwe kũrĩa Kĩnangobu nĩ ndamũigua rĩu reke njarore mũndũ pastor wĩtagwo Reverend Samuel Tutu kana Pastor Karwembo wa kũrĩa Church of Restoration Chandĩra ata Francis Ndirango wa harĩa kanitha wa Hosana kũrigania na St. Brendan Secondary School mũhu wake moria kũrĩa Mũkorobothi mũndũ gwĩtwo Councilor Elijah Kĩnyanjia kũrĩa Sagaitimu Oya wairia mirimo mitatu murimo wa gatatu Francis Kamunywa mirimo mitatu murimo wa keri Odo weto tito wa shai wa marigete na wa kamano wa kirere na jayemenge na father hari atotare na jude wa father me hau totare hau hakiri hega thank you muno wa bari na chage othe magena muthenya mwega ni MC Mtarajio Ben Githu kuma Moro asante Ben good no tũrathiĩ we nĩ warahũkĩte agĩkorwo nĩ warahũkĩte by the way njĩra nĩgetha ũndarĩrie ũnjĩre kana nĩ ũkĩingĩrire kũrĩa gwa Changamkia Chris kũu ndĩrakwĩra no mbia irauga koguo andũ mena indo koguo ndũgetĩkĩre gũkorwo atĩ ningĩ ũgĩgĩikara oro ũguo ũtarĩ kanyamũ *236 *2 hash *236 *2 kũu ndĩ gwa Changamkia Chris niĩ nĩ njũĩ mũndũ mũgĩ ingĩra kuo oro rĩu *236 *2 hash thiĩ hau caria indo ciaku ume wĩ nacio ndona wa Kamano aranjĩre kuo Mwarimũ Njago nĩ asante sana andũ aya othe ndĩramona thengiũ mũno hello kwerwo atĩa gũtirĩ na ũru good morning gũkũ no kũrathimwo na mbura na nĩ yure nĩ irekwo yure nĩraurire wae mbura njega rĩu ĩndũ ũkuona nĩ kwagĩra mũndũ tũina wa gaceri hau na nĩnjiguĩte Ben Githu MC Mutarajiwa rĩu Professor Paul Mwangi wa Kĩbichori mũthuri ũgwĩtwo Hosea Kĩmamo mũtwarĩirwo nĩwe chairman wa Gathuthi Tea Factory na arĩmi a majani rĩ ndikariganĩrwo nĩ kwĩrora Kamaro na igua gũkũ nĩ kurĩte akamaka mũno na garakarai mwĩre ahorere ngũnda kũmwĩra ahorere na mũgwa bindani rĩ na Kariuki Mũchabi na mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Ndũrũ wa Njogu na wa Gĩthumu kĩũkwarĩtio rĩ thank you Professor Paul Mwangi kĩwa Kĩbicho ndakariganĩre na njoke ngwĩre harĩ Cambĩki wa kũgeithirie wĩtagwo atĩa Sande rĩtwa rĩake ndiĩkĩrĩtire Wangũi anjĩrire atĩathomithagio nĩ baba guothe ngĩũkorwo tũkĩmenya ngima yumaga mũtu-inĩ nĩkĩo tũrĩ na cohi thank you mũno nĩ ũhoro mwega asante Saturday twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Njomo good akiuga ona nĩakenie nĩ kũigua nĩ kũrĩ gakwao karĩ thĩinĩ wa Royal Media ona niĩ ndiagĩkena Thengio ngĩmenya ngima yumaga mũtu-inĩ nĩkĩo cohi arĩ maũndũ mega ũguo rĩu mũndũ ũgwĩtwo JM nake ndakariganĩre na Njoroge wa Kĩbicho na Macharia Mũkũrinũ asante sana thank you Tagwo mzee Mwangi Njogu na mũthuri mwega mũno nĩ anjakaga mũno we Tito kũrathiĩ atĩa gũkũ kwagĩrĩte mũthuri kaĩ wehithire kaĩ warĩire cia kĩrĩa ũkĩũra atĩrĩrĩ onakorwo nĩ kũra kaĩ mũndũ akĩũraga na cĩnji ona ndiakĩrĩte nyingĩ no gũthiĩ wetha rĩrĩ gũgĩceracera bũrũri ũgĩetha wandandũku ndĩera andũ atĩrĩrĩ tondũ nĩ watũraga wĩriragĩria kũrugagĩra andũ tũmĩgũrũ rĩ ũrarĩ kĩrathi gĩa tũmĩgũrũ kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩu nĩ ũracokereirie ndacoka ndĩrathiũrũrũka ũguo ndĩrathiĩ kinya Lamu ũrarĩ nginya kũrĩa Mpeketoni kũu guothe ndĩraga na mũndũ watuga kaĩ ũrecia kũhingũra branch Mpeketoni nĩguo ndĩreciragia kũu gũtirĩ marigiti ndĩonire methi mũno na kaba gũkũ ndũra good karibu sana Tito ũrenda twarahũre ũũ rĩu tũkwamba kwarahũra rĩrĩ
Muthuri wa 73 years old tondu akire 72 tutike 26 mzee Mwangi Njogo mzee Mwangi Njogo ndio esirie 73 thaici no muthiangu JMegere na wakamano akire na ndama wa karaturi sare wa ngoroka na wajini wa githiga na Mwangi Ndawa ri ira cio raringaringa hau ni tukuhitania iya ni agotige gutura na Mwangi Ndawa na Njoroge wake uyo ri githenya wa Irotina wa sari wa ore maona bendi githu ari turi moro na andu othe ri magairie muno merende mamisite muno asante sana thank you merende oni riu thank you muno maroria niki uratura asante ucio etagwo Tito wa cai agikania iya ni gutura iya ni ndombe utige gutura we hello good morning kwero atia wa kamano asante na thayo ri ndakena ni gukuigua na ngamba gugucokeria ngatho githie ndwero ni Mwangi Njogo ngima yumaga kiria mutuini ona baba wanyu to kumucokeria ngatho kinya ciru good ciru munene na ciru munini ni ndio ndo aguciara njamba thank you muno karibu sana ya kurathime na gwike wega ni ndaigua Tito ni arathiete gucera inya gathiera mukinya Malindi guothe ari gicwaine rakerathimo niguo ma mundu gwitwo patron witu Dr. James Mureithi wa Kang'ara HCOGW muthuri twendete na tukahe gitio ni atwikaga wega muno ni gutunengereria kigo hindi ya karura no horo cio kiri mwega kirathimo na family yake ndirago famkona maina muna na Maiko Njogu ri Njoroge akihuwa na Masanja Mukurino na mama Nedia cihaya koibe na Jennifer Marira Njogu na wale coro na kiarahuke na mwarimu Jago nina ni ekite wega ni kutirira Peter Githina na njira nene oyo wake madu ri ona kenire timurataguo na muthitene na muheci oyo maina wa maguru na itho agaceru arumaga ona ndamaigua hau na Mwangi Ndawa na Beni Githuna JMege othe tondu turingi muci uyo ni ucio watwana na Wanjogu wa Kigogo-ini ri maciarahuke tuikare oro haha kinya mundu gwitwo ya papa murungano na ndama wa karatu ndakariganire na ciari ndo wa macingwe kuria ndugamano asante sana rathimo thank you good tuthiite wega tuthiite very nice thi haria ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash kou niguo changamkia Krisi tiga gwitigira cioria thie urio kiuria ucokie point cingire uhotane bia ni ciekuo gwa changamkia Krisi star 236 star 2 hash Wa uthingu eti wengai owe warorire utiona nejagiriire ndukiomwe wa mwana waku wa uthamaki ndiragukaira ndithi kiguore iguru nginyeria wega waku we Jehova Ngai kuringana na tha ciaku no tugi waku mathaithana makwa mwathi mathikiririe na momenya makwa mothe ujehererie ndarie nimenyete wiya wakwa uria njiritie mahitia makwa nyonaga o hingo ciothe we nowe wiki njiritie kinjiguire tha nginyeria wega waku we Jehova Ngai kuringana na tha ciaku no tugi waku mathaithana makwa mwathi mathikiririe na momenya makwa mothe ujehererie mundu kugira no horo wa makumagoro yake thiini tokanwa gwikino kionda twitwa umuthi kwiturura murigo uyu ni murito baba njaura nginyeria wega wakuwe
na tha ciaku no tugi waku mathaithana makwa mwathi mathikĩrĩrie na momenya makwa mothe ũnjehererie. Njiguithia gĩkeno ngoro-inĩ yakwa na kwa waganu ũnine ũnjehererie nyumbĩra ngoro ĩngĩnjege tarĩ na gĩko cokia njiyũrie na roho waku mũtheru kinyĩria wega waku we Jehova Ngai kũringana na tha ciaku no tugi waku mathaithana makwa mwathi mathikĩrĩrie na momenya makwa mothe ũnjehererie. Macio mothe nĩndĩkenaga tũrawĩirigĩire itũra rĩa ngoro yakwa ndikanacoke gũkwĩhia no ngũkenagie nginyĩria wega waku we Jehova Ngai kũringana na tha ciaku no tugi waku mathaithana makwa mwathi mathikĩrĩrie na momenya makwa mothe ũnjehererie. Na kwa waganu ũnine ũnjehererie nyumbĩra ngoro ĩngĩnjege tarĩ na gĩko cokia njiyũrie na roho waku mũtheru kinyĩria wega waku we Jehova Ngai kũringana na tha ciaku no tugi waku mathaithana makwa mwathi mathikĩrĩrie na momenya makwa mothe ũnjehererie. Jehova Ngai kũringana na tha ciaku no tugi waku mathaithana makwa mwathi mathikĩrĩrie na momenya makwa mothe ũnjehererie. niguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281#. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watemire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria. Niguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281#. Arua made anyonaga
Riboti yako angamenya wito neigoro geragara yako horera no kirererie mwathani kirie gukinya tuinuka tukauruka Sabioe, isetiko guayo hiae, tesakiria gosokae ma, riganera, toindokae, we tomatine.